Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toka kore we Ngai.
Nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah nuhota Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye ushindi. Uhimidiwe na utukuke Jehova Jire, uhimidiwe na utukuke Bwana wa mabana. Tuna kila sababu mchana wa leo ya kuliinua na kulitukuza jina lako, ya kuliinua na kuliheshimisha jina lako, ya kuliinua na kuliabudu jina lako, ya kuliinua na kulipa sifa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa, unastahili kuinuliwa na kupewa sifa, unastahili kuinuliwa na kuheshimika, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii ya leo Bwana wa mabana, tunakiri dhambi na makosa yetu mbele zako. Tunaomba kusafishwa na wewe, tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba kufanywa kiumbe kipya na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, mwamba wenye imara mchana wa leo. Kwako tunakimbilia Bwana wa mabana, mwamba wenye imara mchana wa leo. Kwako tunajificha mtakatifu, mwamba wenye imara. Asubuhi hii ya leo tunatamani kuitanishwa na wewe, tunatamani kuungamanishwa na wewe, tunatamani kufunganishwa na wewe,
Katika jina la Yesu Kristo, nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kukuabudu, nina kila sababu ya kukupa sifa, nina kila sababu ya kukuheshimu na kukuinua mchana wa leo. Tunasema unastahili, tunasema unastahili, tunasema unastahili Bwana wa mabwana, wastahili kupewa sifa, wastahili kupewa utukufu, wastahili kupewa heshima. Unastahili Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako ni kuu na lenye nguvu, jina lako ni kuu na lenye ushindi, jina lako ni kuu na lenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii ya leo Bwana wa mabwana, tunakiri kwa vinywa vyetu, tunasema wewe unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Tunasema wewe unastahili kupewa sifa na kutukuka. Tunasema wewe wastahili sifa zetu, Mungu. Wewe uketie juu zaidi. Tunasema uinuliwe mchana wa leo. Tunasema uabudiwe mchana wa leo. Tunasema utukuke mchana wa leo. Tunasema uheshimike mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani kuongozwa na wewe, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kupiganiwa na wewe, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani Bwana wa mabwana kushikiliwa na wewe mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi, wewe ni mwenye nguvu Bwana wa mabwana. Uhimidiwe na utukuke Jehova Jire, uhimidiwe na upewe sifa Bwana wa mabwana, uhimidiwe na utukuke Jehova Jire. Raba shaka baganda ribazaka mayanta rimazoko baganda rababazia rimayanta. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Tunakuinua mchana wa leo, tunakuabudu mchana wa leo, tunakupa sifa Bwana wa mabwana. Ni wewe unastahili kuinuliwa, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili kuheshimika. Rushine rwa muthenya wa umothe twaria pararia ritwa rĩaku Mwathani, twarinanehia ritwa rĩaku kĩgongona kĩrĩ hinya. Twaigane wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario, taigane wagĩrĩire gũtĩo na kũnenehio, taigane wagĩrĩire kũgocwo mũthĩnjĩri ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mworio, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũrainĩra rwĩmbo rwa gũkũgoca mũtũũra muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũrainĩra rwĩmbo rwa gũgũthathaiya mũthĩnjĩri ũrĩtha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũrainĩra rwĩmbo rwa kũraha wega na ũtugi waku Ngai. Nĩwe tũrainĩra rwĩmbo Jehova rwa kwambararia wega na ũtugi waku, ona ngoga yaku kũmĩambararia. Nĩwe tũrainĩra rwĩmbo rũrũ ũtorania. Ni wewe tunayekiri na kusema ya kwamba wewe ni mwamba wenye imara, kwako tutajificha mchana wa leo. Rima shaka baganda rabozaya rima zoko baganda ramamazia ribaganda. Asubuhi hii ya leo Bwana wa mabwana, linakuja kinyume mipango na nia zote za yule mwovu shetani, linaharibu maagano yote ya kila mwovu shetani, ninaharibu shughuli na mipango yote ya mwovu shetani, ninaharibu Bwana wa mabwana. Riba shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda, ninaharibu mipango na nia yote ya mwovu shetani, ninaharibu shughuli zote za mwovu shetani, ninaharibu Bwana wa mabwana. Rima zaka baganda rima yantara babazia ribaganda. Ngendo ciothe ciohetwo nĩ ũrĩa mũũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩcio ndaciũkĩrĩra na ndaciunanga, nĩcio ndaciharagania, nĩcio ndaciunanga na gũciugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mworio, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru.
ndarugama ithenya-inĩ rĩrĩ mũtũra muoyo ngĩũkĩrĩra magongona mangĩ mothe marĩa mambararĩtio, ngĩũkĩrĩra magongona mangĩ marĩa marutĩtwo, ngĩũkĩrĩra magongona mangĩ mũtũra muoyo marĩa mathagathagĩtwo na makaharĩrĩrio, nĩmo ndamokĩrĩra na ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamang'aũrania mũthĩnjĩri ũrĩtha, moda maharagania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩera rĩrĩ ndarĩamũrĩra Ngai ũwĩyo, rĩera rĩrĩ ndarĩamũrĩra Ngai wĩiguaga, rĩera rĩrĩ ndarĩamũrĩra Ngai wĩkaga, rĩera rĩrĩ ndarĩamũrĩra Ngai ũcenjagia, rĩera rĩrĩ ndarĩamũrĩra Ngai wĩkaga maũndũ manene ona maũndũ ma ũtugi mũtũra muoyo. Ndaria ũtorania waku na ũgitĩri waku, ndaria tha ciaku na ũrĩithio waku, ndaria ũtorania waku kĩgongona kĩama katika jina la Yesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndaiga wĩ Ngai wa mwanya, ndaiga wĩ Ngai wa magegania, ndaiga wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, ndaiga wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, ndaiga wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, ndaiga wĩ Ngai ũcenjagia na Ngai ũgarũraga, ndaiga wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro katika jina la Yesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ninanena juu ya ukuu wako, ninanena juu ya uaminifu wako, ndatheria na kwamũra Mwathani gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndakiamũrĩra Ngai ũwĩyo, ndakiamũrĩra Ngai wĩiguaga, ndakiamũrĩra Ngai wĩkaga, ndakiamũrĩra Ngai ũcenjagia, ndakiamũrĩra Ngai mũgarũri, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Nĩwe ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai mũtorania mũthĩnjĩri ũrĩtha, nĩwe ndaria kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ katika jina la Yesu Kristo. Ninanena nguvu zako na uwezo wako, ninanena mamlaka yako mtakatifu, ninanena ushindi wako Bwana wa mabwana. Ni asante kwa sababu ya ukuu wako, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako, ni asante kwa sababu ya ushindi wako, ni asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu Bwana wa mabwana. Unastahili mtakatifu. Asubuhi ya leo Bwana wa mabwana, niwe ndambararia, niwe ndananehia, niwe ndatũgĩria, niwe ndathathaia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũbango mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria mega. Ithe tiwe ũrarĩirie Jeremaya ũramwĩra nalikujua hata kabla haujaumbika ndani ya tumbo la mamako Bwana wa mabwana. O mchana wa leo mtakatifu, ni wewe unastahili kuinuliwa, ni wewe unastahili kuabudiwa kwa mawazo ulionayo mema juu ya maisha yetu mtakatifu, kwa mipango ulionayo mema juu ya maisha yetu mtakatifu. Uhimidiwe na uinuliwe, uhimidiwe na utukuke Jehova Mungu, uhimidiwe na uheshimike Bwana wa mabwana. In the mighty name of Jesus Christ Jehovah God. Rima shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda. Oh my God and my Father, you are worthy of our praises, you are worthy this morning. Rima zika baganda, rima shaka baganda. Ni wewe kwenye neno lako mtakatifu unayetukumbusha ya kwamba unajua mawazo unaotuwazia ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya aliza mtakatifu. Niposa asubuhi hii ya leo Jehova Mungu, oh we surrender before you, we surrender before you Jehovah God, we surrender before you our maker, we surrender before you Jehovah Rapha, we surrender before you King of Kings, we surrender before you Jehovah Jireh, we surrender before you Jehovah El Shaddai, we surrender before you, oh the Lion of Judah. We bow down before your throne, we bow down. Rima shaka baganda, rima shaka baganda, rima shaka baganda, rima shaka baganda. Tunalika nguvu zako kwenye ibada ya mchana wa leo, tunalika nguvu za Roho Mtakatifu
Naalika nguvu za Roho Mtakatifu kwenye ibada ya mchana wa leo. Jehova Mungu, chukua nafasi yako, chukua nafasi iliyo yako kwenye ibada ya mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Usiache iwe ibada kama ibada zinginezo, usiwache uwe mkutano kama mikutano mingine ya mwisho wa mwezi, Mfalme, lakini mchana wa leo our desire na our prayer ni kuweko na utofauti kwenye ibada ya mchana wa leo. Acha kupatikane utofauti, acha kupatikane utofauti kwenye ibada ya mchana wa leo, in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah God, tunajiachilia Roho wako Mtakatifu akachukua nafasi kwenye ibada ya mchana wa leo. Tunajiachilia Jehova, Roho wako Mtakatifu akapata nafasi kwenye ibada ya mchana wa leo. Rima shaka baganda, riba shaka baganda, rima yanta rababazia, rima zoko baganda ramazia, rima yanta rababazia. My God and my Father, tunasema winuliwe, tunasema uabudiwe, tunasema upewe sifa, tunasema uheshimike, tunasema uabudiwe, tunasema wewe ni muweza wa yote, tunasema wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu mchana wa leo. Uhimidiwe na utukuke, uhimidiwe na uabudiwe, uhimidiwe na upewe sifa, uhimidiwe na uheshimike, uhimidiwe na uinuliwe Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Baba yangu na Mungu wangu, tunasema wewe ni muweza, tunasema wewe ni muweza, tunasema wewe ni muweza. Wewe unapobariki, nani yawezaye kulaani? Wewe unapoinua, ni nani yawezaye kunena kinyume? Wewe unapo, Bwana wa mabwana, afungua milango, ni nani yawezaye kufunga mulango uliofungua mchana wa leo Baba yangu? Riba shakabaganda, rima zikamaganda rabazia, nihoyare ya kwa Mwathani muthenya wa umuthi. We mupi wa thĩ na igũrũ, niwe twĩrirĩirie Jehova, gutongorio niwe na kwerekezwo niwe, niwe twĩrirĩirie mũthĩnjĩri ũrĩtha, kũmenyererwo na kũrĩithio niwe, gũtoranĩrio niwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua-tha, we wĩ Ngai wa magegania, we wĩ Ngai kuga na gwĩka, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ ngoro ihinda-inĩ Mwathani rĩa kũgerio na kunyaririka, tamitiria hinya mwero, ndukae gwitikira ngoro ino inyaririke Mwathani, ndukae gwitikira ngoro ino ihinda-ini ria kugeretherio ruo, ituike ya kugerekeha, ituike ya kurwo ni hinya, ituike ya gutahwo ruo, ituike ya kuigua tegutoria thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niwe twambararia Jehova, niwe twanenehia Jehova, niwe twatũgĩria Jehova, niwe twatĩa mũtũra muoyo. Rima shakabaganda, kiugo kĩrĩario nĩ awaka bishop pamoja na bishop. Rima shakabaganda, ndahera mehia mao Mark Bishop John Gethire, ndahera mehia mao Bishop Recho Agare. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai maririkane, Ngai meke maũndũ mega, Ngai meke maũndũ ma ũtugi, Ngai meke maũndũ ma magegania, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũtĩa, ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo, ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio mũthĩnjĩri ũrĩtha, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye ushindi, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetujua zaidi ya vile ambavyo tunavyojielewa. Ninanena
baraka zako, ninanena ushindi wako, ninanena uaminifu wako, ninanena ukuu wako, ninanena ushindi wako ndani ya ibada ya mchana wa leo. Watumishi wako napoingia ndani ya madhabahu haya, riba shaka baganda, rima zaka baganda rabazia, riba shoko baganda ramazia, ramama mazika baganda, rima shaka mayanta rababazia, rima zoko bayanta ramamazika rabaganda. My God and my Father, you are worthy of our praise. You are worthy, Jehovah God. And never to atea, never to apararia, never to ananehia, never to agosha, never to atogeria na to atea, never to ananehia roshinero umode, never to adada ya keroko gike, never to igane wagereire mwathani, nitondo wewe ngai kehoti, nitondo wewe ngai wikaga, nitondo wewe ngai mugaruri, nitondo wewe ngai muhingia wa ciĩranĩro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagũtĩa twakwambararia kĩgongona kĩama, twagũtĩa twakwambararia kĩgongona gĩtheru, twagũtĩa twakwambararia we wĩihũrĩtwo nĩ hinya, twagũtĩa twakwambararia we ũcenjagia, we mũgarũri na we mũhingia wa ciĩranĩro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na iga rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara, na iga rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, na iga rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na iga rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, na iga rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthĩnjĩri ũrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we wĩ Ngai wa gũtĩo, we wĩ Ngai wa kwambarario, we wĩ Ngai wa kũnenehio, we wĩ Ngai wa kũgocwo, we wĩ Ngai wa kwambarario, wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo Mwathani, na nĩkĩo twagwĩtigĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo twakwambararia kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo twakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, katika jina la Yesu Kristo. Rimba shaka baganda, rima zika maganda rababazia riba yanta rababazika. Ndagotea rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kwa sababu ya wema na fadhili zako, ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, ni kwa sababu ya ushindi wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Mungu wangu na Baba yangu, ni wagĩrĩire gũtĩo Mwathani, ni wagĩrĩire kwambarario rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba nitwagũtĩa, nitwagũthathaiya, nitwakũnenehia, ona nitwagũtũgĩria. We wĩihũrĩtwo nĩ hinya, we Ngai ũtahana mũndũ, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩwe twatĩa, nĩwe twambararia, nĩwe twatũgĩria mũthĩnjĩri ũrĩra, nĩwe twathathaiya rĩĩtwa rĩaku, nĩwe twanenehia rĩĩtwa rĩaku, nĩwe twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku, niwe twambararia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama na kĩihũrĩtwo nĩ thayũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩnjĩri ũrĩa twĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe, ili kwamba utuelekeze, ili kwamba utupiganie, ili kwamba usimame pamoja na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha kwenye ibada ya mchana wa leo watu wako wakafunguliwa. Acha kwenye ibada ya mchana wa leo watu wako wakapata uhuru. Acha kwenye ibada ya mchana wa leo watu wako wakapata ukombozi. Acha kwenye ibada ya mchana wa leo watu wako wakapata ushindi mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuabudu, ninakuinua, ninakupa sifa, ninakuinua, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninasema uinuliwe, ninasema uabudiwe, ninasema utukuke, ninasema uheshimike, ninasema wewe ni Mungu na kamwe hautabadilika. Ahadi zako Mungu wangu ni kweli na amina. Niniposa ninalishukuru jina lako
Ndiposa ninaliabudu jina lako, ndiposa ninalipa sifa jina lako Bwana wa mabwana, kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako, kwa sababu ya ushindi wako mtakatifu. Ni tondu wi mwega na wi mwagĩrĩru rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ ndohorithia thuri aria mohetwo cioho-inĩ itiganĩte rucini rwa ũmũthĩ. Ninanena kufunguliwa kwao, ninanena kufunguliwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ndohorithia thuri Mwathani aria mohetwo maundu-ini matiganite, ndohorithia thuri Mwathani aria mohetwo maundu-ini matiganite thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Ndaria ũtorania wao, ndaria kĩrathimo kĩao, ndaria hinya wao Mwathani aria mohetwo ni njohi, aria mohetwo umaraya-ini, aria mohetwo waganu-ini, nio mohorithia rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ thiini wa ritwa rĩa Ngai Ithe, thiini wa ritwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thiini wa ritwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani ngĩohorithia mũtũra muoyo ona atumia arĩa mohetwo kwenye mambo ya kidunia, ninawafungua Bwana wa mabwana, ndamohorithia rucini rwa ũmũthĩ katika jina la Yesu Kristo. Ndamohorithia rucini rũrũ muma makĩoho-inĩ kĩa mũthemba o kĩrĩa gĩothe mohetwo thĩinĩ nikio ndamohorithia kuma thiini wakio mutura muoyo, thiini wa ritwa rĩa Ngai Ithe, thiini wa ritwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thiini wa ritwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ rĩa kuohorithia nake cioho-inĩ iria mohetwo thiini wacio mutura muoyo. Ninatangaza kupitia ibada ya mchana wa leo watafunguliwa, uhuru wao utapatikana. Ninatangaza mchana wa leo kupitia ibada yako Mfalme itakayotolewa mchana wa leo, watapata uhuru wao, watapata kufunguliwa, watapata mwanzo mpya, watapata Bwana wa mapana kupata na jambo lingine jipya juu ya maisha yao. In the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God, ninakuinua Baba yangu, ninakuinua Mungu wangu, ninakutukuza Bwana wa mapana rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria na kwamũra rĩera rĩrĩ ndarĩamũrĩra. Ngai ũwĩ ona Ngai wĩiguaga kũngĩkinyanĩra, nĩ kũrĩ nago na aragũri makinyangithĩtie magũrũ mao gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndatheria na kwamũra ũngano ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩratũririkania tutuike agucemanagia muthĩnjĩri ũrĩ mwene hinya thĩinĩ wa kema yaku ya gĩtũngano, na tondu twĩ thĩinĩ wayo kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru, na niĩ ndaria hinya mwerũ ndatheria gĩikaro gĩkĩ konda-inĩ inya cia ũtungata ũyũ, ndacitheria na gũciamũrĩra. Ngai ũwĩ ona Ngai wĩiguaga, ndacitheria na gũciamũrĩra. Ngai wĩkaga na Ngai ũgarũraga, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ndatheria na kwamũra gĩikaro gĩkĩ mũgũnda ũyũ ũrĩ wothe thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. We wareka tũcemanie thĩinĩ warĩo ĩrĩ mweri 5 Mwathani, we watũgomithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova, ukiwa na sababu juu ya maisha yetu mtakatifu. Ninakuinua Mungu wangu, ninakuinua Mungu wangu, ninakuinua Mungu wangu, ninakuinua Mungu wangu, ninakuinua Bwana wa mapana katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Jehova, ninaliheshimisha jina lako, ninaliabudu jina lako. Rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ ninatangaza Bwana wa mapana gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe, according to Isaiah 54 verse number 17. Mũtũra muo tunatangaza gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa bara mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũngĩthagathagwo against our lives will prosper in the mighty name of Jesus Christ. Gũtirĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha kiugo na kĩmwe gĩkĩa kĩarĩtio rĩera-inĩ Mwathani kĩrĩa against mũtũrĩre witũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũtoria wĩra-inĩ waguo, gĩgũtoria
wĩra-inĩ waguo, gĩgũtoria wĩra-inĩ waguo, gĩgũtoria wĩra-inĩ waguo, gĩgũtoria wĩra-inĩ waguo, gĩgũtoria wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ninatangaza Bwana wa mabwana, gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara in form of water aciarĩtio rĩera-inĩ rĩrĩ irĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. I nullify them in the mighty name of Jesus Christ. I bring them down. Mĩario yothe handĩtwo rĩera-inĩ rĩrĩ niyo ndamĩhũrũra, niyo ndamĩcokia thĩ, niyo ndamĩrangĩrĩria kwa miguu yangu Bwana asubuhi hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rima shaka bayanta rababazi aribaganda, rima shaka mayanta rababazi karabaganda. My God and my Father, asubuhi ya leo Mungu wangu ninasimama Bwana wa mabwana nikiwa kinyume mtakatifu na madhabahu ya aina yoyote ambayo yameinuliwa yakiwa kinyume na maisha yetu Bwana wa mabwana. Mchana wa leo mtakatifu ninaharibu maagano haya, ninavuja maagano haya, ninakuja kinyume Bwana wa mbinguni na haya maagano ya aina yoyote katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama Bwana wa mabwana na kitabu chako cha Isaia 54 verse number 17, mutura mwana mwene hinya kinyanira ni kuri na gikaro giguikaritwo kiri kinyume na miturire ito kugikinyanira muthejeri ulitha ni kuri na mibango igubangitwo iri kinyume na ibada no mwathani kugikinyanira muthejeri ulitha ni kuri na ngendo cikuohetwo ni utungata wa muthenya wa umuthi uritohe na nie ndarugama ndindungata na ngombo ya wira waku rucini rwa muthenya wa umuthi ndandikire gutire muti wa mbara ona uriku uri ungithondekwo na wa gukirira ukigacira wira-ini waguo gutire muti ona uriku uri ungithagathagwo ni thu cito ukigacira wira-ini waguo gutire ricirio na ririku ungithagathagwo ni thu cito rikigacira wira-ini waguo gutire mubango na uriku ungithagathagwo ni thu cito ukigacira wira-ini waguo. Aria mari uthu na ithuĩ mathikĩrĩrie na maigue ng'endo cianyu nĩ mũciohete no toria Ngai atũraga muoyo, Ngai ũyũ twambararagia, Ngai ũyũ tũthathayagia, Ngai ũyũ tũnenehagia na niĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ rĩa gũkĩrĩra na kũharagania ria kunanga na kukirira miti yothe ya mbara ithagathagitwo na yambararitio iri kinyume na miturire itu niyo ndamiunaga. In the mighty name of Jesus Christ, ninasimama asubuhi hii ya leo Bwana wa mabwana nikinena ushindi wako, nikinena uaminifu wako, nikinena ukuu wako na ushindi wako na uaminifu wako Bwana wa mabwana. Neno lako ndilo linaloniambia ati hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ mũndũ watũũraga bũrũri wa Uzi wetagwo Ayubu. Ayubu ciarĩ mũndũ mũthingu na ũtarĩ na ũcuke, ari mundu wehete Ngai gitio na wathengagirira uru hingo ciothe mwathani. There was a man in the land of Uzi whose name was Job, and that man who was perfect and upright and no one one that feared God. Muthejeri ulitha asubuhi hii ya leo acha kupatikane chebi ndani ya mioyo yetu ya watu wanaomuogopa Mungu. Reke kuonekane muthejeri ulitha ngoro cia andu etigeri Ngai, reke kuonekane muthejeri ulitha mbegu cia andu mendete Ngai, mbegu cia andu matuite matua makumathia na kwambararia Ngai, mbegu cia andu matuite matua makunenehia Ngai mutura muoyo, mbegu cia andu matuite matua makwĩyohithania na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Wacha kupatikane ndani yetu chembi Bwana wa mabwana za watu wanaomuogopa Mungu, za watu wanaomheshimisha Mungu, za watu ambao wamekata kauli ya kuandamana na Mungu wao katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe umetuambia ya kwamba once upon a time in the land of
of Uzi kukapatikana mmoja kati ya mamilioni aliyekuwa na moyo wa kumwogopa Mungu. It is my desire this morning, Jehovah, wacha nipatikane ndani ya nchi ya Kenya, ndani ya watu wanaomwogopa Mungu. Wacha nipatikane ndani ya nchi ya Kenya, watu wanaomheshimisha Mungu. Oh my God, wengine wanapokuinukia nisipatikane miongoni mwao, wengine wanapokutukana nisipatikane miongoni mwao. Madhahabu yanapokuinukia, Bwana wa mabwana, Theophilus, isipatikane ndani ya wale wanaokuinukia katika jina la Yesu Kristo. At in the land of Uzi kukapatikana Ayubu. Oh Bwana wa mabwana, ndani ya nchi ya Kenya wacha Theophilus ikapatikana kama kanisa linalomwabudu Mungu aliye wa kweli. Tukanaye gwetekera tugashenjia muthĩnjĩri ũrĩtha. Ndukanae gwitikira tukagarũrũka, ndukanae gwitikira muthĩnjĩri ũrĩtha tukagarũrũka na mwena wa ũrĩo ona kana mwena ũcio ũngĩ. No twahoya tu Bwathani, twahoya tu mũtũra muoyo kũiguo na gũthikĩrĩrio nĩwe, twahoya tu mũtũra muoyo wĩkwo maũndũ mega nĩwe, twahoya tu muthĩnjĩri ũrĩtha kũririkanwo na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩanjĩra atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Uzi nĩ kuonekanire mũndũ wetagwo Ayubu. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njĩtĩkĩtie no kũrĩ na maya Ayubu arĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ metigĩrĩte Ngai, andũ marathiĩ na njĩra iria njega. Mũthĩnjĩri ũrĩtha, ndũkae gwĩtĩkĩra tũharũkio kĩondo-inĩ kĩmwe na atungatĩri, ndũkae gwĩtĩkĩra tũharũkio kĩondo-inĩ kĩmwe na arĩa mataragwĩtigĩra, na ngoro iria itaragwĩtigĩra, na ngoro iria mũthĩnjĩri ũrĩtha. O ramashakabaganda rimazakabaganda ramazia rimashokabaganda rimazikamayantarababasia ribaganda. My God and my Father, tunatamani ndani ya mioyo yetu kupatikane chembi watu wanaokuogopa, kupatikane chembi chembi za watu Bwana wa mabwana ambao wamekata kauli ya kugamanishwa na wewe, ya kushikamanishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Rimba shakabayantarababasia ribaganda. My God and my Father, you are worthy. You are worthy of our praises. You are worthy, Jehovah God. You are worthy, my Master. Ni neno lako limetuambia ya kwamba in this land of Uzi, whose name was Job, kukawa kuna mwanaume aliyeishi mahali hapa, kwa jina lake alijulikana kama Ayubu. Asubuhi ya leo Bwana, ninaharibu miziga, mitego yothe ya moru, niondokerera mũtũra muoyo, ndokerera mitego ya mũthemba wothe ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria na ĩngĩtũma twage gũtungatĩra, mitego ĩrĩa ĩritũhagia ũtungata, mitego ĩrĩa ĩritũhagia wĩra wako, mitego ĩrĩa ĩrĩtũmaga wĩra wako na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ĩritũhe. Na niĩ nĩyo ndaunanga, nĩyo ndaharagania, nĩyo ndamĩagĩra kĩene, nĩyo ndamĩmomora katika jina la Yesu Kristo. Ndamomora mitego yothe, ndamomora thugundo ciothe, ndamomora ũruo wothe, ndamomora mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndamomora mĩbango na thugundo cia maigĩ ciothe moru, nĩcio ndaciũkĩrĩra, nĩcio ndaciũkĩrĩra, nĩcio ndaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maagano yaliyowekwa ya kutofaulu kwetu ninayavunja, ninayaharibu, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Maagano yaliyoinuka yakiwa kinyume na hali ya ikiwa kwetu, ninakuja kinyume na
ninayaharibu maagano haya, ninayaharibu maagano haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, humoko manyitaniro ya kutofaulu kwetu, tathukagia mifango ino, tathukagia mifango ino, tathukagia mifango ino thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Ndari ũtorania wako, ndari ũgitĩri waku na ũrĩithio wako thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Ndari ũtorania waku Mwathani, ndari ũrĩithio waku kĩgongona kĩama thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ithe tuwe twĩrĩire na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa Zakaria 2:5 ũgatwĩrĩra atĩrĩrĩ Mwathani, ũraugire no rĩrĩ Mwathani eranĩire atĩ nĩwe ũgũtuĩka rũgiri rwa mwaki na wako rigitagira ningĩ egũtũra kuo na riri wake wothe. Nĩ thengio mũthĩnjĩri ũrĩa tondũ nĩkĩ nĩ kĩĩranĩro gĩaku atĩ we nĩwe ũgũtuĩka rũirigo rwa mwaki igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. We nĩwe ũgũtuĩka rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru upon our lives, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Asubuhi hii ya leo Bwana wa mabwana, hii ni ahadi yako Mungu wangu na Baba yangu. This is your promise. Rima shaka baganda nireteria mutumia uyo ruirigo roro Mwathani ureranĩire nĩwe ũgũtuĩka ruirigo rwa mwaki mũtũra mwerũ akũgitagira na ningĩ egũtũra kuona riri wake wothe. Mũthĩnjĩri ũrĩa ithe rĩrĩ ti rĩranĩro rĩaku atĩ we nĩwe ũgũtuĩka ruirigo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mũthĩnjĩri ũrĩa tũirigĩre kumana na mĩrimũ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩtũcema, tũirigĩre kumana na ũru wa mũthemba wothe Mwathani ũngĩkorwo ũgĩtũcema, marima mangĩkorwo menjetwo wĩ wa mwena witũ Mwathani, no tũirigĩire kĩgongona kĩema. We are more than conquerors Jehovah, katika jina la Yesu Kristo. Sisi tutakuwa zaidi ya washindi iwapo wewe Mungu wangu utakuwa mbele zetu, utatulinda na kutuhifadhi, utatupigania Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Ninakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakuinua kwa sababu wewe una uwezo, wewe una nguvu na unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe unastahili Mungu wangu kuheshimika na kupewa sifa. Wewe unastahili Bwana wa mabwana kuinuliwa na kuheshimika katika zaidi ya miungu mingine yote. Ndipo asubuhi hii ya leo tunalitukuza, tunaliheshimu, tunaliabudu, tunalipa sifa jina lako Bwana wa mabwana. Tunasema utukuke, tunasema uheshimike, tunasema uabudiwe, tunasema Bwana wa mabwana wewe ni zaidi ya miungu mingine yote. Rucini rwa muthenya wa umuthi turetikia atiriri Mwathani ni utugitirite na ni utumenyereire, ni uguturithia na ni ugutuhotanira riumagariro na ihundukiro rito. Niwe twihokete ni tondu wa uhotani. Mũthĩnjĩri ũrĩa na mwene hinya ũgũtorania gwitũ rĩ niwe tũcũthĩrĩirie Mwathani, niwe twihokete Mwathani, nigetha ũtuĩke maũndũ mega, nigetha ũtuĩke maũndũ tugi, nigetha ũtuĩke maũndũ ma magegania, katika jina la Yesu Kristo. Uheshimike na uabudiwe, upewe sifa na utukuke Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩrĩrĩ atĩ we mũtũra muoyo rĩ nĩwe ũgũtuĩka rũirigo rwa mwaki igũrũ rĩa ndungata ciaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru gĩikaro-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩa. Ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩa. Irigĩra athuri mũtũra muoyo, irigĩra atumia Mwathani, irigĩra anake na airĩtu gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩa. Mairigĩre na ũndũ wa kiugo gĩaku, mairigĩre na ũndũ wa tha ciaku, mairigĩre na ũndũ wa ũnene waku, mairigĩre na ũndũ wa wĩhokeku waku, mairigĩre na ũndũ wa ũtorania waku, mairigĩre na ũndũ mũthĩnjĩri ũrĩa wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni
mwema na mwaminifu. Wewe ni mwenye uwezo Mungu wangu. Wewe ni mwenye nguvu Bwana wa mabwana. Aria wanairigirare. It doesn't matter. Niruo rwa githemba kiriko rwanarekereria miturire-ini yao. Nowe ni wamaheire utorania. Wairigira Daudire muthĩnjĩri ũrĩtharĩ onagerera ruo na maithori utorania no wonekanire. Wairigira ndungata na ngombe ya wĩra wako Jobu muthĩnjĩri ũrĩtha mahinda marĩa wamũirigĩrĩire mũndũ ũramuona mwene hinyarĩ atĩ ona kwaumĩra ũru ona kwaumĩra gĩthingithia ona kwaumĩra moritũ we no wamũtoranĩirie we no wamũgitĩrire we no wamũheire ũhotani we no warekereirie ũhotani wa mwanya igũrũ rĩake. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ we trust Jehovah God for your protection upon our life Jehovah God. Irigĩra macini tũratũmĩra, irigĩra cameramans, irigĩra keyboardist, irigĩra waviachaza vyombo Bwana wazingire kwa damu ya Yesu Kristo. Wazingire Bwana wa mabwana kwa damu ya Yesu Kristo. Wazingire Bwana wa mabwana kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, nitwarega wini wa ukawaida, nitwarega mahoya ma ukawaida, nitwarega mutura muoyo kiugo kia ukawaida weka ndani yetu in the name of Jehovah God. In the mighty name of Jesus, tusaidie kuwa kwenye majira yako Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Rima shakabayantara mamazia ribaganda. My God and my Father, you are worthy of our praises. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuheshimu. Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu na baba yangu. Oh, tuna kila sababu ya kusema wewe unastahili. Tuna kila sababu kusema wewe ni mwaminifu. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Mungu usiyebadilika. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Mungu Bwana wa mabwana na hauwezi ukabadilika. Ahadi zako mtakatifu ni kweli na ni amina. Ahadi zako Bwana wa mabwana ni kweli na ni amina. Ahadi zako Jehova Jireh ni kweli na ni amina. In the mighty name of Jesus Christ Jehovah God. Rima shakabaganda, rima shakabaganda. Taharagania jera ciothe ciore amoru nicio ndokerera. Taugereria jera ciothe ciore amoru. Taharagania jera ciothe ciore amoru. Tangaurania jera ciothe ciore amoru. Taugereria mutura muoyo na muthĩnjĩri ũrĩtha mwene hinya jera ciothe ciore amoru nicio twacihingithia in the mighty name of Jesus Christ. Jira yothe renda kugerwo ni uria moru rucini rwa ũmũthĩ nĩyo tũramĩng'aũrania, nĩyo tũramĩharagania, nĩyo tũramiugĩrĩria, nĩyo tũramĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndohorithia athuri marĩ njĩra magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndametĩria rũirigo rwako, ndametĩria hinya wako, ndametĩria ũtorania wako katika jina la Yesu Kristo. Matoranĩrie kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru, matoranĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndathia kĩrathimo kũrĩ athuri, kũrĩa guothe marĩ mũthĩnjĩri ũrĩtha, magitĩre no marĩithie, mamenyerere no matoranĩrie, meke maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ni kwa sababu wewe ni Mungu muweza, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, ni kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo mema na ya amani. Asubuhi ya leo Jehova Jireh, ninasimama mbele zako. Riba shakabaganda, rima shakabaganda, riba shakabaganda, riba shakabaganda. Ninasimama asubuhi ya leo Bwana wa mabwana, nikinena kinyume mipango na nia na shughuli za yule mwovu shetani. Ninakuja kinyume na ninanena kinyume maagano yote yaliyoinuka na yaliyoinuliwa. Ninanena kinyume maagano hayo katika jina la Yesu Kristo. Taharagania mutora muoyo
mibango yothe uria moru ndaharagania thugundo ciothe cia uria moru thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Ninanena uwezo wako, ninanena nguvu zako. Kiria giothe githagathagetwo barabara-inĩ nĩ githagathageirwo ũũru na kĩrĩ kĩũru mũtũũra muoyo nĩkĩo twagĩũkĩrĩra, nĩkĩo twakĩharagania thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Ndandikĩre andũ aku nĩ megũkinya kĩrathimo gĩaku Mwathani, nĩ megũkinya na ũtũũrania wako, nĩ megũkinya na hinya wako, nĩ megũkinya na kĩrathimo gĩako, nĩ megũkinya na ũhotani wako katika jina la Yesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia ũthagathagĩte makinya ngongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndametĩria ũtũũrania, ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria ũtugi mwerũ, ndametĩria ũtũũrania wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndamakunĩka na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamakunĩka na thakame ya Yesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gĩaria hinya waku Ngai, gĩaria kĩrathimo gĩaku Ngai, gĩaria ũtũũrania waku Ngai, gĩaria ũnene waku Mwathani, gĩaria ũgitĩri waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tena pamoja na mioyo yetu, nena pamoja na mioyo yetu, nena pamoja na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuheshimu, tunakuinua, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuke Baba yangu, uinuliwe na uheshimike Mungu wangu, uinuliwe na uabudiwe Bwana wa mabwana. Ni kwa sababu ya wema na fadhili zako, ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya ushindi wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu mwenye uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ndagotea na ndakwambararia, ndagotea na ndakunenehia, ndagotea na ndagutugiria, ndagotea na ndaguthathaiya, ndagotea na ndakunenehia mutura muoyo ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muiguatha, wi Ngai mwega na wi Ngai wa magegania, wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku, wi Ngai mwega na wi Ngai wagereire ni gutio na kwambarario thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Niwe twihokeirio hotani wa muthenya wa ũmũthĩ. Kiria giothe giguthagathagĩtwo kiri down igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ndandĩkĩra mũthĩnjĩri ũrĩtha Zakaria mũthĩnjĩri ũrĩtha atĩ we nĩwe ũgũtuĩka rũirigo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na arĩa wanairigĩra rĩo gũtianonekana downfall, arĩa wanairigĩra rĩo gũtianonekana mũthĩnjĩri ũrĩtha ruo rwa mũthemba wothe, arĩa wanairigĩra rĩo gũtianonekana mũthĩnjĩri ũrĩtha kĩeha kĩa mũthemba wothe, arĩa wanairigĩra Mwathani rĩo gũtianonekana mũthĩnjĩri ũrĩtha na mwene hinya kũgũa kwa mũthemba wothe, arĩa wanatwarana nao mũthĩnjĩri ũrĩtha na mwene hinya nĩ ũmatũranagĩria. Ithe ti kiugo gĩaku ũratwarĩirie no ũratũririkania mũthĩnjĩri ũrĩtha mũndũ wetirwo thĩinĩ wa tirĩrĩ bũrũri ĩmwe, ũratũririkania rũgano rwa Joshua ihinda marĩa arĩkirie kwehera ũkĩmweheria atĩ nĩ gwatigarirwo andũ na no nginyagia mangĩakinyire to their destiny, atĩ andũ acio morwo nĩ hinya, andũ acio makinya mũthia, andũ acio maniga ta mategũtoria tondũ nĩ kwarĩ mbara marĩ mamerwe itũũra rĩa kana mũhĩrĩga wa Juda, nĩ kwarĩ mbara marĩ mamerwe mbere yao mũtũũra muoyo manyitanĩte na mũhĩrĩga wa Simeoni rĩrĩa makaire Ngai mũtũũra muoyo. We nĩ wamakaĩo, nĩ wametĩkire, we ndũigana kũmatiganĩria, ĩndĩ nĩ wametĩkire, ĩndĩ nĩ wametĩkire. Ona ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩtha tũrakwĩhokera gwĩtĩko gwitũ, rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũrakaĩra twĩtĩke na njĩra ya mwanya, twĩtĩke na njĩra ya mwanya, twĩtĩke na njĩra ya mwanya, twĩtĩke rũciinĩ rwa ũmũthĩ na njĩra ya mwanya kĩgongona kĩama, twĩtĩke rũciinĩ rwa ũmũthĩ na njĩra ya mwanya kĩgongona gĩtheru katika jina la Yesu Kristo. Twakwĩhokera mũtũũra muoyo urabashakabaganda rimazakabaganda rababazia atĩ Juda matukanĩrwo ona mũhĩrĩga wa Simeoni matukanĩrwo makĩrigwo
tukurora nako makirigwo no guturwirira wendo ana reka maconoke wendo na reka maconoke indi ni urametekire indi ni urametekire no uramahe direction iria yagireire rucini rwa muthenya wa umuthi. This is our prayer. We are praying for a new direction in our midst. We are praying for a new direction in our lives, Jehovah. We are praying for new direction. Thĩinĩ wa matua marĩa tũrĩtua, tũteithie gũtaũkwo, tũteithie kũmenya, tũteithie kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ni kwa sababu wewe ni mwenye uwezo. Tusaidie kuelewa na kufahamu kile ambacho umekiandaa juu ya maisha yetu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Bwana wa mabwana, tunakuinua Jehova Jireh, tunakuabudu Bwana wa mabwana, tunakupa sifa mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ndari ya hinya mwero, ndari ya utugi mwero, ndari ya thashia kumwathani, ndari ya utorania waku mwathani, niwe twehokera utungata wa mwanya, niwe twehokera wira wa mwanya, niwe twehokera muthĩnjĩri ũrĩtha rucini rwa muthenya wa ũmũthĩ, ũtũthamakĩre na njĩra ya mwanya. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania na wale walipokusanyika kwa pamoja in the upper room, Jehovah God, wewe ulitenda mambo makuu, wewe ulitenda mambo ya ajabu, wewe ulitenda mambo ya ajabu, wewe ulitenda mambo ya ajabu, wewe ulitenda mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo tunakutazamia ili utende mambo ya ajabu, tunakutazamia ili wafungue watu wako, tunakutazamia ili wengi wakapata uhuru wao, ili wengi wakapata ushindi wao, ili wengi wakapata kuwa na mwanzo mwingine mpya ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni muweza wa yote, wewe ni Mungu unayebadilisha, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Bwana wa mabwana, uhimidiwe na utukuke, uhimidiwe na uabudiwe, uhimidiwe na upewe sifa, uhimidiwe na uheshimike katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuheshimu, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa katika jina la Yesu Kristo. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usikubali tukaondoka uria tukire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ndukae gwĩtĩkĩra tũhũndũke guo uria tũingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ndukae gwĩtĩkĩra tũhũndũke guo uria tũkire mũthĩnjĩri ũrĩtha kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani with a lot of burden, with a lot of cry. Ndukae gwĩtĩkĩra tũhũndũke na maithori marĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ, ndukae gwĩtĩkĩra tũhũndũke na pain ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ, ndukae gwĩtĩkĩra tũhũndũke mũthĩnjĩri ũrĩtha na gũthĩnĩka na kũgirĩka kũrĩa gwĩ thĩinĩ witũ mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthathaiya, ndakwambararia, ndakũnenehia, ndagũtũgĩria, ndakwanenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai wa ciama, wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, wĩ Ngai mũhingia maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩtie hinya wa ũhonania, ndĩtie hinya wa kuohora, ndĩtie hinya mũthĩnjĩri ũrĩtha ũrĩa ũtũmaga andũ atumumu makambĩrĩria kuona, ndĩtie hinya waku mwathani gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova ũrĩa ũtũmaga ikaigua ikambĩrĩria kũigua, ndĩtie hinya waku mwathani ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũthenya
muthĩnjĩri ũrĩtha arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ndĩra mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha, ndakwambararia ndakũnenehia, ndakwambararia ndakũgocia, ndakwambararia na ndagũtũgĩria, ndakwambararia na ndagũtĩĩa, ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Ni kwa sababu ya wema na zako, ni kwa sababu ya uaminifu wako. Mũthĩnjĩri ũrĩtha ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, unapozuru wengine, unapowainua wengine, unapowakumbuka wengine, usitupite Bwana wa mabwana. Unapobadilisha hatima za wengine, usitupite Mtakatifu. Unapotia ushuhuda mpya ndani ya watu wengine, usitupite Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo. Ukihanda wĩira wa mwanya, Ngai ndokae gũtũhetũka, Ngai ndokae gũtũhetũka, Ngai ndokae gũtũhetũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we mũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩ atĩ ũgĩcerera andũ aku, nĩ atĩ ũkĩririkana andũ aku, nĩ atĩ ũkĩambararia andũ aku, ndokae gũtũhetũka. Tũririkane na njĩra ya mwanya, tũririkane na njĩra ya magegania, tũririkane na njĩra ĩgwete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya mũthĩnjĩri ũrĩtha kũiguo na kũririkanwo nĩwe, kũririkanwo nĩwe na njĩra nene, gũcenjerio mũtũrĩre na njĩra ya mwanya. Mwathani, ndaria kĩrathimo gĩaku ona kũrĩ kanitha wa online, ndaũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndarathima kanitha wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wa online. Ngai ũrathime no wĩke wega, Ngai ũririkane na njĩra nene, ũririkane na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ kanitha witũ wa online. Jehova Mungu, bariki na utende mambo mazuri kanitha wa Theophilus TV. Ndaũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgĩtũririkana kanitha-inĩ ũyũ. Ndahoya ndũkae kũmahetũka, ndahoya ndũkae kũmahetũka wothe wĩ thĩinĩ wa ruo, aratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera arĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na angĩ maratũthikĩrĩria online akaunti-inĩ cia Theophilus TV, akaunti-inĩ ya Reverend Rachel, akaunti-inĩ ya Bishop John. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, Ngai mohore, Ngai maririkane, Ngai meke maũndũ mega, Ngai meke maũndũ ma magegania, Ngai cenjia na ũgarũre mĩtũrĩre yao na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cemania na merirĩria na mabataro ma ngoro ciao, cemania mũthĩnjĩri ũrĩtha na kĩrĩa marũgamĩtie marĩ mbere yaku kĩgongona kĩama. Wakumbuke kwa njia kubwa, wakumbuke kwa njia ya ajabu, wakumbuke mfalme wa wafalme, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe una uwezo, wewe una nguvu na unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuke mchana wa leo, uhimidiwe na utukuke mfalme wa falme, uhimidiwe na utukuke Bwana wa mabwana. Ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu, asante sana, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni.
Asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Nakupenda, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Oh, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, Asante Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni. Asanti sana Yesu, haleluya. Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu.
sana Yesu moyoni. Oh yeah. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Oh yeah. Asante sana Yesu, asante sana Yesu Yahweh, asante sana Yesu moyoni. Oh, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. We worship you Jesus. Tunakutetea, twakutetea Mwanani, twakutetea, twakutetea Mwanani, twakutetea, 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 twakutetea, twakutetea Mwanani. Twakutetea, twakutetea, twakutetea Mwanani, twakutetea, twakutetea, twakutetea Mwanani, twakutetea, twakutetea, twakutetea Mwanani, twakutetea, twakutetea
kuabudiwa na kuheshimiwa. Twagotea we Ngai mwene hinya. Gutiri Ngai tawe Jehova. We Ngai mwene Pokea utukufu. sifa Bwana. Pokea shukrani siku ya leo. We Ngai mwene hofu. Niwe twatia, niwe twabararia, niwe twanenehia, niwe twagosha, niwe twatugiria kigongona kia mana kia utheru, ni twatia rucini rwa umuthi, ni tondu wi mutheru na wi mwagiriru Ngai, ni tondu wi muiguatha na wi Ngai wa magegania. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ndaiga wa barare, ndaiga unenehe, ndaiga wa barare, ndaiga utugire, ndaiga utikia, ndaiga ugocwo na unenehe. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ni thengio ni tondu wa wagiriru waku Ngai, ni thengio ni tondu wa tha ciaku Mwathani, ni thengio ni tondu wi Ngai kihoti iguru ria mothe. Ndwitikira tu kumwira rucini rwa umuthi, we wi Ngai uhotaga, we wi Ngai wikaga, we wi Ngai muhikia wa ciaraniro. Ndwitikire kumwira rucini rwa umuthi, ahadi zako ni kweli na amina. Siukubali kufungua kinywa chako na kumwambia wewe ni Mungu na kamwe hawezi ukabadilika. Siumwambie wewe ni Mungu na utaishi na kudumu ukiitwa Mungu. Mwambie Bwana wa mabwana, tuna kila sababu ya kukuinua na kila sababu ya kukuabudu, tuna kila sababu ya kukuheshimu, tuna kila sababu ya kukupa sifa mahali popote ulipo. Ukiwa mahali hapa, ukiwa kwenye kazi, wewe ambaye unatusikiliza kwa TV, wewe ambaye unatwithikiriria kugerera YouTube na Facebook, etekera tukuhingura kanua gaku hari uri. Mwire ni wagiriire, mwire ni wagiriire, mwire ni wagiriire munene wa nene, mwire muthamaki wa thamaki. Twagutia na twakwambararia, twagutia na twakunenehia, twagutia na twakugosha, twagutugiria kigongona kiema. Twiga wi Ngai muthemba uria mwega, twiga wi Ngai wa gwitigirwo, twiga wi Ngai wa ciama, twiga wi Ngai kihoti, twiga wi Ngai wikaga, we wi Ngai ugororaga. Tumwire ni ndagutia, mwire ni ndakwambararia, mwire ni ndakugosha, mwire ni ndagutugiria, mwire ni ndagutia, ni ndaguthathaia. We munene wa nene, we wagiriire, we wikaga, we ucenjagia, we mugaruri, we muhikia wa ciaraniro. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, rucini rwa muthenya wa umuthi, ndatumura kanua gakwa, ndaiga we wi Ngai, no gutura we wi Ngai, wire we wi Ngai kihoti wa mothe, we wi Ngai wikaga maundu manene, we wi Ngai muhikia wa ciaraniro. Ahadi zako Bwana wa mabwana ni kweli na amina. Asubuhi ya leo Jehova, tumwira rucini rwa muthenya wa umuthi, kiria giothe kingihigiriria nginye uthio-ini wako, kiria giothe kingigiriria nginye kirathimo-ini giakwa, nikio ndetigithukania nakio, nikio nderaihaniriria nakio. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ndakwambararia ni tondu wi mwega, ndakwambararia ni tondu wi mutugi, ndakwambararia ni tondu wi Ngai muiguatha. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, urotio na urombarara, urotio na uroneneha, urotio na urotugira, urotio na urogocwo. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndaguthathaia, ndakwambararia, ndaguthathaia, ndakunenehia, ndakunenehia na gugutugiria, kwa sababu ya wema na fadhili zako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya ushindi wako, kwa sababu ya uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu Kristo, nero muthenya wa umuthi, ndaugiriria na kuharagania magongona mangi mothe maria mambararitio mari kinyume, nimo twamaugiriria, nimo twamaharagania, nimo twamathiriria marima-ini ma nduma. Kioho kia muthemba wothe kiria kiohagwo andu aku, nikio tuohorithia rucini rwa umuthi. Ndohorithia andu aku Mwathani, ndohorithia ndungata na ngombo cia wira waku thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ndohorithia kanitha waku, ndohorithia muthĩnjĩri ũrĩa ndungata ciaku Mwathani, nicio ndohorithia rucini
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũtungatĩra tũrĩ ohore, nĩtwarega gũgũtungatĩra tũrĩ kĩoho-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩtwarega gũgũtungatĩra tũrĩ kĩoho-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, in the mighty name of Jesus Christ Jehovah God. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkũinĩra twĩ kĩoho-inĩ, tũtigũkũinĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha twĩ ruo-inĩ mũrungu ũrĩ tha, tũtigũkũinĩra gatũrũme ihũrĩtwo nĩ hinya twĩ thĩinĩ wa maithori. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuke, uhimidiwe na upewe sifa, uhimidiwe na utukuke Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na tunakuomba. Hakuna Mungu kama wewe. Oh yes. Hakuna, Mwambie hivyo toka ndani ya moyo wako. popote. Mwambie hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Acha wimbo huu utoke ndani yako. Hakuna, Hakuna popote. Oh yes. Hakuna wenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna wenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Si kwa majeshi Kumwambia si kwa majeshi wala silaha, wala silaha, ni kwa Roho ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. nazo Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu za Giza zimeshindwa zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. kwa jina la Bwana Yesu. Zote nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Zimeshindwa nguvu za Giza zimeshindwa tangaza hivyo, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. nguvu za giza Tangaza hivyo, zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. kwa jina la Bwana Yesu. nguvu za Tangaza kwa giza ujasiri, tangaza kwa ujasiri. zimeshindwa Zimeshindwa kwa nguvu kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu
giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Oh yes. popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna wenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna wenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za Kiugo kia giza Ngai kiranjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah 54 and verse number 17 atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ningĩ wĩcira-inĩ rĩ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. Rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova, naguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu umaga kũrĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩ gũtirĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũrĩa ũgathagathagwo na ũharĩrĩirio ũrĩ kinyume na mũtũrĩre waku. Mũndũ anageria kũinũka, but as much as we try kwambarara tũkoraga noguo tũrahinyĩrĩrĩka na noguo thũ ciratũhinyĩrĩria makĩria. Ũrĩa tũrang'ang'ana kwarahũka na kũrũgama na njĩra ĩngĩ noguo tũrakora tũkĩhinyĩrĩrĩka, noguo tũrakora tũkĩgerera ruo, noguo tũrakora tũkĩgerera maithori, noguo tũrakora tũkĩgerera maũndũ matiganĩte. No arogocwo Ngai witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ aratwacuo ũndũ ũmwe. Nĩma nĩtũkire kĩrĩma-inĩ gĩake, nĩma nĩtũkire kĩgongona-inĩ gĩake, nĩma tũrĩ handũ harĩa hatheru na tũrĩ handũ harĩa haamũre. No ũndũ ũmwe ndĩrakena rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai nĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wĩ wa mbara cia ciugo ciathĩrĩirio igũrũ rĩaku cingĩhotana wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara wĩ wa gũkĩrĩra rũciaro rwitũ ũngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndakenio nĩ kiugo kĩa Ngai ndakorwo ngĩthoma ndĩo haha ũguo, gĩakorwo gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa kĩĩranĩro
kia Ngai uyu witu nderanire iguru rwa nduriri eranire iguru akiria kiraniro giake na Ibrahimu nderanire iguru wa nduriri nweranire erire Ibrahimu na kiria kiriko nake iguru wa ruriri mathani arogoco uguo ni kuga ni mundu ari hakuhi mundu othe ugakorwo witanitio nao na Ibrahimu niwe ukamukira kirathimo kiu no uri ukarigicoka athie na mwena ungi agakorwo oranitwo na ndungata na kirathimo kia Ngai nitorega witurira ugoco kiroko kia muthenya wa umuthi kanitha wa Ngai ndiha gukuririkania na gukwirira atiriri ndutige kurwo ni hinya tondu ni kuri no horo wa utorania ndutige kurwo ni hinya tondu kuri no horo wa kurugama na kwihanda hindi ingi ndutige kurwo ni hinya tondu kuri no horo wa gutoria na njira ingi ya mwanya we ukire ngoro inamite we ukiri ukirira we ukiri ugicaya we ukiri ukinyite muico we ukire uritoheirwo we ukire kigongona-ini giki ngina aria maratwirora mari thiini wa TV ni maniokira no ndoi ni kwarathie ndoi ni kiareka ndoi ekumagarako ndoi ni kiariha ciana ndoka gukwira o gutire muti ono mwe wa bara uguthagathagwo ri kinyume na muturire waku ona kana muturire wakwa gutire downfall ya muthemba ono uriko iguthagathagwo iri kinyume na miturire ito iguru riri reka itorania wira-ini waguo ni turi nondu wa kugoca Ngai witu ni turi nondu wa kuraha Ngai witu na ni turi nondu wa kwambararia Ngai uyu witu tondu niwe uratwirira ati gutire muti ono mwe wa bara ona uriku uguo ni miti ya mithemba yothe as long as yukarahuka uri kinyume na muturire wakwa ndukagacira ritwara Ngai witu rirogoco ndiramakania ugakorwo ugerete njire hana atia ndiramakania undu ucio ugakorwo ugemetio kana ukahakirirwo maguta na njire hana atia no as long as ni muti wa bara urarahuka uri kinyume na muturire wakwa uguo gutire na downfall ikuonekana kuri aria metanitio na Ngai kio kia Ngai kiuga atiriri ati to uguo tu uthondeketwo wa gugukirira ukagirira wira-ini waguo ningiri wicira-ini ri ona riria ugakorwo wi handu point-ini ya guconorithio point-ini ya guthera ugiconoko ona hindi iyo Ngai witu no agatutoraniria ritware Ngai witu rirogoco kanitha wa Ngai kio kia Ngai kirauga atiriri ukahotana ni ukahotana ciugo ciothe cia mundu uria ugagukirira na to uguo wiki riu nirio igai ria ndungata cia Jehova atiriri nirio igai ria andu aria metanitio na Ngai mathani arogoco igai ria gutoria ari kanitha wa Ngai ndureke twigaire igai riri riega na igai thaka ria gutoria uguo kuri ugwathiririo gutorio iguru rikagarurania na rigacenjia rigagwathiriria gutoria kuri ugwathiririo kuhinyiririka iguru rikagarura na rigacenjia ugathiririo ndungi wa mwanya iguru ria muturire waku ritwa ria Ngai witu rirotugira kanitha uguo ngende tukiingira ihoya-ini tugithathaia Ngai na rwimbo ruru na ni njue ni tukurathimwo ni Ngai na ni gutwika maundu mega tukimwira Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wa kugegania nduriri ciothe ni kuinamagirira nayo ngoro ino ri igagutia we munene wa nene ritwa ria Ngai witu rirogoco ina wino shamba ukimenyaga miti yothe ithagathagitwo muthenya wa umuthi kanitha ndoka gukwirwo ona agonaraguri nyendo iria mohete ni tondu wa downfall yaku ati gutire muti wa bara ukugacira wira-ini waguo wa gugukirira mathani witu arogoco uguo naria mekurihite thogora utuku magiukira ni tondu wa downfall ya githomo kia muthenya wa umuthi I just want us to declare gutire muti ono mwe wa bara etira makania meguthundeire ko etira makania mekuhaririirie ko etira makania mokirire thaa cigana etira makania ni kumeguthiururukaga ona ni kumekurangaga ona ngiringi ni riera-ini riri mathiririe ciugo cia kurituhia utungata no kiugo kia Ngai kirangenia rucini rwa umuthi
atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ona ũrĩkũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo, ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa igũrũ rĩthagathagĩte, kĩrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie, kĩrĩa igũrũ rĩtanyĩte, tũkĩamũkĩre. Ndĩrenda wĩtĩkie na niĩ no tũrĩkĩamũkĩra. Tũtikũinũka ũrĩa tũkire na tũtirĩhũndũka ũrĩa tũkire. Nĩ matuĩka tũtitikĩte no tũtiĩhũndũka, tũtirikĩte mĩrigo mĩritũ na maithori. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tondũ nĩkĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩrĩreka ũgacĩre wĩra-inĩ waguo. Ngĩenda tũrũgame ithenya-inĩ rĩarĩa marĩũka, rĩarĩa marĩ barabara magĩũka, rĩarĩa marĩ mũciĩ-inĩ makĩharĩrĩria nĩgetha moke kĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kanitha wa Ngai, ngĩenda tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũmatangathĩra na kuga oro nao kũrĩa marĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgũthagathaga ũyũ wa mĩtino werekerio na kũrĩo ũrĩtoria wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩthathaia Ngai na rwĩmbo rũrũ tũkĩmwĩra Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we. Acoka ũkamwĩra nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩĩranĩro gĩaku kĩega na gĩthaka, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa ona ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wa ũtheru waku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke rwĩmbo rũrume thĩinĩ wa ngoro yaku. Hinga maitho maku harĩa hothe ũrĩ, kila mtu yafunge macho yake mahali alipo. Ndĩrenda tu tafakari haya maneno, tafakari haya maneno na ukumbuke kiugo kĩa Ngai, ama kiugo gĩake nĩkĩo kĩrandirikania atĩ ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Kĩrĩa eranagĩra na kĩrĩa augĩte Ngai ũyũ witũ nĩ ahingagia, Ngai ũyũ witũ nĩ akinyanagĩria. Ũguo tũkĩmwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩguo ikũinamagĩrĩra. tafakari hayo maneno, Nayo ngoro ĩno tafakari hayo maneno. gagũtĩĩa we wĩ mũnene. Ta thikĩrĩria rĩngĩ ciugo icio, thikĩrĩria rĩngĩ ciugo icio igĩcokerwo. Jehova Ũkirĩte oro ũguo wĩ mbere ya Ngai, kĩhoti wa mothe, ũkirĩte oro ũguo tu wĩ mbere ya Ngai. ũnene waku Tafakari tu hayo maneno, tafakari tu hayo nĩ maneno. wa Ũnene waku nĩ kũgegania, wa kũgegania. ndũrĩrĩ ciothe Tafakari tu hayo maneno. ikũinamagĩrĩra. Nayo ngoro ĩno ĩkagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Aiwe nĩ ndagũtĩĩa, Wĩrĩ ũguo nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩĩa, wĩrĩ rĩngĩ nĩ ndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Jehova we nĩ ndagũtĩĩa, wĩrĩ ũguo nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. reke rwĩmbo rume thĩinĩ waku. Nĩ ndagũtĩĩa, Wĩrĩ ũguo wĩna ũcamba, nĩ ndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Jehova we nĩ
kuma ngoro-inĩ yaku Nĩndagũtĩĩa reke rumĩrĩinĩ wa ngoro yaku Nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra wĩ mũtheru cokera rĩngĩ mwĩrĩ ũguo Nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno Nĩndagũtĩĩa tiga kũina tuo ta rwĩmbo Nĩndagũtĩĩa no ĩkorwo nĩ wĩira wa ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehovah, kehoti wa mothe, nĩguo mwathani unene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we wĩ mũtheru Nĩndagũtĩĩa Ngai we Nĩndagũtĩĩa mwĩrĩ ũguo we wambararĩtio igũrũ mũno Nĩndagũtĩĩa Nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra wĩ mũtheru Nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa wĩrĩage gĩikaro gĩikaro thĩinĩ wakwa ũtue mũtheru Nĩndĩrirĩirie mwĩrĩ ũguo gũtwarana nawe wĩrĩire gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku nĩguo Jehova naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa ũtue mũtheru Nĩndagũtĩĩa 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 we wambararĩtio igũrũ mũno Ngai we nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru Nĩndagũtĩĩa wĩrĩ ũguo Nĩndagũtĩĩa wambararĩtio igũrũ mũno Nĩndagũtĩĩa Nĩndagũtĩĩa na kũinamĩrĩra wĩ mũtheru Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno Nĩndagũtĩĩa Jehova Nĩndagũtĩĩa mwathi wakwa
ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru. Nindagũtĩĩa Ngai we, nindagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nindagũtĩĩa nĩwagĩrĩire, nindagũtĩĩa Nũĩka ingĩhoti ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mwĩrĩ ũguo nĩguo ndĩrenda mũgambo waku naguo ũthingu waku mwĩrĩ ũtuĩke irio ciakwa ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa ũtue mũtheru. nĩndagũtĩĩa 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndagũkuona ũraga muoyo ndagũkũmenya nyonia njĩra ciaku kwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ ngoro ĩno na meciria makwa twarana na niĩ kwenda gũkuona Mwĩrĩ ũguo kĩhati wa mbothe nĩguo wenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku kwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ akũne ngoro ĩno na meciria makwa ũtue mũtheru. Ngai we Nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa Ngai we we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru. Kanitha, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kĩndũ na harĩ ũrĩa ingĩenda tũgayane. Kanitha nĩ mũnene mũno. Feel comfortable to be anywhere. Ũngĩathiĩ kona-inĩ ĩrĩa, ũngĩakorwo hau gatagatĩ, ũngĩakorwo haha ũguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũgayane ũguo na ihenya na ihenya. Ngurubu ĩmwe ĩthiĩ harĩa thutha, ngurubu ĩngĩkorwo haha gatagatĩ-inĩ, na ngurubu ĩngĩkorwo ĩtigĩtwo haha thutha. Pastor Lucy ũthiĩ kũrĩa thutha biũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Na ngurubu ya mbere ũthiĩ na kũrĩa thutha biũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Then ngurubu ya kerĩ korwo hau ũguo mũrĩ, na ngurubu ya gatatũ tũkorwo twĩ haha mbere. No menye wĩikare wĩiguĩte, nĩ tondũ nĩ twaingĩra in the battlefield,
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Wĩikare wĩiguĩte na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũhotithia. Rĩrĩ ti ihoya rĩa gũcũthĩrĩria mũndũ, rĩrĩ ti ihoya rĩa kũrora mũndũ, rĩrĩ ti ihoya rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa mũndũ arauga, rĩrĩ ti ihoya rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa mũndũ arauga kanitha wa Ngai, rĩrĩ ti ihoya rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa mũndũ arauga, rĩrĩ ti ihoya rĩa gũikara in a comfort zone, but we are in a battlefield. Oguo prepare for war, prepare for war, prepare for war. Kiu gitangathĩtwo gĩtikuohorwo, ni wewe unayetangaza kufunguliwa kwake. Hicho ambacho kimetangaziwa kufungwa, hicho ambacho kimetangaziwa kudidimia, hicho ambacho kimetangaziwa ya kwamba hakitainuka, ni wajibu wako na ni wajibu wangu kuinuka na kusimama na kutangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Tangaza, fungua tu kinywa chako mahali ulipo. Kikundi tulicho katikati twambĩrĩrie gũcera handũ hau ũguo, ũkĩohorithagia no ũkĩohorithagia itĩ-inĩ icio, no ũgĩathagĩrĩria thakame ya Jesu Kristo, ũgĩathagĩrĩria ũtũrania wa Jesu Kristo, ũgĩathagĩrĩria kuohorwo, ũgĩathagĩrĩria hinya mwerũ, ũgĩathagĩrĩria ũtungata wa mwanya, ũgĩathagĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Tangaza kuna nguvu, tangaza kuna nguvu, tangaza kuna nguvu. Tangaza kwenye madhabahu haya, the fire of the Holy Ghost ndiyo tunayotangaza. Tunatangaza mchana wa leo, daimono yothe ya kuoha, ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na ũhoti, daimono yothe inayogandamiza haina nguvu na haina uwezo. Tangaza, pigia ketia, tembea kwenye madhabahu haya ukitangaza nguvu ya Yesu Kristo. Ndakohe wĩra wa gũthiũngũka kĩgongona-inĩ, niĩ ndinakohe wĩra wa gũikara handũ hamwe. Ĩtĩkĩra gũthiũngũka ũkĩohorithagia, ĩtĩkĩra gũthiũngũka ũkĩohorithagia, ĩtĩkĩra gũthiũngũka ũkĩaria hinya na ũhotani wa thakame ya Jesu Kristo, ũkĩaria ũtũrania wa thakame ya Jesu Kristo. Ucio nĩguo tũrawaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tunanena nguvu na uwezo, tunanena nguvu na uwezo, tunanena nguvu na uwezo, tunanena nguvu na uwezo. Twaharagania mĩbango yothe ũrĩa mũũru, nĩyo twaharagania njĩra ciothe cia ũrĩa mũũru, nĩcio twaharagania. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ rĩa andũ a Ngai, ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo wĩ hau ũrĩ, ciũkũbali kutangaza gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ rĩkinyume na andũ aku. Ngai ũgũtoria wĩra-inĩ waguo, kĩoho kĩa mũthemba wothe gĩathĩrĩirie andũ a Ngai nĩkĩo twatangatha gĩtirĩ na hinya, gĩtirĩ na ũhoti, gĩtigũtoria. Tũtangathe rũcinĩ ũmũthĩ, daimono ĩrĩa yohaga, daimono ĩrĩa ritwagia ũtungata, nĩyo twamĩagĩra kĩene, nĩyo twamĩagĩra kĩene, nĩyo twamĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiũngũka kĩgongona-inĩ, thiũngũka kĩgongona-inĩ, thiũngũka kĩgongona-inĩ, ukiaria thakame ya Jesu Kristo, ukiaria ũtũrania wa Jesu Kristo, ukiaria hinya wa Jesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tangaza, tangaza nguvu na uwezo wa Yesu Kristo. Tangaza mamlaka ya Yesu Kristo. Tangaza ushindi wa Mungu wetu. Tangaza ushindi
wa Mungu wetu, tangaza ushindi wa Mungu wetu, tangaza ushindi. Oh, mwambie ni ahadi yako, na sijui kwa nini umeacha Biblia yako. Mwambie ni ahadi yako. Wewe ndiye umetuahidi ya kwamba gutire mutio na mwe wa bara. Mwire magongona marutitwo tuko umuthi, mwire magongona manarutwo, mwire magongona manaharirio kurutwo, mwire kuma guciarwo, kuma riria kigongona giki kiahandirwo, magongona marutirwo, nimo ndarugama ndi kinyume namo, nimo ndarugama ngimokirira, nimo ndarugama ngimang'aurania, nimo ndarugama ngimaharagania, nimo ndarugama mutura muoyo ngimokirira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndarugama ngiũkĩrĩra magongona maya mothe. Ũkuĩte Biblia yako, tangaza na usimama na neno hili la Isaiah 55 54 verse number 17. Simama na neno hilo, mwambie Bwana ni ahadi yako kupitia neno hili. Wewe umetuahidi mchana wa leo gutire mutio na mwe wa bara uthagathagitwo, uguo magongona marutirwo giikaro-ini giki ni andu akiunu, ni agona araguri. Magongona maya ni motwo maugiriria, magongona maya ni motwo mang'aurania, magongona maya ni motwo magira kine. Twarugama na kiugo giaku, niwe wauga atiriri, gutire mutio na mwe wa bara uguthagathagwo ri kinyume na andu aku, uguthagathagwo ri kinyume na andu aku, ugutorania wira-ini waguo. Wire kungikinyanira ni kuri thĩnjo cianarutwo, ni agona aragũri, nicio twaciagira kiene. Wire kungikinyanira ni kuri cumbi wanaitwo, ni agona aragũri, niguo twawagira kiene. Wire kungikinyanira gutura muoyo ni kuri thogora wanarĩhwo ni aria metuaga arĩ na ithe witũ, na tio twarituhia ng'endo ciao, twarituhia ng'endo ciao, twarituhia ng'endo ciao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, usinyamaze kimya. Niĩ ndinakuhe rũtha rwa gũikara thĩ, ndinakuhe rũtha rwa gũikara hau ũrĩ. Zunguka kwenye madhabahu haya, nena gĩtũmi Ngai witũ gũkũrehe rũcinĩ rwa tene. Kuna sababu, Tumwambie Bwana, sababu iliyonifanya wewe undehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nisaidie kusimama kwenye pengo asubuhi ya leo. Mwĩre ndaugĩrĩria, mwĩre ndokerera, mwĩre ndaharagania, mwĩre ndamomora magongona mothe marĩa mambararĩtio na marutĩtwo marĩ kinyume na mĩtũrĩre itũ. Nĩmo ndokerera, nĩmo ndang'aũrania, nĩmo ndang'aũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩmo ndang'aũrania rũcinĩ rũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Rabashakabaganda rimazakamayantarababaziaribaganda. My God, my God, my God, my God, my God. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũtũra muona mwene hinya, mbara ciothe cianarahũka, ũru wothe wanarahũka, magongona mothe manambarario, nĩmo ndamokĩrĩra, nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamaugĩrĩria. Mwĩre twamarangĩrĩria na magũrũ maitũ, ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwarega gũtungatĩra Ngai witũ, tũrĩ thĩinĩ wa ũkombo, tũrĩ thĩinĩ wa kĩoho. Ribashakabaganda
mwire nĩ kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩ thũ nĩ iriũkaga na njĩra ĩmwe, no Ngai witũ nĩ arĩcihũndũraga na njĩra mũgwanja. Yeye atawatawanya kwa njia saba. Wambia asubuhi ya leo, adui zetu tunawatawanya, wanaotuwazia mabaya, wanaotuwazia mabaya, wanaowaza kinyume chetu, wanaowaza Bwana wa mabwana wakiwa kinyume cha maisha yetu. Rima shaka baganda, riba shaka baganda, rima shaka mayantara babazia. Wewe ihũrĩtwo nĩ hinya, wewe ihũrĩtwo nĩ ũtugi, wewe wĩkaga maũndũ manene, wewe wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Mwĩre ndarũgama rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndaugĩrĩria roho wothe wa kwĩtua, ndaugĩrĩria roho wothe wa mwĩtĩo, ndaugĩrĩria roho wothe wa mwĩyambarario, ndaugĩrĩria roho wothe mũtũra muoyo ũrĩa wĩtũgagĩria wa kuma kuzimu, nĩguo twaũng'aũrania, nĩguo twaũharagania, nĩguo twaũmomora, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na nena baraka zako, na nena ushindi wako, na nena kufunguliwa kwa watu wako. Ninanena ushindi mpya, ninanena Bwana wa mabwana. Riba shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda, riba shaka baganda. Ninanena uwezo mpya, ninanena ushindi mpya, ninanena Bwana wa mabwana nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kufunguliwa kwa watu wako in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Tatheria iteci na guciamburira Ngai uwe ona Ngai wiguaga, Ngai wikaga na Ngai ucenjagia, Ngai mugaruri na Ngai muhingia waciĩranĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaria ũtorania wako, ndaria ũgitĩri wako, ndaria ũrĩithio wako, ndaimono yothe ya kũũmia nĩyo twamĩũkĩrĩra, nĩyo twamĩagĩra kĩene, nĩyo twamĩng'aũrania, nĩyo twamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Riba shaka baganda ramayantara babazia, rima zoko baganda rababazia ribashanda, rima zaka maganda ramamazia ribaganda, riba shaka baganda. Tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu. Kanisa hata nje, ukubali kutembea hata huku nje ukinena damu ya Yesu Kristo. Magogona marutĩtwo, magogona mabararĩtio, magogona mahandĩtwo nĩ agona aragũri, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamang'aũrania, twamaharagania, nĩmo twamamomora, nĩmo twamaugĩria wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩkĩrĩro-inĩ rĩrĩ magongona marutĩtwo ũtukũ mũgima hau njĩra ya kũũmia, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamagĩra kĩene. Twatangatha kuohoro gato yothe Mwathani ũrĩreke kinya ngithie magũrũ mayo gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twatangatha kuohoro, twatangatha kuohoro, twatangatha kuohoro. Kanitha ithuothe reke tume na gũkũ nja, ũthiũngũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũkĩaria thakame ya Jesu Kristo, ũkĩaria ũtorania ũcio wĩra ũrĩa tũtũmirwo nĩgetha nĩgetha tũke tũrũgame ithenya-inĩ rĩu
twaria thakame ya Jesu Kristo, twatio torania, twaria hinya na utugi wako, twaria thayo wako. Tunatangaza nguvu mpya, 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 tunatangaza madhabahu mengine yote hayana nguvu, hayana uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uwezo wako, tunatangaza uwezo wako kuguru guothe kuriraga giikaro-ini giki. Twatangatha kuohoro, twatangatha kuohoro kuguru guothe kuriraga giikaro-ini giki. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo, tunatangaza uwezo, tunatangaza nguvu mpya, tunatangaza ushindi. Wote tulio ndani tureje upande wa nje. Zunguka na hauta huko kwa ofisi, ukinena damu ya Yesu, ukinena damu ya Yesu, ukinena damu ya Yesu, ukinena kufunguliwa kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, ukitangaza ushindi, ukitangaza ushindi pia in the name of Jesus Christ. Rabashaka magana, Rabashaka bagana, Rabashaka bagana, Rabashaka bagana, Rabashaka bagana. My God, you are worthy. Worthy Jehovah God. Tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi. Kuria tugwathiririo gutorio, twatangatha utorania. Kuria tugwathiririo kuhinyiririka, twatangatha kuohoro, twatangatha hinya mweru kungikinyanira wiki-ini no Mwathani. Kuma riria githomo giatangathirwo, ni kuri na maguru marangite giikaro-ini giki, mari na muoroto wa kumia, mari na muoroto wa kurituhia, mari na muoroto wa kuhikia wira waku Mwathani. Na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ, augire atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe tũkaranga magũrũ maitũ, twaranga maitũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twaria hinya waku, twaria ũtorania waku Mwathani, twaria ũgitĩri waku na ũrĩithio waku. Nataka zote tuwe upande wa nje, tuyafanye madhabahu tukiwa upande wa nje zote. Kanisa naomba tuwe upande wa nje. Kila mundu ni arugame oke na gukunja nigetha turute igongona ritu na gukunja. Ni ihinda ria gutherithia giikaro giki, ni ihinda ria kwaria utorania wa Ngai, ni ihinda ria kwaria hinya wa Ngai. Kushungeri kume enezea maispika hata kama ni moja upande wa nje. Riba shaka baganda, rima ya tarababazia ribaganda. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga, wĩ Ngai ũcenjagia na Ngai mũgarũri, wĩ Ngai ũhingia wa ciĩranĩro, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Mũrũ na mwarĩ witũ, ikara ũgĩthiĩ ikaro-inĩ gĩkĩ, ũria thakame ya Jesu Kristo, tiga kũhĩkĩka nitha, tiga kuhikika gucoka thĩinĩ. Ĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa Ngai witũ arenda ũrĩrũgame. Ĩtĩkĩra gwĩka Ngai witũ arenda ũcirĩrwo ũmũthĩ. Rabashaka maganda rabamasia.
niĩ ndinaheana rũtha rwa andũ moke maikare itĩ-inĩ, nĩ ũthiĩ gĩikaro gĩkĩ gĩothe, zunguka kwenye madhabahu haya yote, zunguka kwenye madhabahu haya yote, zunguka kwenye madhabahu haya yote, zunguka kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Zunguka kwenye madhabahu haya ukinena baraka na uwezo wa Mungu, ukinena wa Mungu wetu, ukinena uaminifu wa Mungu wetu, ukinena jinsi ya ukuu wa Mungu wetu. Ni neno lake limetuambia gutire mutio nomwe wa para, si uzidi kutangaza magongona marutetwo, magongona manaruto, matireto toria, matireto hinyiriria, matireto hinyiriria. Ithuĩ no tũrĩtuĩka kĩrĩa igũrũ rĩthagathagĩte, ithuĩ no tũrĩtuĩka kĩrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie, ithuĩ no tũrĩtuĩka kĩrĩa igũrũ riugĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ithuĩ no tũrĩkinyanĩra ũrĩa igũrũ riugĩte na ũrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie. No tũrĩkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndarega mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, rihu rĩrĩa ũrekete tũrĩohe, nĩ twarega Mwathani, rĩrĩ rĩtiuma, rĩrĩ rĩtikuma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ mana miscarriage ũtungata wĩkĩrĩte thĩinĩ wao nĩ tondũ wa magongona marambararĩtio, nĩ tondũ wa magongona mararutĩtwo. Na niĩ ndarũgama ndauga no more miscarriage, gũtirĩ tũũra muoyo. Hũra kabagana rima kabagana riba shakabagana riba shakabagana. Ninatangaza hakuna na kutapatikana vya mima ya yetu katika jina la Yesu Kristo. Gutikuonekana mutura mwana mwana hinya ndacito kuma ndacio tungata, nĩ twarega gũthatĩrio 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 tungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarũgama ithenya-inĩ.
na kanitha-inĩ tugire tũtigakorwo twĩna mũndũ onao, ithuothe tũkorwo twĩna gũkũ nja. Andũ othe reke tũkuhĩrĩrie haha ndĩ. Ni tondu wi mutugi. Kanisa zote tukaribie mahali nilipo, zote tukaribie mahali nilipo, zote tukaribie mahali nilipo, zote tukaribie mahali nilipo. Na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu, atatuinua na kututenda mambo mazuri, atatubariki mchana wa leo. Tukaribie tu mahali nilipo hapa tu nje, munikaribie tu hapa. Horabashaka baganda rima tarababazia ribaganda. My God, my God, my God. Neema wegai, neema tukaribia hapa wegai, neema wegai, gayo tahotago, neema wegai, neema wegai, neema wegai, gayo tahotago. Mwire oguo, neema wegai. Mwire ringi, neema wegai, neema wegai, gayo tahotago, neema wegai. Mwire oguo, neema wegai, neema wegai, gayo. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja, munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, yeah.
na nĩ therema thĩinĩ wa rĩtwa waitjatha no thikĩrĩria hũrabasha ninatanga katika bayantara baba wakamũkĩra athagĩte no harĩrĩirie arĩ Kristo nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio nĩ ndarega kũgerera ruo nĩ ndarega gũtũrĩra maithori nĩ ndarega mũtũra kĩoho-inĩ kĩa mũthemba rũagĩrĩra we ũmenyagĩrĩra tũrũĩrĩra thĩinĩ wa Sakamagandara babazia my God Sarababasa Mazaka Tondũ wĩ Ngai 1 2 nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa magegania Kristo Sara Re Aganda Rima Thank you Jesus. Rima shaka baganda. Tunanena damu na uwezo wa Mungu wetu. Tunanena ushindi wa Mungu wetu. Tunanena uaminifu wa Mungu wetu. Tunanena ushindi wa Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kufunguliwa kwa watu wako Bwana wa mabana. Ndatagatha Ngai we ũtũraga ũnyitĩrĩire na ũrũĩrĩire kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus Njathaine. Ngai ũcio nĩwe tũrenda, Ngai ũcio nĩwe tũrenda. Kĩanageria kũng'aũranio no wanagĩtirĩrĩra, kĩanageria kũninwo nowe wanagĩtirĩrĩra. Ngai ũyũ nĩwe tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũmaka new beginning ya mĩtũrĩre itũ, reke
to mark a new beginning. Oh, Rabashaka Baganda, Rima Shaka Maganda Rabozaya, Rima Zaka Baganda Rababazaya, Kayoyo never told area, Komuana Nagoshamania Naka, Kayoyo never told area, Otokana Naka, Kayoyo never told area, Rosinero Modena Hombode, Oh, Rabashaka Baganda, Rabashaka Baganda, Rabashaka Baganda, Rabashaka Baganda, oh, Kayoyo never toleda, Kayoyo wa Theophilaza, Javaide, never toleda, Kayoyo Talewati Ganderia, Otugatoyo, even at a point of Orito Anakorokua, where Dolewati Ganderia, Kayosio never toleda, they knew what it was, Jesus Christ. Riba shaka baganda rababazia ribaganda nithekio nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru wĩ Ngai mũiguatha wĩ Ngai mwagĩrĩru wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria ũtorania waku ndaria hinya waku ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ ndaria hinya mwerũ ndaria utugi mwerũ ndaria tha ciaku ndaria ũnene waku kuohorwo kwa andũ aku nĩkuo ndagwathĩrĩria ndathĩrĩria kuohorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ Ngai reke tũingĩre tũrĩ andũ erũ Mwathani reke tũingĩre tũrĩ andũ erũ Mwathani reke tũingĩre tũrĩ andũ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima shaka bayantara babazia ribaganda riba shaka mayantara babazika. Tunaporejea ndani ya kanisa nduthiũkĩraga Ngai ndĩrirĩirie hinya mwerũ ndĩrirĩirie ũtugi mwerũ ndĩrirĩirie tha njerũ ndĩrirĩirie ũtungata wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩhũndũka kĩgongona-inĩ ndwĩre Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ garũrania mũtũũra muoyo mũtũũrĩre wakwa reke ũgĩe na kĩambĩrĩria reke ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ ndũmwĩre mũtũũrĩre wakwa reke ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ ngĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku ndahoya gũtongorio nĩwe ndahoya kwerekezwo nĩwe ndahoya kũmenyererwo nĩwe urabashaka baganda rimazaka mayantara babazia ndaugĩrĩria magongona mothe manarutwo na manarũa na babarario marĩ kinyume na mĩtũũrĩre itũ marĩa magirĩrĩria andũ aku kũhoya nĩmo ndamaugĩrĩria nĩmo ndamaugĩrĩria nĩmo ndamaugĩrĩria nĩmo ndamaugĩrĩria ndaugĩrĩria magongona mothe marĩa magiragĩrĩria andũ aku gũgũtungatĩra andũ aku gũkũmathia andũ aku mũtũũra muoyo urabashaka maganda ribashaka maganda rimazaka maganda rababazia. My God and my Father, niwe wako aparario niwe wako nenehio niwe wako gosho rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndaria ũtorania wa mwanya ndaria kĩrathimo kĩa mwanya. Nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ wagĩrĩire kũnenehio nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio twagũtĩa na twakwambararia twagũthathaiya twakũnenehia ona twagũtũgĩria ona twagũtĩa kĩgongona kĩama katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Rima shaka baganda rima zaka maganda rababazia Rima shaka mayanta rababazia. Wewe Ngai, wewe Ngai. O rama shaka baganda rima zaka baganda rababazia. Otugi oyo kaende wa magegania
Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Tuge, otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Uge, otugioyo, otugioyo, Jesu kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Noime uge, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, Jesu kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugi wa magegania. Dewa onokirie rere nare motumumu kehingo kamairo. Otugi wa magegania. Dewa onokirie rere nare motumumu kehingo kamairo. Otugioyo, otugioyo, Jesu kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, amen. Kaine wa magegania. Jesu otugioyo, otugioyo, kaine wa magegania. Otugioyo, otugioyo, watorekire tubone. Kaine otugi wa magegania Mwathani. Nikio turagutia, nikio turakwambararia, nikio turakunenehia, nikio turakugoca kigongona kiama. Nikio twiga ni wagiriire kwambarario, ni wagiriire kunenehio, ni wagiriire kugocwo na gutugirio. Ndaguthathaiya, ndakwambararia, ndakunenehia na ndagutugiria kigongona kiama. Ni thengio ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wa unene waku na ukaru waku. Twagutathaia mutura munene wa anene, twagutugiria kigongona githeru na kiihuritwo ni thayo. Niwe twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka maũndũ mega, ĩtĩkĩra gũtuĩka maũndũ ma ũtugi, ĩtĩkĩra gũtũtoranĩria na gũtũrũĩrĩra, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndaria kĩrathimo gĩaku na hinya waku, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, ndaria ũtorania waku. Ndungata yaku Pastor Lucy akĩrũgama, ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtugi mwerũ. Ngai mũhe ciugo iria ekwaria arĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona agĩtũthomera kiugo gĩaku, Ngai ndamwĩtĩria thayũ na hinya waku na ũtugi waku na wagĩrĩru waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Reke ithuothe kanitha tuge amen, amen. Reke twambe tũikare thĩ, karathĩ ngwĩre ũndũ ũrĩa tũreka, na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Na nĩngĩahoya mũira wa njario ũrĩa ndĩrauga, Paulo ndeithia microphone nengere Pastor Lucy, then ngĩrĩkia nĩgetha arũgame.
Mathani arogosha tumana ihinda rĩa gũthathaiya Ngai our morning devotion kuma thinacara na twagĩtĩĩa Ngai na twambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na twanenehia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre mũndũ wa Ngai, mwĩre mũndũ wa Ngai, mwĩre wega mũndũ wa Ngai, mwĩre wega mũndũ wa Ngai, gũtirĩ ndũmwĩre, mwĩre gũtirĩ mũtĩ wa mbara o wothe ũngĩharĩrĩrio kinyume na mũtũrĩre waku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Mwĩre nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu tũrĩra Ngai ũyũ. Mwĩre tua matua mega na matua marũmu matĩ kwa Ngai ndũkoima. Mwĩre tũrĩra Ngai ũyũ na nĩ ũkuona ũhotani wa mwanya na nĩ ũkuona kĩrathimo kĩa mwanya na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mwĩre ti kũrĩkia twarĩkia mahoya tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũtongoria na thutha ũcio rĩ no tũgũcoka ihoya-inĩ tũtongoretio nĩ Pastor Daniel na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Pastor Daniel wa gũkũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Karibu Pastor Lucy, tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Hallelujah. Praise God. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Lucy Njoki, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngamũcokeria ngatho nĩ kũndehe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngamũcokeria ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria hĩndĩ ĩngĩ ngorwo ndĩ wĩra-inĩ wake. Ngai ũyũ nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ athiĩte atwaranĩte na niĩ, nawe nĩ athiĩte atwaranĩte nawe, agakũrehe wĩna thayũ, agatũma tũgomane twĩna thayũ. Jesu witũ rũhĩ. Jesu atũgĩre. Nĩ wega mahinda marĩa kwakinyĩrĩra nĩ ihinda rĩa mbara, maũndũ mahanaga ta magagaya, gũkahana kwaga thayũ, tondũ mbara ũraikia ngundi nawe ũgaikia no kegita ũguo. Kwoguo ihinda rĩrĩ ndaria thayũ wa Ngai, thayũ wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thayũ wa Ngai igũrũ rĩa mbara ĩyo yuma kuo, thayũ wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũgĩe na thayũ matũ-inĩ maitũ, tũigue ũhoro wa Ngai ũrĩa arenda mũthenya wa ũmũthĩ, kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩonere-inĩ itũ ya maũndũ, nĩgetha tuone na muonere ũngĩ wa mwanya. Ngai amũrathime. Kiugo nĩ tũhetwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na kiugo kĩu no kĩo ngũthiĩ na mbere nakĩo, tondũ ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ gũkorwo Ngai we aragia na njĩra ĩrĩa ekwenda, ekaga maũndũ o marĩa ekwenda. Twaheo maandĩko thĩinĩ wa Isaia 54 verse 17. Nĩ tũkinyĩte hau? Nĩ twakinya? Namba cia gũtara nĩ 870. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai warĩkia kuga ũguo. Hĩndĩ ya Musa nĩ tuonaga andũ nĩ mathagathaga mahiga
na nĩ mathagathaga mĩtĩ. Rĩrĩa makinyaga handũ makamwĩra tũrenda maĩ, tũhe maĩ. Watũrutire bũrũri wa Misiri kũrĩa kũrarĩ na marenge, kũrĩa kũrarĩ na indo njega. Ithuĩ nĩ tũraiganagĩra na indo icio, tũrenda maĩ. Ũcio nĩ mũtĩ. Na mũtĩ hĩndĩ ĩrĩa woka wakorerera, na sana kiugo gĩkĩ kĩraria nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai. Sana kiugo gĩkĩ kĩraria nĩ tondũ waku we mwenyewe, nĩ tondũ harĩ ona ũtungata ũrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa mũciĩ gwaku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, tondũ nĩ twĩrĩtwo atĩ ithuĩ tũiguaga ũhoro ũyũ na tũkaũthikĩrĩria na tũkaũthoma na tũkawĩtĩkia. Nĩ ithuĩ Ngai atuĩte atungati na agatwĩhokera tuohore bamĩrĩ citũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ waka kwĩ Musa, andũ manjia kũmwĩra, ciana cia Isiraeli cianjia kũmwĩra, ithuĩ tũtirakwĩrĩte ũtũrute Misiri, tũrenda maĩ, tũrenda ũtũhe maĩ. Rũgendo rũkaraiha, rũgendo rũkaritũha, tondũ ona Musa nake we mwenyewe ona maĩ mau no aramenda tondũ no mũnyotu. Akageria kũrora na igũrũ, akageria kũrora na mwena, akageria kũrora na thutha, akageria kũrora na kũrĩa kũrora, gũkaga kuonia. No Ngai etha nyingĩ, tondũ we mwenyewe nĩwe warĩtie na kiugo gĩkĩ gĩake gĩtheru atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Hĩndĩ ĩrĩa twahonoka kana hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia ũhoro ũyũ mwega, nĩ gũthiaga gũkagĩa mĩtĩ ya mĩthemba. Akorwo nĩ ta bamĩrĩ-inĩ, wona kwarwarwo gũkoywo mũtĩ, ona tiga nĩ ng'ania ũrathire gũthoma kanitha ici cia mũkano rĩ, gũkũ gũtirarĩ na ndwari, gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkũrĩra wĩra-inĩ waguo. Kwagĩa moritũ maikuũ thĩinĩ wa bamĩrĩ, mũtĩ wa mbara ũgokĩra, mũndũ ũmwe tu agokĩra, akaria ũhoro wa mũtĩ ũcio, makaranĩria na ũngĩ. Gũkũ gũtirakuagwo, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ng'ania arathire gakanitha-inĩ gaka kena haha, no roguo gũkũ kũrambirie gũkuo. Ũyũ nĩwe ũrarĩa mũciĩ witũ, ũgathũrwo nginya nĩ twana tũrĩa tũnini. Na ngiuga ũguo nĩ njũĩ ũndũ ũcio wĩkuo na wĩho, na no mũkorwo mwĩ hamwe na niĩ ngiuga ũguo. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbara. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ũkoya magũrũ ũgoka thĩinĩ wa kanitha, ũroka wĩna anja, tondũ nĩ ũĩ ũrĩa wekire, nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũgereire harĩ mo, nĩ ũĩ kũrĩa ũthiĩte kwago na aragũri, no ndũngĩtĩkĩra gũka kumbũrĩra ndungata. No ũrenda tondũ nĩ ũraiguire kiugo TV-inĩ, ũrenda tondũ nĩ ũraiguire ũhoro ũkĩario, ũrenda tondũ nĩ woka nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrenda gũka kwĩ ndungata ya Ngai, na ũmĩre niĩ ndĩrenda kĩna, nĩ njagĩte mwana, nĩ njagĩte ũndũ mũna, ndĩrenda ũndũ ũcio. Ũgakorwo wĩna mũtĩ mũnene wa gũka kũgeria ndungata cia Ngai, no ndũramba kumbũra nĩgetha ũkinye hau nĩ atĩa gũthiĩte. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũthondeketwo kana ũkaharĩrĩrio ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwenyewe. Tũngĩcũrania na tũngĩciria mũno ũhoro ona wa bamĩrĩ-inĩ citũ iria tumĩte, kwanagĩa ago na aragũri, mana okĩrĩra mĩtũrĩre itũ, maithe maitũ makanyua njohi nginya makaninwo nĩyo, makaga gũkũrana wega. Manyua njohi nĩgetha meriganĩrwo na merigwo mĩgũnda ĩrĩa ĩyao ĩrĩa ciana ciao ingĩagaya, matunywo
magaikererio muti wa bara magakua magathie kaburi tugatigwo tugithinika ni migunda ithuĩ ciana cia maithe macio me mbere-inĩ itũ. No kiugo kia Ngai giatwĩra muthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ wa bara wa gũgũkĩrĩra ũkarĩra wĩra-inĩ waguo. Agona aragũri aya moete mĩtĩ na magathondeka magĩciria tondũ nĩ manina maithe maitũ, magĩciria tondũ nĩ manina mĩciĩ itũ, magĩciria atĩ Ngai etoro, Ngai ndakomaga na Ngai ndetigaga atarĩ mũira o rũciaro. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ onongorwo mĩgũnda itũ nĩ yathire tũgĩtunywo nĩ arĩa metanĩtio na mĩciĩ itũ. Ũmũthĩ ũyũ Ngai ena mĩgũnda tondũ igũrũ kwa Ngai kũiyũrĩte mĩgũnda na nĩ kũrekereria amĩrekagĩrĩria. Twathiĩrĩirwo kwago na aragũri nĩgetha tũthire tugakorwo tutarĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha marĩtwa ma maithe maitũ mahuke, nĩgetha marĩtwa ma maithe maitũ mariganĩre. Ngai akaharũrũkia hinya wake na ũhoti tondũ gũtirĩ mũtĩ wa bara ona ũmwe ũrĩa mũthondeke ũharĩrĩirio wa gũgũkĩrĩra ũkarĩra wĩra-inĩ waguo. Ũgakora Ngai nĩ arekereria ũndũ. Mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu, riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ, ekĩre rwĩmbo kanua-inĩ gaku rũrĩa rũinagwo nĩ arĩa matoretie. Wĩkore wĩna mũgũnda mũnene ona gũkĩra ũrĩa twatunyirwo nĩ maithe maitũ. Gũtirĩ mũtĩ wa bara ona ũmwe ũrĩa mũthondeke wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Tondũ meciragia ona meka maũndũ macio mothe atĩ o nĩ gũtũũra megũtũũra matigakua. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, maithe maitũ makĩhuka na makĩriganĩra kaburi-inĩ rĩ, ona wago na aragũri acio marĩ o kaburi-inĩ. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona ũhoti wa Ngai na tha cia Ngai tondũ ona arĩa tũtarĩ na mĩgũnda kana indo iria tũngĩciria ciĩ njĩra igĩũka tondũ Ngai ndatĩraga, ndaceragĩrwo, okaga ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ bata, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtoranagia, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrutaga mũndũ riri-inĩ ũyũ gĩkamũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Tondũ mĩtĩ nĩyo ĩhũraga andũ, mĩtĩ nĩyo ĩrũaga bara. Haha herwo mũtĩ wothe wa bara ũrĩa mũthondeke. Kwoguo nĩ kũrĩ na mũtĩ ũtarĩ mũthondeke. Na ngũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũini wa rwĩmbo ekũinaga, egũthiaga na mbere akĩinaga akaugaga atĩrĩrĩ atĩ ngwenda gũkuona, ngwenda gũtwarana nawe, ngwenda gũkũmenya, menyithia njĩra ciaku Mwathani, menyithia ũtugi waku Mwathani. Nĩ ngũkenaga nĩ Ngai tondũ ngũkenaga atĩ kiugo kĩa Ngai gĩkugaga atĩrĩrĩ atĩ ũthingu waku rĩ, reke ũtuĩke irio ciakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũthingu wa Ngai watuĩka irio ciakwa, mũtĩ ũrĩa mũthagathage wa gũka kũnjũkĩrĩra ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩra, tondũ irio iria ngũrĩa ona mũtĩ ũrĩa ũgũka wĩcirĩtie atĩ ũroka kũnina, irio icio igakorwo nĩ irio cia mwanya na cia magegania. Gũtarĩ mũndũ ũĩ ũhoro wacio ũrĩa ũtariĩ na ndingĩtorio. Kwoguo na mũtĩ ũcio wa ngũtha ngũrũgama ũguo na njikare ndĩrĩ o mũgima. Kwĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩharagĩrĩrio na ĩthagathagagwo nĩ tondũ wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, na wĩra wa Ngai nĩ niĩ na nĩwe. Nayo mĩtĩ ĩno ũgakorwo ũyũ ndamũgũtha na mũrimũ, ũyũ nĩ ariganĩrwo nĩ Ngai wake, ũyũ ndekumbũra ũhoro wa hinya na ũhoti wa Ngai, ũyũ ndamũgũtha na mũrimũ no kũgwa kũgwa. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru na nĩ kĩama na gĩtũraga muoyo tene na tene, tondũ kiugo gĩkĩ kĩandĩkirwo o tene, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũrakĩigua kĩ muoyo thĩinĩ witũ. Tũgĩe na ũmĩrĩru wa Roho Mũtheru, tũgĩe na ũcamba wa Roho Mũtheru wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, tondũ gũtirĩ mũtĩ wa bara ũrĩa ũthagathagĩtwo na ũgathondekwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Kwoguo haha nĩ mũndũ amenye atĩrĩrĩ, niĩ mũtĩ wa bara
uria undoragia tondu Saitani ni amenyaga ona kuringana na uhoro uria turarikia guthomerwo ni our bishop na our mam thiini wa Thama, thiini wa Jeremiah na thiini wa kuguuririo. Ukona ati muti uria ngugutha uyu mutumia naguo ngumuthagathagĩra muti wa kugutha mwiri wake akoro ari umaraya-ini nigetha ndakauge Jesu ni ahotanaga. No gutire muti wa bara uria muthagathage ukurira wira-ini waguo tondu Ngai okaga agaguthondekera mwiri agakuhe uthingu wake ugatwika irio ciaku agatuma thiini waku kugie giikaro ati ona mundu angiuke egarurite kana mundu oke ecenjetie nigetha akuguithie utaranirio na itharia na maraya. Ngai agakugitira tu na agagutua muthingu ni tondu wa giikaro giake kiria atuite thiini waku. Tuhurire Jesu witu ruhi tondu ni wa magegania na ni wa mwanya. Gutire muti wa bara ona umwe uri uthagathagitwo ukarira wira-ini waguo tondu guo niguo kiugo kia Ngai kirauga. Haha mundu no ecurania na ecirie amenye atiriri ni muti wa bara uria unguthaga. Njukaga ndaigua ndeto ciakwa ikiario ngaigua ni ndacoka thi ngacoka ucuba gitina ukariganirwo ni njira iria Ngai akunyitithitie muti ucio gakorwo ni wa kwagithia hinya. No wega uria munene na muingi thiini wa nyumba ya Ngai no nduria wambiriria kigongona-ini kia Ngai muthenya uyu wa umuthi. Isaiah 54:17 gutire muti wa bara uria wothe muthagathage no thondeketwo ukagirira wira-ini waguo. Koguo mwana wa Ngai mwendwa wa Ngai gia nama na wigie na wirigiriro no gie na witikio muingi na hari ukwaga witikio wire Ngai akuongerere witikio wakuga na magutire muti wa bara ona umwe uri uthondeketwo ukagirira wira-ini waguo ni tondu wa kunjukirira nie gutoria ni gutoria gutura ni gutura muoyo ngocithagia Ngai wakwa ndiri hindi ngareka Ngai wakwa aconoke tondu miti ino ithondekagwo ni tondu wakwa nawe nigetha urume Ngai uge ona gutire Ngai. Haha gwaragia uhoro wa mundu ni aimagara na ni oka kwe ndungata ya Ngai arenda undu ucio arenda uhinge uguo no uguo ona njukaga ona ndutaga magongona mbeca ciakwa nduraga ndutaga guku na gutire undu uthiaga na mbere iyo no miti. Na haha niho mwe uraigua mugambo uyu uraheo wira muthenya wa umuthi wa kuthaithanagirira ndungata cia Ngai wa kuruagirira ndungata cia Ngai ni tondu wa miti iria mithondeke ya gukirira wira wa Ngai ukarugamagia ihoya nigetha miti ino na yaikio na yacugucio ithiage igatigaga ndungata cia Ngai irungie o uguo. Ndure wona kindu kiritu ta wewe muciari ureketie gukorwo wi thiini wa nyumba ndure ciringi ndure onake ndure handu ungithi gukomba. Ici ni ciana irakwira ni tuhutire ni turenda mwana ucio oe na etikitie we niwe muico wake tondu kiugo kia Ngai ni kiugaga muciari wa mundu ni Ngai ya keri. Koguo mwana ucio ndenda kumenya kana ni ukuruta ku nowe enda ni enda. Ithe tutireona uria ringi turituhagirwo ni maundu ona tugathiaga tukoria Ngai kawariganirwo ni ithuĩ mwathani Ngai kawandiganĩirie mwathani ta muthenya ungi twi guku ciana ni cietia nyama na ni kigongona-ini turenda nyama turenda matunda turenda cabaci. Ucio ni muti muhuthu na mararaniria na mugambo umwe utangirekia ihoya ri Ngai eke uhoti wake neke hinya wake ri nyama icio cionekane ri nuona yo ni bara nene no gutire muti wa bara niguo kiugo kia Ngai giatwira uria muthondeke uharĩirio no thondeketwo ukwagirira wira-ini waguo. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai gigathi na mbere kaiga atiriri ningi wicira-ini ri ni ukahota ciugo ciothe cia mundu uria
ugagukirira. Umenye mundu agigutwara cira-ini, we akubangeire, agacaria ciugo, agacaria maundu, agathugunda, agathondeka, no we nduramenya kana ni ugutwarwo cira-ini. No kiugo kia Ngai giratwira ati ningi we cira-ini ri ni ukahota ciugo ciothe cia mundu uria ugagukirira. Umenye utari roho-ini mutheru wa Ngai, utari kiugo-ini kiama kia Ngai, utari njira-ini ciama cia Ngai, ndungihota gutoria cira. Na muririkane maandiko thiini wa Petro wa mbere 4 muraini wa 17 yugaga ati cira ni wambiriirie thiini wa nyumba ya Ngai. Kiugo kia Ngai gikauga mungigatwarwo cira-ini mutikanorie uria mukuga, tondu roho mutheru ni akamumenyithia na ni akamuhe ciugo cia kuga. Koguo haha ni twiriririe roho mutheru akorwo ari muingi thiini witu, nigetha hindi iria twathugundirwo macira, ciugo iria turacirithio nacio tukagia na roho mutheru agoka ithenya-ini akaria thiini witu, tugakora turi ahotani. Twiriririe roho wa Ngai ututungatire nyumba-ini ya Ngai, twiriririe roho wa Ngai ututungatire na njira ya mwanya miturire-ini itu, nigetha macira ta maya magia. Na macira mangi ni makoragwo me maritu, tondu macira maya makoragwo me magukunina. Macira ni makoragwo me maritu, no we mundu abangite akabanga nginya na wakiri uria megugucirithia, na we ndwihariririe na nduri undu uwi. No gutire hindi iria we cira-ini niguo kiugo kia Ngai kiuga, gutire ciugo cigagutoria. Kiugo kia Ngai gikaiga atiriri, riu nirio igai ria ndungata cia Jehova, onaguo uhoro wacio wa gutuo thingu umaga kuri nie, uguo niguo Jehova ekuga. Riu nirio igai ria ndungata cia Jehova. Igai riri ria ndungata cia Jehova ria kuga gutire muti ona umwe wa gugukirira uri uthondeketwo. Na haha ni ndiraigua ngihinyiririo muno uhoro wa muti kana miti ya bara iria ithondeketwo ya gugukirira ikagirira wira-ini wayo. Riu haha ni hakinyite, haha riu ni ugakoragwo uraria kiugo, ukanyua kiugo, ugakomera kiugo, ukaimagara na kiugo, meciria maku ni kiugo, mwiri waku ni kiugo, ati ona saitani etha kamweke gaguka haria egugutegera nigetha akuguithie, ndungigwa tondu kiugo giki ni Ngai waria. Na araiga ati riu nirio igai ria ndungata cia Jehova. Na igai ria ndungata cia Jehova, haha ni Ngai ahingure maitho ni menye na nyone igai riri Ngai wa igai riri nirio igai ria ndungata cia Jehova ri. Na nie ndi ndungata yaku Mwathani ri, igai riri na wariria kigongona-ini ri, wariria nyumba-ini yaku ri, wariria mbere-ini ya ndungata ciaku igukuiguaga ri. Maandiko thiini wa Thaburi maigaga ni Ngai gatagati-ini ka ngai ciake agicicirithia. Wewe Ngai ihinda riri, na Ngai nake ni Ngai gatagati-ini ka ngai ciake akirikia gugucirithia muthenya wa umuthi na gukwira atiriri nirio igai ria ndungata cia Jehova. Hau ni hakwa, hau ni haku, umenye riri nirio igai. Na igai riria rigaitwo ni Ngai ritithiraga, igai ritibuthaga, igai ritiraine, igai ritiogoganagio, igai ria Jehova rituraga tene na tene.
na igai rĩrĩ rĩatũra tene na tene, ũgũtũra tene na tene. Akorwo nĩ wehĩtire mwĩhĩtwa no kiuga nama ndamũrĩra Ngai moko maya mamũtungatagĩre, ndũrĩ hĩndĩ gũgathiĩ handũ ũkinye ũtuĩke atĩ athunagogi ya Saitani nĩ megũgũtoria ũtuĩke ndũgũtungatĩra Ngai. Mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire ũkiuga ndũgatungatĩra Ngai mĩhiana no ngoro nĩ ũrĩ wacitungatĩra, ũkaiga kuma ũmũthĩ ndigacitungatĩra rĩngĩ. Ũhoti ũcio kana igai rĩrĩ nĩrĩo rĩũkaga rĩgekĩra maũndũ macio hinya. Akorwo wehĩtĩte kana wahonokete wĩ kairĩtu kanini, heane for example na niĩ ta rĩu haha ndĩ na mĩaka, ndĩ wa before, ndirĩ wa thaa ici, ndĩ wa before. Kwoguo mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire harĩa ũnini-inĩ wakwa rĩ, atĩ Ngai ndagũthaitha Mwathani ndũkanandiganĩrie, reke ngũtungatĩre na mwĩrĩ ũyũ wakwa, tondũ mwĩrĩ nĩ hekarũ yaku. Ona thunagogi ya Saitani ĩngĩũka, ona itanda ciakwa ngoma cingĩũka, ciĩre gwaku ũguo, ona ciĩcenjetie kana ikegarũra, igai rĩa Jehova rĩagĩa thĩinĩ waku, ndũkagarũrũka, ndũkehokokwo, ndũkericũkwo. Ona akinyia mĩaka 60 ũriugaga ngũtungatĩra Ngai na mwĩrĩ ũyũ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorerio harĩa njĩra-inĩ nĩ itharia na hũri maraya, tondũ igai rĩa Jehova rĩ thĩinĩ waku. Akorwo wehĩta ndikaiya kũringana na Maathani 10, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga tuoe maathani thĩinĩ wa Thama 20, twĩthambe na maathani maya thĩinĩ witũ makorwo marĩ mũthabuni witũ, nake Roho Mũtheru akorwo arĩ hinya wa gũtũteithagia rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ rũgendo, tũkamwĩtaga Roho agatũthaithanĩra na mũcayo, akaugaga Abba Baba, ririkana mwana waku nĩehĩtire atĩ ndagakũiya. Ona ũngĩkorwo ũrarĩire, ona ũngĩkorwo nĩ gũkua ũrakua nĩ kwenda mbia, cigwo hau nĩ tondũ wa igai rĩa Jehova rĩrĩa agayagĩra ndungata ciake, ndũngĩiya. No gũthiĩ ũguo nginya ndagĩka ya mũico, na nĩkĩo twĩtagia hinya wa Ngai o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ rĩrĩ ona gũkinyia matukũ merĩ wĩ mũhonoku na githĩ ti kĩama. Rĩu nĩ igai rĩa Jehova rĩrĩa agayagĩra ndungata ciake. Kwoguo ira tondũ nĩ ũratoririe ũmenye ũmũthĩ nĩ mbara, ndũkuga atĩ tondũ ndĩ mũhonoku rĩu ngũikara ũrĩa ngwenda, ndũgũikara ũrĩa ũkwenda. Saitani arata mũrũthi agĩcaria kĩndũ gĩa gũtambura, na nĩ ũyũ ũhũthũ waku we atĩ mũtĩ mũna woka wa kũringa ũguo nĩ waugũkwo na nĩ wehokokwo, ona ndũngiuga Jesu nĩ Mwathani. Na kwoguo niĩ hakwa ngerirĩria igai rĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩkorwo rĩrĩ thĩinĩ wakwa, ũhoti wa Ngai ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa, nĩgetha igai rĩrĩ ndathiĩ rũciũ, akinya mũthenya wa rũciũ, igai rĩrĩ ngena Ngai, ona ũmũthĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ndakwamũrĩra Mwathani, ngwenda gũgũtũra na mwĩrĩ Ngai maũndũ mothe, mĩtĩ yothe ĩraharĩrĩrio nĩgetha yũke ĩngurumanie, nĩgetha yũke ndĩhokokwo. Ona ũmũthĩ Mwathani nĩ ndakwĩhokera. Kwoguo gũtirĩ mũthenya wa tũhũ, na haha nĩho nyonaga atĩ tũrĩngĩ tugaga nĩ ndahoya mahoya na nĩ mathira. Kwoguo niĩ rũciũ tondũ ndĩ mũhonoku na ndĩna kiugo kĩa Ngai rĩ, tondũ no ngũhingũrĩra TV na no ngũigua kiugo kĩa Ngai rĩ, niĩ ndĩ sawa, ũhonokio nĩguo kũndwara. Aca, ũguo tiguo kũrĩ. Nĩ ũgetagia ũhonokio wa o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, mũthenya ũrĩa wetagwo ũmũthĩ ũtũrĩte, tondũ twaiguire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 6 atĩ ũmũthĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkũraga, tondũ ũmũthĩ githĩ tũtirĩ ũmũthĩ. Nĩ twaigua ũhoro wa igai rĩa Jehova rĩrĩa agayagĩra ndungata ciake. Tũkinye rũciũ tũtikarwĩta rũciũ, rũciũ rũgakorwo rũrĩ ũmũthĩ. O ũguo ũmũthĩ ũtakũraga na ũtacenjagia, ũmũthĩ ndũrĩ marĩtwa merĩ. O twathiĩ gũkora
gwokore o umuthi na nikio Jesu Kristo aragia na arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa mamwĩrire amonie kũhoya ameraga tũhe irio citũ cia gũtũigana ũmũthĩ maheo matirĩ hĩndĩ makahũta ũmũthĩ nĩ marĩheagwo hĩndĩ ũkũraga ũmũthĩ ũtũraga ũrĩ ũmũthĩ kwoguo ũhonokio twĩtagia wa ũmũthĩ twĩtagia ũhonokio wa mũthenya igai rĩa Ngai twĩtagia rĩa o mũthenya tondũ ira nĩ rĩrahĩtũkire ira ingĩkorwo ndĩrahĩtũkire he maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel maugaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ ũratigire waganu ũraingĩra ũthingu-inĩ waganu ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkaririkanwo ũngĩkorwo nĩ ũratigire ũthingu ũraingĩra waganu-inĩ ũthingu ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkaririkanwo kwoguo ithuĩ twakinyire na tũkĩiganĩra atĩ tondũ nĩ twahonokire 1940 atĩ tondũ twahonokire 1920 ithuĩ tũrĩ ahonoku tu no kuga tũrĩ ahonoku ũguo tiguo kũrĩ ũhonokio nĩ wa o mũthenya ũgetia tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi nĩ kĩngenagia atĩ o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo na kwoguo rĩrĩ nĩrĩo igai rĩrĩa Jehova agayagĩra ndungata ciake niĩ ndĩ ndungata ya Ngai hau nĩ kwĩyũria niĩ ndĩ ndungata ya Ngai mũndũ akeyũria niĩ ndĩ ndungata ya Ngai tondũ angĩkorwo ndũrĩ ndungata ya Ngai ithe nduoranwo na igai nĩ tũkwenda kũranwo na igai tũkwenda gũtwarana na igai rĩa Ngai witũ tondũ we nĩwe watwarĩria na atwĩra atĩ rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova onaguo ũhoro wacio wa gũtuo thingu umaga kũrĩ niĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga tareke tuone maandĩko thĩinĩ o ta maya thĩinĩ wa Isaia 45 verse 24 o hau 45 verse 24 na 25 twakinya hau hĩndĩ ĩyo gũkeranwo ũthingu ona hinya-rĩ monekaga o thĩinĩ wa Jehova wiki nao andũ-rĩ no kũrĩ we makerekera no rĩrĩ andũ othe arĩa mamũrakarĩire nĩ magaconoka ũthingu na hinya-rĩ monekaga o thĩinĩ wa Jehova wiki kwoguo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ Saitani-rĩ ũthingu na hinya itingiuma kũu no gũtwagithia hinya na gũtũnina nĩgetha tũremwo nĩ gũthiĩ rũgendo no hinya na ũthingu cionekaga kũrĩ Jehova wiki na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩrĩa tũrerirĩria mũno gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkaigua twĩna mĩto mĩingĩ nĩgetha mweri ici ikinye tũke monthly prayer nyũmba-inĩ ya Ngai tũtiroka atĩ nĩgetha tuonwo TV-inĩ tũtiroka atĩ nĩgetha tũigue rwĩmbo rwega rũrainwo nĩ Ezekieli maandĩko nĩguo maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli atĩ andũ acio monaga Ezekieli no rwĩmbo rwega araina ona nĩ kwĩrirĩria meriragĩria Ezekieli amainĩre rwĩmbo tũtiroka atĩ nĩgetha rwĩmbo rũrũ ongorwo nĩ ndungata cia Ngai marũgama haha makaina rwĩmbo rwega niĩ ngenaga nĩ ũrĩa mamahunjagia ũroka nĩgetha ũigue rwĩmbo niĩ ngenaga nĩ ũrĩa bishop ahunjagia ũkĩte nĩgetha ũigue rwĩmbo no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũthingu na hinya-rĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩraiga
Othiku na hinyare cionekaga harĩ Jehova we wiki. Icionekaga harĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Othingu na hinya cionekaga he Jehova we wiki. Na kwoguo mwendwa wa Ngai, mũrata wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkaga wĩrirĩirie kuona kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa moimagarire nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩoragia. Rĩrĩa moimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ kamũrangi kagondoku. Moimagarire mũkone na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ hinya ũyũ ndũngĩuna kamũrangi karĩa kagondoku, ona karũtambi karĩa kaũgũta ndĩngĩũhoria, nĩ tondũ ũthingu na hinya cionekaga harĩ Jehova we wiki. Kiugo kĩa Ngai kĩngenagia, gĩkaragia, na nĩ makaga mũno na Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Sana ta rĩu ndũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, atĩ no nemwo nĩ gũtarĩria ũrĩa Jehova Ngai atariĩ kana hana, tondũ tũtirĩ twamuona na tũtirĩ twamũigua. Nowe Ngai we mwenyewe nĩ aragia na tũgathoma tũkaigua thĩinĩ wa kiugo gĩake. Akaiga niĩ Jehova Ngai ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri. Ndũkanathiĩ na mũhianĩre wa kĩndũ oro gĩothe, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, ndũkanatungatĩre ngai icio, tũra ũndungatagĩra niĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa ũkombo. Nĩtũhũrĩrei Jesũ witũ rũhĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kũrĩa kiugo gĩkĩ kana Jehova arĩkĩtie gũtũruta, atũrutĩte kũndũ kũnene, agatũruta kũndũ kũraihu, kũndũ tũtangĩahotire kuma, kũndũ tũtangĩarutirwo nĩ maithe maitũ, kũndũ tũtangĩarutirwo nĩ aciari aitũ, kũndũ tũtangĩarutirwo nĩ arata, kũndũ tũtangĩarutirwo nĩ thĩ. No Jehova Ngai we mwenyewe akĩigua tharĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ararekereria mũgambo wake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremiah 3:15 ĩkaiga ndakũrutire gathini, ngĩruta ũrĩa ũngĩ gũthini, ngĩmacokanĩrĩria hamwe, ngĩmamũrĩra arĩithi arĩa marĩmũrĩithagia na ũũgĩ na ũmenyi ũndũ. Ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩ gĩikaro-inĩ kĩa Jehova Ngai we mwenyewe, harĩa arekagĩrĩria mũgambo wake kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru na gĩa ũthingu. Ndatĩagĩra andũ maothe, ndaroraga ithithi, atuaga cira na kĩhoto, na ndogoganagia, ndahotomagia cira wa mũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũigua wĩ mũtĩku, wĩ gatagatĩ-inĩ ka harĩa Ngai ararutĩra wĩra, o harĩa ararĩria na ũndũ wa kiugo gĩake, ũkaigua mũgambo wake akauga niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, niĩ nĩ niĩ ndauga ũguo. Jehova Ngai ndarĩ hĩndĩ atoragio, Jehova Ngai ndarĩ hĩndĩ ahotagwo, tondũ we ti kũmbwo ombirwo, kũmba ombire, ithuĩ nĩ kũmbwo tuombirwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ ombirwo. Kwoguo ngĩciria atĩ nĩ ũgwĩciria thondeke mũtĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, we mũheneku, tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũrĩa mũthagathage ũkũrĩra wĩra-inĩ waguo, tondũ wĩra nĩ Ngai ũrawambĩrĩirie na nowe ũroka kũũrĩkia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kũhotana, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa gũtorania. Ũyũ nĩ wũira wĩ thĩinĩ wakwa, na nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai gwĩkĩra wũira thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ nĩ njaragia na ndihithaga atĩ niĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩakinyire nyume ũtungata, no nĩ ndanyitire ngĩingatwo nginya itarĩ nguo, ngĩingatwo nginya itarĩ nakĩ nĩ tondũ wa Ngai ũyũ. No nĩ ndarũgamirie ihoya ngĩra Ngai, ndiuma kwa maitũ, ndiuma kwa arata, ndiuma kũrĩa nyuma, na Ngai nĩ ndanyitithio njĩra. Ndakũhoya Mwathani ihoya rĩmwe tu Ngai, ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgatuĩka irio cia ciana ciakwa, ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgatuĩka kĩrĩhi kĩa nyũmba, ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgatuĩka nĩguo school fees ya ciana. Ngĩra Ngai ndakũhoya ihoya rĩu tu Mwathani na ũnjiguĩre tha, no reke ndĩmwĩre ndĩ mũira
muthenya wa umuthi ndugamite hande muira ati Ngai ni athomithagia ciana, ati Ngai ni aroraga ciana, ati Ngai ni aheanaga migunda, ati Ngai ni ekaga maundu ma utugi, Ngai ni agiragia ndungata ciake kumwihia. Uria ungihoya Ngai niguo egukuhe, tondu Sulaimani arerirwo hoya kiria kwenda, araugire ndakuhoya uge Mwathani wa kuhota gutongoria rũru rũrũ rwaku. Nawe muthenya wa umuthi ri werwo uhoya urahoya ki? Ni tondu wi mbere-ini ya Ngai uria utahotagwo, Ngai uria utacenjagia, Ngai uria utagarũrũkaga, Ngai uria witaga maundu maria makuite ta mari muoyo, Ngai uria ukiragia nginya aria mari thi, Ngai uria uhandaga wega, Ngai uria unangaga migwe, Ngai uria uhonduraga miti, andu makanina miaka miingi magacaria manyumba magakombora nigetha mathondeke miti ya gukirira wira. No ni atiriri, Ngai ndahotagwo, Ngai ndatoragio, Ngai ndaconoragwo, ndungata ciake iticonoragwo. Koguo ndukae gwitigira ati ni uguconoka, nduguconoka tondu wi mbere-ini ya Ngai uria uturaga tene na tene. Ndugutorio tondu wi mbere-ini ya Ngai uria uturaga tene na tene. Ndukwaga hinya tondu wi mbere-ini ya Ngai uria uturaga tene na tene. Ibataro riaku no kurinyita ni tondu igai riri nirio Jehova aragaira ndungata ciake muthenya uyu wa umuthi. Na kwoguo twiriririe gutwarana na Ngai uyu, twiriririe hinya uyu wa Ngai witu, ni tondu ni hinya wa mwanya. Hinya uyu ndumenyekaga uria utarie, hinya uyu ni ugitagira mundu, hinya uyu ni utwaraga mundu. Rĩngĩ tarĩ ũguo mĩtĩ ĩkoragwo mĩingĩ, ũgakora andũ mathugunda makauga ngwĩoya ona ndĩtue mũthuri ũrĩa oya, ona ndaimono itirĩ thoni, ona no cie image yaku kana cia mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mũno igoka nĩ niĩ Bishop ndĩrenda tu atĩrĩrĩ ũnjĩtĩkĩre tu tũkome. Cindwe pepo hinya uyu guguikaria nginya gitanda-ini, ndukarota matuhuhu. Hinya uyu gugutwara nginya hindi iria haria hothe uri, hinya uyu ni uguguikaria tondu wi mbere-ini ya Ngai witu. Hinya uyu gugutwara na gutire cira ugagutoria. Koguo hindi iria turakora ati ni twatorio ni undu, hindi iria twakora ni twatorio ni undu, ni kwihurahura na gukira na Ngai ndirenda kuona igai riaku riria ugayagira ndungata ciaku, tondu hinya na uthingu icio nirio igai riria Jehova Ngai agayagira ndungata ciake. Na oguo niguo Jehova ekuga. Twendere turikie verse 25. Na rĩrĩ ruciaro ruothe rwa Isiraeli nĩ rũkonagwo ta rũtuĩtwo rũthingu nĩ ũndũ wa Jehova, na ruo nĩ kwĩraha rũkerahaga. Ruciaro ruothe rwa Isiraeli rũkonagwo ta rwĩ rũthingu nĩ ũndũ wa Jehova, na ruo nĩ kwĩraha rũkerahaga. Umenye ati ona hĩndĩ ĩrĩa wakora ũrekereirio hinya nĩ Ngai, hinya wake wa mwanya ũngenagia, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria ũhoro waguo. Ngenaga nĩ Ngai tondu irio cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria ũhoro wacio, tondu waheo irio nĩ igũrũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahũta, ndũrĩ hĩndĩ ũkanyihanyihĩrwo. Waheo ũhoti nĩ Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkanyihanyihĩrwo. Ona wahũrwo mbara nĩ bamĩrĩ cianyu, ũkĩragwo wathire gũthoma tũkanitha twa mũkano, kaũndũ gothe nginya ngũkũ yarwara kĩhu tiga nĩ ng'ania wathire tũkanitha tũna. Ndiũĩ kana nĩ mũrona mĩtĩ, nĩ mũramĩona mĩtĩ, nĩ aigana me haha mokage
nego kanitha makerwo na nio matuma mĩciĩ yao ĩkĩ atĩ mũtikamake gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũkarĩra wĩra-inĩ waguo na harĩa twerekeire megũka gũgũcaria makiugaga ũkotũhoere makiugaga ũkotuonererie njĩra ya Ngai ũcio waku makiugaga gũtirĩ cira ũgũtuo ũtarĩ ho megũgũtua we nĩwe rĩu mũtongoria wao tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩrĩa Ngai witũ akũgaĩire na kuoguo nĩ kwĩraha tũrĩrahaga twĩ mbere-inĩ ya Ngai na tũreraha twĩ mbere-inĩ ya Ngai tũkeraha twĩ gũkũ tũkegangara niĩ tondũ rona ngĩgangara gũkũ ũngĩngora na hau ona no ũrigwo Ngai no ũyũ no wĩ mbere-inĩ ya Ngai ũkaigua wĩna hinya ũngĩ wa mwanya ũrĩa ũheanagwo nũ na kuoguo tũtigĩkene na tũcanjamũke twĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ gĩtĩo kĩigana atĩa twĩguĩrĩire nĩ tha cigana atĩa tũiguĩrĩire gũtũrehe nyũmba-inĩ yake tu tũiguage ũhoro wa ũhoti na hinya wake na kuoguo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũkĩre na igũrũ twambie kũthaitha Ngai witũ twĩre Ngai witũ mĩtĩ yothe ĩrĩa twanona ya mbara ya gũtũkĩrĩra tũtikũmĩtigĩra rĩngĩ tondũ nĩ twamenya twĩna hinya na twĩna ũthingu ũthaithe Ngai nĩ tondũ wa gũkũhe hinya na ũthingu wa mwanya tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩake haha nĩ wĩcarĩrie igai rĩaku tũkĩririkanaga gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ hinya wa Ngai ũkorwo ũhoti wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tha cia Ngai ikorwo i hamwe na ithuĩ taririkana kũrĩa umire kũraihu tumire angĩ kũndũ kũraihu tũkire na kũngĩ kwĩhitia andũ na kwĩhiti nyamũ no Ngai atũgitĩrire na ndanareka tũrĩo arĩa maraire kanitha nao marokire marahĩtũkĩra kũndũ kwĩhitia andũ na hiti nyamũ no Ngai ndanamarekereria nginya mĩtino-inĩ ya barabara gũka kũu tũkire gũtigatuĩke tũhũ ũĩtie igai rĩa Ngai hoya ũhoti wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩgĩe na hinya kĩgĩe na ũhoti ũthingu ũtaũke makĩria ma ũrĩa tũngĩciria hinya ũtaũke makĩria ma ũrĩa tũngĩciria tũtikae gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũratũraga tũhoyagĩra kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ mweri wena no tũcoke tũtuĩke tũkuma tũcoke mĩciĩ ũguo tumire Ngai tũgarũrĩre mĩtũrĩre ĩra Ngai thaitha Ngai etia hinya na nĩ ũkũheo we nĩwe waiga rĩu nĩrĩo igai rĩrĩa agayagĩra andũ ake etia igai rĩa Ngai we nyũmba-inĩ yake eteria nginya arĩa matokete mahiũhahiũhio nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai witũ twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki twagoca rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa riri twenyihĩria rĩtwa rĩaku Ngai tondũ wĩ makĩria ma ũrĩa tũkũĩ wĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia wĩ makĩria mũthamaki wa Isiraeli niĩ ndĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai nĩ waria na ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka Baba nĩ waiga rĩu nĩrĩo igai rĩrĩa ũheaga ndungata ciaku ndĩ ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli thengio nĩ tondũ nĩ ũnduĩte mũira wa ũhoro mwega thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũthingu na nĩ ngwenda hinya Ngai ũrĩa ũgayagĩra ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli thengio nĩ kwaramĩra ngoro yakwa Baba na ũndũ wa kiugo gĩtheru Jehova Ngai atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara na ũmwe ũkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo kĩgongona kĩa riri nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa Isiraeli nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya wothe nĩ ndagũthathaiya mũno we wĩyũrĩtwo nĩ hinya nĩ ndakũgoca mũno we wĩyũrĩtwo nĩ ũhoti nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa hau tumĩte Ngai wakwa nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ wa arĩa matongoretie Baba rathima Pastor Dan mũthamaki wa Isiraeli muongerere hinya muongerere hotani Ngai wakwa ona harĩ gũtongoria wĩra ũyũ mũthamaki wa muoyo
na ihinda rĩrĩ twakinya Ngai nowe twĩhokete atĩ no gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri Baba witũ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona ihinda rĩrĩa rĩothe rĩgũka Mwathani korwo ho Baba witũ Jehova ũthingu waku ũkorwo nyĩmbo-inĩ Mwathani hinya waku ũkorwo nyĩmbo-inĩ Ngai ũhoti waku ũkorwo kiugo-inĩ Mwathani wega waku ũkorwo maguta-inĩ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha ciugo iria tũgũgwĩta nacio ciĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Baba nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai nĩtwakũgoca mũno Mũrungu nĩtwakwenda mũno Mũthamaki nĩgũtwenda Jehova Ngai watũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai ũkũrute mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana Baba twagĩa na kũmenya na gũtaũkĩrwo atĩ nĩwe wĩna ithuĩ Mũthamaki ona maciira mothe marĩa marĩ mbere-inĩ witũ nowe ũgũtũma tũhootane Jehova tondũ Roho Mũtheru Mũthamaki wa Isiraeli egũtuonia waku ũgatwathia ciira-inĩ tũtiĩhotwo na tũtiũconoka nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa Digatiga kugahole mpwega Digatiga kugole Ngai Maria mpove otekeire Baba Digatiga Digatiga kugahole mpwega Digatiga kugole Ngai Maria mpove otekeire Baba Digatiga neronare Negugana maweko mako Nyanerera juga ore mwanga Gotire Ngai ogetawe Niokumbagio igoro nare Wendo waku ne omaketie Okageria koro yako Anekeone gokoinera Digatiga kugaore mwega Digatiga kugore Ngai Baba Maria move otekeire Baba Digatiga neronare Digatiga kugaore mwega Digatiga kugore Ngai Maria mothe otekeire Baba Digatiga neronare Digatiga kugaore mwega Digatiga kugore Ngai Maria mothe otekeire Baba Digatiga neronare Digatiga kugaore mwega Digatiga kugawe Ngai Maria mothe otekeire Baba Digatiga neronare Baba Digatiga kugaore mwega Digatiga kugawe Ngai Maria mothe otekeire Baba Digatiga neronare. Thank you Jesus. Maria Ngai otekeire Digatiga neronare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you Father, thank you Jesus. And in the name of Jesus Christ we pray and believe. Hallelujah. Moja tusome basi tatu pa tutaomba nayo. Hallelujah. The same book of Isaiah chapter 54, Isaiah 54 irauga atiriri we mutumia muthatu utaciaraga ina rwimbo itikana na kuina we inere muno we utare waigua ruo rwa kurumwo
nigukorwo ciana cia mundu wanja uria utigitwo wiki nĩ nyingĩ gũkĩra cia mundu wanja uria uhikĩtio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Wĩaramĩrie handũ ha hema yaku na ũtambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjũrĩte na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku ona cihingi ciayo ũcikindĩre makĩria, nĩ ũndũ nĩ ũkahurunjũkĩra mwena waku ona ũrĩo ona wa ũmotho, na ruo rũciaro rwaku nĩ rũkegwatĩra ndũrĩrĩ ituĩke ciaruo, namo matũũra marĩa matigĩtwo ũtheri rũtũme matũũrwo nĩ andũ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twanakorwo thata, Jehova Ngai aratĩra rũtũ-inĩ rwĩmbo rwerũ. Praise the name of the Lord. Tondũ ciana citũ nĩ nyingĩ gũkĩra cia arĩa mahikĩtio. Praise the name of Jesus. Twanaheo ministry ĩgathata. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrotũine rwĩmbo rwerũ rwa gũciara. Hallelujah. Wanaheo biashara ĩgathata. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrotũine rwĩmbo rwerũ rwa gũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wanetha wĩra ũgathata. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrotũine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Tugacoka tukero aramia hema yaku. Praise the name of Jesus. To kĩrĩa tũregwatĩra ũmũthĩ nĩ kĩndũ kĩnene. Ndĩrakenera tondũ bishop na archbishop nĩ maugire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũgaĩrwo wĩra. Hallelujah. Na ndakenera Pastor Rusi na Pastor Dan matĩra atĩ gũtirĩ mũtu wa mbara ũharĩrie igũrũ ritũ ũkagacĩrĩra. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa kwanakorwo na mĩtĩ ya mbara ĩgatũgũithia, mũthenya wa ũmũthĩ tũrauga ndĩkũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Kĩrĩa tũragaĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũtirathata, tũrainũka nakĩo na nĩ tũgũciara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũka wa gũtũthatia. Ũmũthĩ nĩguo tũranĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ twarĩkia kwĩrwo atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa mũtĩ wa mbara ũharĩrie igũrũ ritũ ũkagacĩra. Praise the name of Jesus. So kĩrĩa tũragaĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo twaramie hema citũ nĩgetha twainũka nakĩo tuone ha gũkĩiga. Hallelujah. Na gĩtuĩke gĩa gũtherema. Tũkerwo atĩ ciana citũ nĩ cigegwatĩra matũũra marĩa ma ndũrĩrĩ. Hallelujah. Koguo ũtonga witũ ũrĩa wĩna ndũrĩrĩ nĩ tũragwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ũtonga ũrĩa wĩ kwa iria ũrĩa ũkana China ũgerete Indian Ocean nĩ tũregwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Manyũmba manene ti ma andũ a ndũrĩrĩ, ti ma andũ a Illuminati na arĩa mahoyaga mĩhianano. Manyũmba macio nĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo tũkĩre tũrĩ othe na igũrũ na twanjie kũ-declare that in the name of Jesus. Ndenda ũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai atĩ kĩrĩa ndĩregaĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ gĩtirathata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ũcoke wĩre Ngai nĩ ndaramia hema ciakwa, na wĩre Ngai ciana ciakwa iria ndĩraciara, biacara ĩrĩa ndĩraciara, wĩra ũrĩa ndĩraciara, ũtungata ũrĩa ndĩraciara, ũcio nĩ kwĩrahĩra kĩrĩa gĩothe kĩoetwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ mbere ya Ngai aja kũ-declare in the name of Jesus Christ our Father, O God the King of glory, in the name of Jesus. Nĩ twoka gwaku mũthenya wa ũmũthĩ, O God the King of glory, tũkĩhoya kũgaĩrwo Jehova Ngai wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watwĩra Jehova Ngai atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrĩa ũhagĩrĩrie igũrũ ritũ Jehova Ngai ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ nĩ twokĩra mũthamaki wa thamaki, roho wothe wa gũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa tũramũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũga tũtirathata, tũtigũthatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
kiria Ngai tura conceive in our womb in the name of Jesus. Tunatangaza katika jina la Yesu, tutiathata thiini wa ritwa ria Jesu aria mekwamukira biashara, oh God, twanena matiguthata, matirathatio, matirathata thiini wa ritwa ria Jesu aria mekwamukira mawira meru, twanena na mugambo munene matiguthata, matirathata, nitwanina roho wa guthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twanena muthamaki wa nene kiria Ngai turamukira muthenya wa umuthi, oh God the King of glory, nikiratherema no nginya gigutherema thiini wa ritwa ria Jesu. Miti riako, oh God the King of glory, yanaharire thiini wa miturire itu, na igatuika ya kunina utungata, igatuika ya kunina biashara, igatuika ya kunina mawira. Muthenya wa umuthi twamiukirira na twanena muthenya wa umuthi irio ninwo na mwaki wa Roho Mutheru katika jina la Yesu Kristo. My Father, natangaza nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo ya kuconceive, my Father, na ya kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Watu wako mfalme, wazae mabiashara, makazi, wazae, oh God, ministries in the name of Jesus Christ. My Father, oh God the King of glory, kiria kenuna kenina destiny situ muthenya wa umuthi twagiukirira ni twakenina na mwaki wa Roho Mutheru, na twatangatha riu inya waku ucere thiini wa miturire itu, thiini wa biashara citu, thiini wa mawira maitu ihinda riri Jehova, thiini wa muturire witu Ngai, thiini wa family citu katika jina la Yesu. Na tunatangaza siku ya leo, oh God the King of glory, biashara za watu wako mfalme zitanawiri leo katika jina la Yesu. Makazi ya watu wako mfalme itanawiri leo in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Netwaramia hema reu, netwaramia territories in the name of Jesus Christ. Territory ya siano yo Ngai netwasioya leu thiini wa ritwa ria Jesu. Territory ya siano yo muthamaki na mushukani muthenya wa umuthi netwamutunya, netwasiamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Netwauga nesito, netwauga nesito, netwauga nesito katika jina la Yesu. Mawira maria manayo netwauga ne maito thiini wa ritwa ria Jesu. Utongoria wanayo netwawoya riu, netwamutunya riu thiini wa ritwa ria Jesu, na twawamukira katika jina la Yesu. Twaneana mugambo munene utongane waku Jehova Ngai na wandu waku muthamaki wa thamaki katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, Jehovah Father, I pray let your people prosper katika jina la Yesu, kwa sababu ni ahadi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunanyakua mfalme baraka zetu mfalme, tunanyakua oh God utajiri wetu leo, tunanyakua mfalme Jehovah Father vitu zetu katika jina la Yesu. Tunanyakua zetu katika jina la Yesu. Tunazinyakua leo, tunazinyakua leo ministry zetu katika jina la Yesu. Siku ya leo tangaza my Father, oh God, zetu katika jina la Yesu Kristo. Ministries, oh God the King of glory, iriasiana thatio muthenya wa umuthi twaneana mugambo munene nesitoreu na netwasioya, netwasiamukira katika jina la Yesu, kwa sababu ni Mungu wetu na uko na uwezo na nguvu
na mamlaka yote katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Twatangatha rwimbo rweru, twatangatha rwimbo rweru, twanina rwimbo rweru, rwimbo rwa uhotani, rwimbo rwa uhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa ũmũthĩ reke tũine rwĩmbo rwerũ atĩ Ngai nĩ ũtũhotanĩire na nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũcokeria kĩrĩa gĩothe kĩanoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh God my Father, oh God my Father, katika jina la Yesu. Oh God the King of Glory, twatha mũthamaki wa thamaki na twakuoya Jehova Ngai, ũtũme mũraika wa mbara aturũĩrĩre Jehova Ngai na gũtunya indo iria cianoyo. Oh God the King of Glory, na gũtũcokeria katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of the Lord, my Father, my Father, my God, my God. Rimayande, rimayande, sharabayande, rerebaganda, ishakanta rimayando, rimakanti rimayanda, katika jina la Yesu Kristo. Rea dukatasia kumudhamaki, sigo tukasia gotogaera. Oh my Father, my Father, kiria kayo mahete, Jehova kaida kuhoya, muthenya wa mothe, reku papa tokia mokire, na tokie guatire. Oh God the King of Glory, katika jina la Yesu, na gituike gioteithio. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Rimaganda, rimaganda, rikaya maganda, sharabaganda, ramaganda, rikaya Ndia sharima yanderere bayanda katika jina la Yesu. Hata wale ambao wako YouTube na wale wako Facebook na wale ambao wako kwa radio na wale ambao kwa TV, tunatuma nguvu za Mungu ziwafikia mahali walipo, na tunatangaza ya kwamba hata wao mfalme wa mfalme watapokea Jehova Father ile jambo ambayo na zile baraka ambazo ufalme unaachilia mahali hapa. Oh God the King of Glory, the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Sharabayandere maganda. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Mwambie sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho, sitarudi kuwa vile. Mwambie Mungu wako sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Oh, kwa uwezo wake Roho, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho, sitarudi kuwa vile. Ambia moyo wako sitarudi, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Oh, Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Mwambie sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile.
sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Ninayo imani sitarudi kuwa vile. Mwambie Baba sitarudi kuwa vile. Nilipitia mambo mazito, sitarudi kuwa vile. Oh, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Familia yangu haitateseka. Rudi, endelea kumwambia sitarudi kuwa vile. Endelea kumwambia hiyo, sitarudi kuwa vile. Maisha yangu mikononi mwako, sitarudi kuwa vile. Ninaamini asubuhi ya leo sitarudi kuwa vile. Nina imani Baba, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Atanitendea kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Nina imani Baba, sitarudi kuwa vile. Asubuhi ya leo sitarudi kuwa vile. Oh, Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. Ninainua mikono yangu nikikwambia kuwa vile. Sitarudi tena Baba, sitarudi kuwa vile. Nimepitia mazito, sitarudi kuwa vile. sitarudi kuwa vile. Mwambie Bwana amenikumbuka, amenikumbuka. Oh, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Uchungu wa moyo wangu Baba, sitarudi kuwa vile. Familia yangu naikabidhi kwako Baba, oh, sitarudi kuwa vile. Maisha yangu mikononi mwako, mwambie Baba, sitarudi kuwa vile. Siku ya leo niko mlimani mwako, sitarudi kuwa vile. Oh, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile. Mwezi uliopita niliteseka Baba, mwambie sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho nitarudisha yote ilipotea, sitarudi kuwa vile. tunarudisha Baba, sitarudi kuwa vile. sitarudi kuwa vile. Kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. kwa uwezo wake Baba sitarudi kuwa vile. Yeye ataniponya kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Atanibariki kwa uwezo wake Roho sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. kupitia neno la siku ya leo sitarudi kuwa vile. atanitia nguvu, sitarudi kuwa vile. ana uwezo wa kunipa vitu zingine, sitarudi kuwa vile. sitarudi kuwa vile. ninayo imani sitarudi kuwa vile.
Ngai ndũgũkorwo ũguo ũkire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hana ahoya Shiro ahoire mosikia ibaiba oya ira Ngai ndũgũkorwo ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ira Ngai no nginya ũrĩamũkĩra kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ira Ngai kĩrĩa fatara mwire kĩrĩa ũrabatara mwĩtie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. To nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aragaĩra andũ ũhoti, nĩ aragaĩra andũ wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwĩtie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ erikana ũrĩa Ngai aharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aroka eri ũrĩa Ngai aharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aroka kũgaĩra andũ wĩra katika jina la Yesu Kristo. Thank you Father, thank you Jesus. Rimaganda tunakuomba ufame, hatutakuwa vile tulikuja katika jina la Yesu. Wakati watumishi wako mfalme watakapokuja Yesu na kunena jambo moja kama ambayo mfalme ulinena kwa Hana, maisha yake ikabadilika siku ya leo. In the name of Jesus tunakuitisha mfalme, wakati mfalme my Father Jehovah Father Bishop Jehovah Father na Bishop Jehovah wataingia kwa nyumba yako Jehovah Father na kunena jambo na kuomba mfalme wa mfalme, wacha mfalme, oh God the King of Glory, ile ambao tumekuitisha siku ya leo na tuweze kuipokea katika jina la Yesu Kristo. Because you are faithful and you are glorious God. Oh my Father, oh God. Tunakuitisha mfalme, tunakuomba mfalme wa mfalme, wewe tunasema ya kwamba oh God the King of Glory, that we seek and we shall. Oh my Father, oh God the King of Glory, oh Jehovah Father, we ask and we shall receive, and we know God the King of Glory, the door shall be open. Tunakuomba siku ya leo, tunagonga milango, tunaitisa katika jina la Yesu, tunatafuta in the name of Jesus. Siku ya leo, oh God the King of Glory, wacha tupokea mfalme wa mfalme, ile ambao King of Glory unaachilia kwa madhabahu yako oh God siku ya leo katika jina la Yesu. Oh my Father the King of Glory, tuweze kufunguliwa, boma zetu ziweze kufunguliwa, maisha yetu iweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, my God, tunatangaza in the spiritual realm, oh God the King of Glory, the heavenly presence, oh God the King of Glory, kila madhabahu yote ambayo imefanywa ya giza in the heavenly presence, tunaimaliza kwa moto, na tunatangaza katika jina la Yesu baraka zetu mfalme ambazo umeachilia siku ya leo, wacha zitufikie in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Irathimo iria Ngai uharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke ciamũkĩra katika jina la Yesu Kristo. Rĩa ndungata cia mũthamaki irathimo na marekeria irathimo na marekeria wĩra waku, twakuoya Jehova Ngai na kutwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa athũkangia kila hindrance oh my God zinazuia tusipokea baraka zetu, tunazichoma na moto na kuziharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakata kila vizuizi, kila baria zote tunaziharibu sasa katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza ushindi in the name of Jesus. Ushindi kwa nyumba yako, ushindi kwetu mfalme katika jina la Yesu. Rabayande rimaganda rabaganda
in the name of Jesus. Atua muthamaki wa thamaki waturia njira, oh God, the King of glory aine tune. Oh my Father, twakoya muthamaki wa thamaki, kila zuizi zote mfalme, oh God, the King of glory ciarĩirio mbere itu nigetha tutikamũkĩra irathimo ciothe nĩtwacithũkangia, ciothe nĩtwacituanga. Oh God, my Father, in the name of Jesus, iko ciothe iria ciarĩirio mbere itu rĩrĩa tutikamũkĩra irathimo ciothe nĩtwacituanga, nĩtwacithũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ o njĩra yaku ya irathimo ĩhingũke igũrũ ritũ katika jina la Yesu. Ĩhingũke igũrũ ritũ in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Sharabayanderere maganda. Oh Father, you are great, oh God. Thank you, Jesus. Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Zote zimeshindwa, za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza Nĩraka hinya wothe wa mũcuka-inĩ mũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Manya romono nĩ mahote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Manya marĩa merungu wa iria nĩ mahote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Manya marĩa merĩera-inĩ anĩra nĩ mahote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Anĩra kũhotwo kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twathũkangia mahinya mothe ma iria marĩa magiragĩrĩria tũtikanyitĩra irathimo citũ, mothe nĩtwamathũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mahinya mothe marĩa me thĩ nyũmũ mothe nĩtwamaharagania, nĩtwamathũkangia, twamang'aũrania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mahinya marĩa me thĩinĩ wa ulimwengu wa kiroho mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwamang'aũrania, nĩtwamathũkangia, twamaikĩria mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My Father, kila limitation, oh God, ambazo falme zinatufunga tutigathereme, ciothe nĩtwacinyitũkia, nĩtwacithũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, iria cikĩtio thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ atĩ tũtigathereme, ciothe rĩu nĩtwaciakĩrĩria mwaki, nĩtwacikĩria mwaki, twacithũkangia rĩu, twacituanga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na twauga rĩu no nginya tũrĩtorie arĩa mauga tũtigatherema, twauga rĩu nĩtũgũtherema katika jina la Yesu. Iko iria cigĩtwo atĩ tũtigathereme, twauga no tũratherema in the name of Jesus. Anĩra gũtherema gwaku name of Jesus Christ. My Father, natangaza in the name of
Jesus, kila boundaries mfalme ambao zimewekwa katika ministry zetu, in the name of Jesus, ili tusiendelee wakati tunazichoma na kuziharibu. In the name of Jesus, oh God, the King of Glory, we break every boundaries. We break them by fire. We break them by fire. Katika jina la Yesu Kristo, kila boundaries zote tunaziharibu sasa. In the name of Jesus, na tunatangaza ya kwamba my Father, do not break through. Do not break through. Do not break through. Katika jina la Yesu, hata moto ambao umewekwa mbele yetu, tunatangaza ya kwamba tutapita katikati yao in the name of Jesus, na tutashinda in the name of Jesus. Rimaganda ramaganda sharaba yedere bayando rikayandere maganda isharaba yandere maganda katika jina la Yesu. Come and do what's on
Simba of war, Lion of Judah, Lion of Judah, we bow down and worship. We bow down before you, Yahweh, Yahweh, come and do something. nataka tukiri katika Psalms ama Zaburi 23 na hikore Bible yaku Zaburi 23 na ndĩrenda tukiri ciugo ici ci thĩinĩ wa Zaburi 23 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona agĩtuĩka ndĩrahungũrĩra mĩkuru we nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe thiari yaku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makuke ũnjarĩire metha harĩ ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa nĩ ũnjitĩire maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ rũmagĩrĩra nani nĩngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Haleluya. Atĩ Jehova niwe mũrĩithi witũ. Haleluya. Gũtirĩ ũgwati o ũmwe tũkuona ana twakĩgera mĩkuru-inĩ ĩndumata ya gĩkuũ. Haleluya. Ana twahĩtũkĩra heartbreaks cia maũndũ fulani. Haleluya. Heartbreaks cia arata, heartbreaks cia biashara, angĩkinya nĩ ministries warĩ na ministry ĩkĩkũ heartbreak. Haleluya. Ũkĩigua heartbreak biũ gũtirĩ ũgwati o ũmwe tũgwĩtigĩra. Haleluya. Tukũgera kũu mĩkuru-inĩ ĩyo ĩndumata ya gĩkuũ na gũtirĩ ũgwati o ũmwe tũkuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Na ndĩraigua tũikire tũhoere makanitha maitũ rĩu na nĩngwĩta Pastor Caro hau nĩwe gũtũtongoria kũhoera makanitha maitũ atĩ makanitha maitũ harĩa mothe marĩ nĩ Pastor atagwo atĩ Caro. Haleluya. Makanitha maitũ harĩa mothe marĩ twaria mothe megũkorwo mega church in the name of Jesus. Na makanitha maitũ matũra mothe marĩa marĩ no megũciara. Haleluya. Tondũ mũthĩ twoka kwamũkĩra turamũkĩra gũciara makanitha in the name of Jesus. Haleluya. Na marĩa matarĩ mahingũre twanĩra no nĩmekũhingũrwo katika jina la Yesu. Tunatangaza kufunguliwa kwa makanisa yetu in the name of Jesus. Haleluya. Kwa hivyo Pastor Caro ukatutongoria na ihoya rĩu atangathe makanitha marĩa mothe twĩnamo matũra maitũ mothe mathereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Makanitha maingĩ mahingũrwo na marĩa matarĩ mahingũre mahingũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Karibu Pastor Caro in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you so much Pastor Daniel. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa ihoya na nĩngĩhoya kila mtu aweze kusimama, yule ambaye ako na nguvu ya kusimama, kwa sababu tuko katika hali ya maombezi na najua Mungu atatutenda mema na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Kuna ombi ambalo lilikuwa linaendelea. The Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside
quiet waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and thy staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head, my cup overflows. In the name of Jesus Christ, Lord, overflow in the name of Jesus Christ, and overflow in the name of Jesus Christ. Tuko katika maombezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Lord, we give you praise. We give you glory. There is none like you, my Father. Newe mureithi wito, we newe Ngai wito, we newe hinya wito, gutiri ungi uhana tawe. Newe Ngai wa ngai ciothe, newe muthamaki wa thamaki, nitwagutia, nitwakwambararia. We Ngai wa ma, we utacenjagia, we utahotago, kigongona kia matu-ini. Ni thengio muthamaki wa thamaki, ni undu wa gutwenda, ona gutwiguira tha, ni tondu wa wihokeku waku, nitwakwambararia, nitwakunenei, netwagotogeria. We Ngai wa ma, we Ngai motugi, we Ngai moiguatha. We bless your name, we worship you, King of glory. You alone are worthy, you are faithful, my Father. Thank you, my God, for this day, my Father. Thank you, Ngai wa matuine, ni undu wa kanitha waku Ngai. Thank you, muthamaki wa thamaki, nituragocokeria ngatho, tukambararia ritwa riaku, tukanenehia ritwa riaku. Nĩ tondũ wa kanitha, nĩ thengio muthamaki wa thamaki, nĩ tondũ Jesu Kristo we nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. We nĩwe muthamaki mwega, ũtũhonoketie, ũgatũtua kanitha waku Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Thengio Mwathani nĩ gũtũrathima, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani Ngai. Oh my Father, my God, kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũgaka kanitha waku, na nĩ wakĩte mũthamaki mwega, na gũtirĩ ihingo cia ngoma ikawenyenyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ihingo cia ngoma ikenyenya kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na gũtirĩ ihingo cia ngoma ikwenyenya kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa hinya waku muthamaki wa thamaki. Twĩ wa kanitha nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku we watũmire kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩke itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ wakĩũĩ o kuma kĩambĩrĩria, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtũmia, nĩ tondũ nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai witũ, twakũnenehia. Nĩ twakũgoca muthamaki wa thamaki, nĩ twakũgoca Ngai wa ngai ciothe. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe ũtwendete Mwathani Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ warĩũĩ, nĩ woĩ atĩ kĩgongona gĩkĩ no gĩkũruta mĩri. Oh my God, no yara Jehova Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ ndakũnenehia Ngai, nĩ ndakũgoca Mwathani, tondũ mũthamaki mwega nĩ gĩciarĩte, nĩ gĩciarĩte, nĩ gĩciarĩte. O nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ ndagũtĩa Ngai, nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ ndakũnenehia Ngai. O rĩrĩa kĩambĩrĩirie Mwathani Ngai witũ. Oh my Father, my God, you are what
Do not despise humble beginning. Oh my Father, I thank you for this humble beginning. Oh my God, ne thank you Ngai tea kirogoci wothe waku Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ arĩ witũ. Oh my God, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũkĩire, nĩ ũndũ wa tha ciaku ũgakĩhanda wega Ngai, ũgakĩrũmia wega Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani Ngai. Oh my Father, we don't take it for granted. I give you praise and I give you glory. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, Lord. Netukuonete we mwihokeku Ngai. Oh my Father, my God, tiganewe kũrũgamia kĩgongona gĩkĩ, ona ndĩngĩũĩkaine, ona Nakuru ndĩngĩũĩkaine. Oh my God, ona 44 ndĩngĩũĩkaine. Oh my Redeemer, we nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ Mwathani, we nĩwe Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrũgamĩtie wĩra ũyũ thutha nyingĩ Mwathani. Nĩtũraria Ngai na tũkauga nĩ wega Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kĩhumo gĩkĩ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki Ngai, nĩ ũndũ wa Mother Church Mwathani. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, na tuogo nĩ gũthiĩ na mbere na gũtherema, gũthiĩ na mbere na gũtambia mĩri in the east, in the west, in the south, in the north, in the mighty name of Jesus Christ. My Lord and my Savior, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũruta mĩri, nĩ mbere na gũtambia mĩri wa thĩ ĩno rĩtwa rĩa Kristo. Nĩ tondũ Ngai we na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai we Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ ũndũ wa wendo waku na tha ciaku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa Gĩthũrai 44. Ndagũtĩa, ndakũgoca Mwathani, ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Nĩwe ũtũmĩte oh my Father, my God, kĩgongona kĩu gĩtikũhuna, kĩgongona kĩu nĩ gĩgũtambia mĩri to the east, to the west, to the south, to the north, in the mighty name of Jesus Christ. Na ondoa vizuizi zote, every limitation, in the mighty name of Jesus Christ. Every negative word spoken against this altar, I destroyed by the fire of the Holy Ghost. Lord Jesus Christ, na dauga wera waku nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩgũnda ya kanitha nĩ ĩkuonekana thĩinĩ wa thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai mwĩhokeku. Kĩgongona gĩa 44 Gĩthũrai 44 Theophilus Church nĩ gĩgũtherema nĩ ũndũ hinya waku, nĩ ũndũ wa ũhoti waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Thamakĩra wĩra waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aingĩ nĩ mekũgarũrũka, aingĩ nĩ mekũhonoka kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩu gĩa Theophilus Church 44 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtĩa ndagũtĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Ndagwĩta nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Naikuru. Oh my Father, my God, Theophilus Church Nakuru, mĩri ya kĩgongona gĩkĩ nĩ gũtherema to the east, to the west, to the north, to the south, in the mighty name of Jesus Christ. Nakatana na vizuizi zote katika la Yesu. Kazi yako itaendelea katika jina la Yesu. Pigana vita zote Bwana katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya madhabahu ya Theophilus Church Nakuru katika jina la Yesu Kristo. Receive all the glory, my Father. Nejoni ogothie na mbere na gũthamakĩra wĩra ũcio ũrĩa ũtongoretio nĩ Pastor
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũtumia wake Margaret Waithera na ciana ciao na arĩa mehokeire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Maramerie mĩhaka Mwathani, mahe mĩgũnda Mwathani, mahe indo cia wĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũhoya nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa kĩnango gĩtongoragio nĩ Pastor Rofia, ndakiambararia na kũrĩ we. Mĩri ya kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, to the east, to the west, to the north, to the south, in the mighty name of Jesus Christ. Na ndoa vizuizi zote katika jina la Yesu, ukatawale Bwana, kile ambacho wanahitaji ukawapatie Bwana. Ni asante Mfalme mwema, kazi yako itazuiliwa katika jina la Yesu, itasimama vizuri, maana wewe ndiye mwanzilishi na wewe ndiye baba yetu. Tunainua na tunakupa sifa na heshima zote Jehova, katika jina la Yesu. Ni asante Mfalme wa ajabu, najua ya kwamba utawatenda vizuri, utawatenda mema Bwana, katika jina la Yesu Kristo. My God and my Savior, my God and my Savior, turagwĩta nĩ ũndũ wa kĩgongona Philas Shashkague kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Pastor Mokuha. Jehova Ngai ndamambararia na wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God and my Savior, to the east, to the west, to the south, to the north, in the mighty Jesus Christ. Kĩgongona gĩa Pastor Mokuha kũrĩa akitazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. I destroy every limitation in the mighty name of Jesus Christ. Na tuuga atiriri, na ikuhandika wega, na igũtherema, mĩri yakĩo nĩ ĩgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onekana na ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. My Father, my God, andũ nĩ mekũgarũrũka, andũ nĩ mekũigua kiugo gĩaku, andũ nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God, my Redeemer, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai, ndagũtia na ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na nehia. Thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Thika kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Pastor Maina, ndakĩambararia na kũrĩ we Ngai. Makana wĩgocithie Ngai, wĩra ũcio wĩ moko-inĩ maku. Mĩri ya kĩgongona gĩkĩ nĩ ĩgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, to the east, to the west, to the south, to the north, in the mighty name of Jesus. I come against every limitation in the mighty name of Jesus. Ukatawale Jehova, ukaonekane kwa njia yako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ishi milele na hakuna mwingine aliye kama wewe. My Father, my God, turahujia thĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tutongere Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Theremia kĩgongona gĩa Thika. Oh my God, because you are God. Pigana vita zote Bwana, ondoa vizuizi zote Jehova, katika jina la Yesu. Tunakupa sifa na heshima zote, wewe usiyeshindwa, usiyebadilika. Ni wewe mthamaki wa thamaki, kwena igongona hii spiritually. Oh my God, Jeho no itire irahandika, nĩcio tũrarĩria oh my Father, manifest now to the physical right now in the mighty name of Jesus. She go in the spiritual realm. He go Oh my God and my Savior.
Savior, when we go to my heart, to shioniona maitho in the physical, my Father. Iwe Ngai wa ma no kuria guothe ire. Oh my God, in the east, in the west, in the south, in the north, thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku Ngai no kuria guothe ire Baba, in the spiritual realm, my Father. I bless your name and I worship you. Oh my God, rekei tuĩke in the physical, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Niodo wa kiugo giaku, niodo wa kiugo giaku, niodo wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũcioe na marĩĩtwa, nĩũĩ kũrĩa aria megũthiĩ kũrũgamĩrĩra. Nĩ ũmoe mũthamaki mwega, unawaandaa Jehova kwa sababu ya kazi yako Jehova. Nakupa sifa Bwana, nakupa sifa Jehova, na wako Bwana. I give you all the praise, Lord. I give you all the adoration. You alone are worthy. You alone are faithful. Oh my God and my Savior. Ona kĩgongona kĩa njiro Mwathani, kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ũkwĩoe Jehova Ngai, kĩrũĩrĩre mũthamaki mwega, kĩrũĩrĩre Ngai wa matu-inĩ. In the mighty name of Jesus Christ, you know my Father. You know where they are, oh Lord. No andũ arĩa othe Mwathani marĩ akuo thĩinĩ wa igongona ici Mwathani, ndamahoera wega na ũtugi waku. Athuri atumia anake na airĩtu na ciana, ndamahoera oh my Father, my God. Na ithuĩ tũrĩ ahunjia tũrauga atĩrĩrĩ, o tũrĩa thĩinĩ wa 1 John, my Father, atĩ ndĩrakenanĩrĩrĩ nĩ kuona ciana nĩ ireko rĩa kwagĩrĩire. O ndĩrakenanĩrĩrĩ nĩ kuona ciana ici nĩ igarũrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Oh my God, ririkana kĩgongona kĩa Theophilus Church Mtalia kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, onekana na njĩra mwanya nĩ tondũ wĩ Ngai. Akitazuiriwa katika jina la Yesu, na penya meri ya kĩgongona gĩa Theophilus Church Mtalia itapenya in the east, in the west, in the south, in the north, in the mighty name of Jesus Christ. Ondoa vizuizi zote katika jina la Yesu. Ndagoteana ndakunenehia, ndagoteana ndakwambararia. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, twetia hinya waku Mwathani, tũtingĩhota tũrĩ giambĩrĩria Bishop na kũrĩwe. Oh Bishop Recho na kũrĩwe Ngai. Hawa ndio waziri Mfalme, hawa ndio wenye maono, my God and my Savior. Oh my God, oh my God. Mũrigo ũyũ wĩ cianda-inĩ ciao matingĩhota marĩ wiki Mwathani. Ũtongoria wĩra marĩ wiki Ai, twameteria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, meterie hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, meterie ũũgĩ waku Ngai, twameteria ũũgĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh my Father, my God, ya kwamba hawatachoka nginya mone waku nĩ warũgama, nginya mone wĩra waku nĩ warũgama. Ndameteria hinya, ndameteria security kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa hinya waku, ngĩharagania na ngĩthũkangia wĩra wothe wa macukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Oh my Father, my God. Oh my Father, my God. Oh my Father, my God. Oh my God and my Savior. Oh my Father, as your word in Isaiah chapter 11. Oh my God, I declare the Spirit of God upon this altar. The Spirit of counsel. Oh Ramasheka Ramayanda. The Spirit
of knowledge, the spirit of understanding, the spirit of wisdom, the spirit of God, the spirit of the fear of the Lord, in the name of Jesus Christ. I declare this spirit, Jesus Christ. Oh my God, let us operate, oh God, in the spirit, oh God, in your spirit, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. It's not by mighty, it is not by power, but by the spirit of the living God, ambapo tutaweza na tutapenya na tutafaulu katika jina la Yesu, ya kwamba kazi yako itasimama katika jina la Yesu, ya kwamba we are the ambassador of the kingdom of God, the nations, in the name of Jesus. Thank you, my Father, my God. Strengthen your church, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Let us walk in your wisdom, in your power, in the name of Jesus, because you are God. I bless your name and I worship you. Oh, Ramashanda. Thank you, Father, for your goodness. This far you are Ebenezer. Umetubeba na mkono wako Bwana. Oh, thank you, Jesus. Thank you. Nigogona shio the guy. Thank you, nyodo atugaterio the guy. Dameteria hinya na oge waku. Kumagete giotha maki. Wagotongoria wera waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Have your way in us, O God. Rule and reign in our midst. In the mighty name of Jesus Christ. Oh my God, because you are God. Rule and reign in our midst. In the name of Jesus Christ. Pigana vita zote Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Worship you and I praise your name. I glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Jesus. Otomaga maondo maga sejia nyawaku taine monene. Oh yes, Jesus. Otomaga, oh yes, Jesus. maondo maga sejia nyawaku Toya we iguaga. Oh yes, Jesus. Inyawa aku ine ponene. Oh yes, Lord. Otumaga. Yes, Jesus. Maodumaga shejia. Inyawa Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. We bless you, Jesus. Thank you, Lord. Otomaga. Thank you, Jesus. Inyawaku gaine monene.
ririkana kigongona gĩa Theophilus Church Mombatha gĩtongoretio nĩ Pastor Margaret, oh Lord. Twakiambararia na kũrĩ we nĩ tondũ wa tha ciitũ. Tawala Bwana wa ya kwamba madhabahu haya Bwana ya Theophilus Church Mombasa Bwana, mizizi yao itapenya katika jina la Yesu, to the east, to the south, to the north, in the mighty name of Jesus Christ. Marathime no magitire no matheremie no meke wega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ririkana kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church Nanyuki gĩtongoretio nĩ Pastor Ruth mũthamaki mwega na mũthuri wake. Marathime no meke maũndũ mega na motugi. Wĩra ũcio nĩ ũgũtherema, kĩgongona kĩu nĩ gĩgũtherema, mĩri ya kĩgongona kĩu ndamĩarĩria gũtherema, to the east, to the west, to the south, to the north, in the mighty name of Jesus Christ. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Have your way, my Father. Ona iria ingĩ itanagweta nĩ ũcio. Oguo owe ona iria itarĩ iracika Ngai nĩ ũcio ikũrĩire. We bless you and we worship you. Thengio Mwathani, marĩa wĩkĩte nĩ magegania Ngai. Umetenda mambo ya ajabu, umetenda mambo ya ajabu. Receive all the glory, receive all the adoration, receive all the honor, receive all the hallelujah. All belongs to you, all belongs to you. Nitwanyiha muno, nitwanyiha muno nĩ marĩa wĩkĩte Ngai. Nitwanyiha muno nĩ marĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩka. Nitwanyiha muno nĩ marĩa mothe ũgũthiĩ na mbere na gwĩka. Tũnyihĩte muno Mwathani, na roho wothe ũngĩũkĩra wa kwĩyambararia nĩ ndaũkũma thĩinĩ wa Jesu. Oh my God, tũteithie gũtũra tũnyihĩte Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha maki mwega tuone wega waku na ũtugi waku. Ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Thank you, Father. We bless you, Lord, and we worship you, Father. We glorify your name because you are God. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Makofi, makofi ya Yesu. Makofi, makofi mazuri. Hallelujah, makofi mazuri ya Yesu. Amen, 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 amen. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa inetereire. Nĩ ndakuoya ũrekie mũraika, Nikinya kuu kore makomete. Nawe wakire ugwete kĩoto, wagia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona gwakoma we ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njarĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩ nũmĩrĩire njamĩrĩ ũrũme. Ona makiũka mega kana moru,
nyita mega gatoria mauru yunage maru gaya dewe gada kinyaku dakorire aira nani gitueka omwe moira dakora dhuri gitueka muthuri dakora ciana gitueka mwana karo undu ucio no utuike nduma ijui wega ucio ti wendi waku ucio ni wendo wa uria mũru rũgendo ruru rwakinya mũthia ijui wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩ ikaiga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ iurũkĩte ndakinya kuu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora ciũrĩ ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũru mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ena ngũoya ũrekie mũraika ngĩkinya kuu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yageio rũgendo ruru rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ndakena mũno maitho makwa nĩ makeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩ ikaiga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte rũgendo ruru rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera ciothe nĩ ikaiga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte ndakinya kuu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru rũgendo ruru rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega nĩngakena mũno maitho makwa nĩ makeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩ ikaiga
ciandware athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ngoro ũndũri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana ngoro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku Mwathani wakwa njakanĩria sawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakuoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njathĩrio rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga ciandware athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ yakwa njage rĩu ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana ngoro ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi wakwa ũcio nĩ wendo wa ũrĩa rĩu Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njathĩrio rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega nĩngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga ciandware athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ twakanĩrie tawa mũthamaki wa thamaki nduma nĩwe tongoretie nduma nĩwe tumĩte thutha nduma nĩyo ĩ mwena na mwena no nĩtwetĩkia ũtheri waku Ngai nĩtwetĩkia gũtongorio nĩwe Mwathani nĩtwetĩkia ũtheri waku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku aya mekũnyitĩrĩire wĩra ũyũ waku nĩgetha ndũkae gũthaha ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai kiugo gĩothe kiumĩte kanua-inĩ kao reke gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũthaitha ũtũigue mũrĩithi mwega twagũthaitha ũtwehererie nduma ĩrĩa ĩrĩ kuo twehererie nduma ya ũru twehererie nduma ya gĩkuo twehererie nduma ya mĩtego yothe
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bararia moko maku na igũrũ, uge Mwathani wakwa njakanĩria tawa na ũnjehererie ndume ĩno ĩndongoretie, ũnjehererie ndume ĩno ĩnyumĩte thutha, ũnjehererie ndume ĩno ĩ mwena na mwena, tondũ ũtheri waku nĩ ũnjiganĩte Ngai. Ũtheri waku nĩ ũnjiganĩte Ngai. Kiugo gĩaku nĩ kĩnjiganĩte Mwathani. Ũtugi waku nĩ ũnjiganĩte Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nderirĩria gũtongorio nĩ ũtheri waku. Nderirĩria gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. We nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa ngwaria ũhoro wake. Na nĩwe Ngai ũrĩa ngũhunjia mahinda marĩa mothe ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai he meciria mega. Ngai he ngoro njega. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo na mũcukani. Thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa Saitani. Ndagũthaitha ũnjakanĩrie tawa Mwathani. Ndagũthaitha ũnjakanĩrie tawa Ngai. Kũrĩa kwĩ nduma mũrĩkĩra. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama kwĩ nduma mũrĩkĩra. Nĩ tondũ nĩwe ndĩrirĩirie. Nĩwe njĩtĩkĩtie. Nĩwe ngũtũũra nyumbũrĩte. Nĩwe ngũtũũra hunjĩtie. Nĩwe ngũtũũra njarĩtie ũhoro waku. Tondũ nĩ nduĩte matua mega na marũmu. Na ngoiga ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Na ngoiga ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Nĩ tondũ nĩ Ngai itaiguaga. Nĩ Ngai itonaga. Nĩ Ngai itathiaga. Na nĩ Ngai itacokagia mahoya. We ngwambararagia mũno na ngakũhoya mũrĩithi mwega. Nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya. We nĩ ũhonanagia. We nĩ wohoranaga. We nĩ ũrathimanaga. Nderirĩria kĩrathimo gĩaku gĩa ũtungata waku nĩgetha hunjie ũrĩa kũrĩ na hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Thĩ ĩno yaraga riũa. Thĩ ĩno ĩgĩaga heho. Thĩ ĩno yuraga mbura. Gũkũ nĩkuo ngwarĩria kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra ũndongorie Mwathani. Ĩtĩkĩra ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ĩtĩkĩra ũnyite guoko. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire andamu irio ciake. Ariona na mĩnoga ciothe no thithino. Wendo tuĩke mũnene ũnyie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire andamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga Ciothe no thithino. no njana hunjirie na mũkwa njohera, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo. Ihoro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire andamu irio ciake,
arionaga na mĩnoga ciothe no Jesũ athaithire Ngai gĩkĩnwe gĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo Iora nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Iora nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no gĩana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake nĩ arionaga na mĩnoga ciothe no thigino Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no wenda ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no wenda ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no thigino wenda ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmonereria kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no thithino wenda ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire ndamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no thithino Johana
ujilie na mukwanjohera irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo ioro nĩ gĩkena kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake Arionaya na mĩnoga ciothe no thithino Johana ujilie na mukwanjohera irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo ioro nĩ gĩkena kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. semeni amen Furĩrai Jesũ witũ rũbĩrĩ wega nĩ wega nĩ kũhũra rũhĩ rũhũtu ndũhũre rũhĩ rwĩna irio na rũhĩ rwĩna hinya Bwana asifiwe sana rekei tũikare thĩ ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 18 Thama 18 namba 85 nĩtwakinya hau twakinya ndũkiuge amen Bwana asifiwe sana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jethero mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani mũthoniwe wa Musa akĩigua ũhoro wothe ũrĩa Ngai ekĩte nĩ ũndũ wa Musa ona ũndũ wa andũ ake a Isiraeli wa ũrĩa Jehova amarutire Misiri ugai amen ino yarĩ ndungata ya Ngai na yetagwo Jethero na nĩkuo ndungata ya Ngai Musa yagũranĩte na ndiũĩ kana nĩ aracĩtie andũ a Ngai nĩ mekururagia ũhoro-inĩ wa kũracia ũguo mwaka mũtiracĩtie mũthiĩ mũracia Bwana asifiwe sana no ngũgĩciria nĩ akĩgũranĩte mũthĩnjĩri Ngai ũyũ akĩigua ũrĩa son in law yake ihũthĩrĩtwo nĩ Ngai na akĩigua maũndũ manene marĩa Ngai ekĩte kũgerera moko-inĩ make na akĩigua ona andũ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate Isiraeli kũrĩa Misiri Jehova nĩ ahũthĩrĩte moko ma Musa na akamaruta kuo ugai amen Bwana asifiwe sana ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ kũigua iguire na ndahũthirie ũndũ ũrĩa aiguire Mwathani arogocwo nĩkĩ mũrerana na mĩheho ndahũthirie ũndũ ũrĩa aiguire no kaĩ hatirĩtwo no amũkinyĩirie riboti ũguo harĩ ona mũkinyia kĩ mboro-inĩtwo nĩ mũndũ mũkinyia ũhoro Bwana asifiwe sana no ũyũ wakĩrĩ ũhoro mwega mũndũ gwĩtwo Jethero akĩmakio na akĩgegio nĩ mawĩko ma Ngai na akĩigua wĩra ũrĩa wothe Musa arutĩte ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai agĩkena mũno Mwathani arogocwo na ihinda rĩrĩ mawĩra maya mothe mararutĩka Spora nĩ acokete kwao ũguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha anga maũndũ mahũthe atumia acokagai kwanyu Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana haleluya Jethero niwe waikaraga na ciana cia niwe waikaraga na ciana cia Musa narĩ na mwanake wetagwo Gerizomu na Eliezeri na andũ acio agĩtũũra nao atekũnegena ategũ complain tondũ nĩ amenyaga
wira uria wi mbere na uria uhana. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, nake Jethero muthoniwe ucio wa Musa niwe watuire na Zipora mutumia wa Musa riria amucokirie gwa ithe. Uguo ni gucokia coki agaku Bwana asifiwe sana. Agakwe hindi kuhiuhaga ukona handu haninanirio hamwe na family yakwa Kenyambe nguneane kwanyu. Bwana asifiwe sana. Kenyambe ngucokie kwanyu. No tero ucio muriganitie ti bara kwari ona ti uru kwari. Mwathani arogocwo. No ihinda riri mundu gwitwo Zipora aikaraga na ithe, ciana ciake ciakuragira moko-ini ma ithe, nari na tuhi twiri. Mwathani arogocwo. Nake Musa na kuria ni kugiana aragiana na nyoka cia Firauni, ni kugiana aragiana na magongona ma Firauni, ni kurwara rwa bara na muthamaki wa Misiri. Bwana asifiwe sana. Akimenya family yake moko-ini maithe wa Zipora me moko-ini mega. Family yake akimenya moko-ini mega, tondu guthukia muno kana kwageria muno Jethero ari muthinjiri Ngai. Uguo gukihoywo rucini no nginya ngiaririkanire mwari na tuhi tutu na agathaitha Ngai na ndugakire kiariganirwo ni cia. Mwathani arogocwo. Mwathani uteithie muthuri uyu wa muiritu uyu wakwa ndukareke akorwo ni athuri aria matari responsible. Agigathi ateithike akaririkana ruciaro, akaririkana mbeu. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu umwe ngiaga no gurio waguo rugendo-ini rwa Zipora na Musa na ithe Jethero. Bwana asifiwe sana. Zipora moko-ini ma Jethero ni ithe mumuciari ni ari na kindu gitagwo kafa na authority. Uguo Saitani angiathire kwireheria kuri ciana cia Musa o haria iri ciakoragwo cirigeirwo wega na kigongona gio thinjiri. Mwathani arogocwo. Uguo Musa arwaga na Firauni, migui ya ikio yakoraga Musa, nake ni ari na kaba njega iria hereirwo giti-ini gio thamaki. Uguo ciana itiarwaraga limonia tondu ithie bara-ini. Zipora ndariagwo ni mahindi tondu murume bara-ini, ni tondu wa apostolic kaba iria hetwo ni Jethero. Mwathani arogocwo. Uguo ndacoketio guthie kuu gukoma, acoketio kuu ni tondu wa ruirigo. Ira ucio muriganitie ruirigo. Acoketio kuu ni tondu wa ugitiri, mwire ugitiri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ugitiri ucio kigacira muno hari ciana igiri cia Musa, Gerisomu na Eliezeri. No kigacira muno hari mundu gwitwo Zipora, tondu ni ukuririkana ona kwi hindi ahonokirie Musa. Bwana asifiwe sana. Musa arakaritie Ngai na Musa atumirwo mbuto ya araika moke mamunine, tondu wa Zipora kurererwo uthinjiri-ini. Akimenya araika Ngai ni atheru na araika Ngai matitwaranaga na kigongona gia thakame. Mwathani arogocwo. We kihi kiaruithirio ihinda ritari. Bwana asifiwe sana. Gitiekite 8 agikigimarithia na gakonde kau agikoya githia kihutia Musa, mbutu igiuka ya araika igicoka na thutha. Hurirai mutumia ucio ruhi. Ni kurendekana atumia mekurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa athuri yao na ni tondu wa wira wa Ngai. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Zipora akiona ihinda ti kinyu ria nie ndunywo muthuri, akiregana na premature death, akiregana na gikuo gitari gikinyu. No akimenya tondu ena thiri yo thinjiri na hikitio ni muthinjiri, akimenya uria iguru ritendaga na uria iguru riendaga. Uguo nawe Ngai arokuhe ugi umenye uria iguru riendaga na uria iguru ritendaga. Akimenya ni ngwihia iguru ndagika nyinyi tondu na Daudi ndoririo.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na tondu kihi no giakorirwo kiagimarare akimenya ni matuko ngutenge. Bwana asifiwe sana. Agitengeria matuko ma kihi giki gwika atia. Nituratwarana. No atengeririe matuko ma mwana kugimara nigetha honokie murume. Atengeririe matuko ma mwana kugimara nigetha Musa thahe ndagika nyinyi acoke agikinya haria oige ritwa ithe mwana ohe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ndakwirire gwika uguo kuga ingiaga hakiri na njage kuruta ira na moko makwa ino ndingihuna ndiri kindu ingiona uguo ucio ni wana na ni uri. Ngai witũ nĩ atuteithie na atuhe ũhoti na atuhe ũhotani na atuhe ũũgĩ wa kũmenyereria igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Tondũ Spora atharire mũrũme nĩ tondũ wa gũkũũrana ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũninanwo. No gũtiĩ ninanwo kũngĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũthahu. Mwathani arogocwo akĩhonokia mũrũme. We waku nĩ kugĩrĩria ugagĩrĩria nĩ thĩna wa. Bwana asifiwe sana. Turorete kuingira mawĩra-inĩ marĩa Ngai witũ atuhete. No nĩ ũrabatara ũũgĩ wa kũrũĩrĩra wa kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ Spora arĩrĩirie kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Musa. Mwathani arogocwo. Akĩarĩrĩria kĩgongona kĩrĩkũ? Na akiuga gĩtigo. Na nĩ ũĩ ũngĩthoma maandĩko kuma hau Spora arutire wĩra ũcio Mutha nĩ hokĩrĩire akĩmenya he anga Jehova no wanine wĩra ũrĩa arutire tata karuta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ona kũingĩraga magerio-inĩ hanini nigetha ũgokĩria meciria nigetha ũkagimara meciria nigetha mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkagimara. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ nyitithania na ga gatatũ. Nake Jethero mũthoniwe ũcio wa Musa niwe watũire na Sipora mũtumia wa Musa rĩrĩa amũcokirie gwa ithe. Verse 3 mena tũhĩĩ twake twĩrĩ na tuo kamwe getagwo Ugai Gerishomu nĩ ũndũ oigire atĩrĩ ndũrĩte bũrũri ũtarĩ witũ ndĩ mũgeni kuo. Ũguo nĩ amenyaga Gerishomu arereirwo thoni-inĩ aciarĩirwo thoni-inĩ agimarĩire thoni-inĩ. Ũguo Gerishomu nĩ kuga mũgeneri kana mũrererwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ kũrererwo kwene rĩ nĩ magĩaga itĩo cia mwanya na nĩ mambararagio tondũ kaingĩ na kaingĩ mareragwo makĩnyũrũragio nĩ arĩa kĩhumo kĩu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana nako karĩa kangĩ getagwo Eliezeri nĩ ũndũ oigire atĩrĩ Ngai wa awa niwe warĩ mũndeithia na niwe wahonokirie ndikoragithio na rũhiũ rwa Firaũni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Eliezeri arĩ akuĩre kũrĩa Misiri no Ngai nĩ amũhonokirie. Musa akĩgĩa na ũũgĩ, Musa akĩgĩa na ũtaũku na akĩgĩa na ũmenyo akĩamba gũthiĩ kũhithia family yake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Nake Jethero ũcio mũthoniwe wa Musa agĩthiĩ he Musa mena tũhĩĩ tũu twake ona mũtumia wake akĩmũkora o kũu werũ-inĩ kũrĩa andũ mambĩte hema ciao kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Uga kĩrĩma kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Jethero akĩmenya ndigũthiĩ ndĩ nyiki kũrora mwanake ũyũ hikĩtie mũirĩtu wakwa. Nĩ ngumagara na tũhĩĩ tũtũ thiĩ natuo ngarore ithe kũrĩa irĩma-inĩ na ngamũrũithĩrĩria kũrĩa hema-inĩ cia gĩtũngano thiĩ ndĩkĩmũcerere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nake akĩĩra Musa atĩrĩ nĩ niĩ Jethero mũthoniguo na nĩ gũka ndoka kũrĩ we twĩ na mũtumia waku na tũhĩĩ twake twĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nake Musa akiumagara agĩthiĩ agĩtũnga mũthoniwe agĩkĩmũinamĩrĩra ona akĩmũmumunya
nao eri o mundu akihoya uria ungi uhoro wake, magicoka magitonya hema-ini. Ugai amen. Lolo na ithiru tirugano tukioi wega muno na tuthomaga wega muno. Ningi Musa agikihe muthoniwe uhoro wa maundu mothe maria Jehova ekite Firauni ona andu a Misiri ni undu wa andu a Isiraeli, ona akimuhe uhoro wa maundu mothe ma thina maria moneire njira magithie ona uria Jehova amahonokirie kurimo. Mwathani arogocwo. Iro cio muriganitie ucio ni uira wa kiambiriria kia rugendo rwa Isiraeli. No menye riu muthuri uyu makirutanira uira na Musa ni mundu na muthoni, ni mundu na muthoni, ni mundu na muthoniwe. Akimwira riu ri, baba rugendo ni rwarituhire, no ni tuonire mathina maingi muno rugendo-ini, no Ngai uria twitikitie baba ndari andiganiria. Mwathani arogocwo. Ngai uria twitikitie ni ahotanĩire Isiraeli, ni arũĩrĩire Isiraeli kuma kuri mundu gwitwo Firauni. Mwathani arogocwo. Ira ucio muriganitie ucio ni uira. Rugendo rwaku ni ruri na uira. Mumagarire waku ni uri na uira. Ona kuma umuthi ni ukugia na uira. Tondu waigua wetikia ni uguthie rugendo ruraihu no gie na uira mwega. Bwana asifiwe sana. Musa arikia kurutira muthoniwe uira, kiugo kia Ngai kiuga muthoniwe agikena muno, akimenya na haha Zipora arahikirio ni nja no takenaga. Bwana asifiwe sana. Ona ngimenya muthuri waku ni kiguoya, weihuragia mbere ya ndonyuko iganija, he hindi mwe toikaraga hazima mani na ni hahuranaguo muno na rugano rutwa na ruheana twina mutumia uyu wakwa. Muthuri makiumirirwo mena mutumia wake, twariganitie nyumba na moimirirwo makinyitwo ngeta na makiambia kuborwo. Muthuri agicomoka akiura, agitiga mutumia agitunywo ki, athire akihingura ngeti aruthagiriri uguo, na ni mutumia uratunywo ki. Ndirenda gukwira atiriri, riria mutumia ucio arekirio tondu andu ni moigiriirie muno na andu tukiuma nja, atiganiire na muthuri ucio. Muthuri akinya, mutumia akinya ngeti ni muthuri amuragia magutunya ki, kama ndikwenda urimu, ndikwenda mundurume kiguo, na mekite ohiki na matianinite mieri igana tondu mutumia nionire haha hatire na secure. Ndirakwira matigani twageririe kumanyitithania nginya na mahoya gukire. Ndukanende muthuri kiguo, mwai ndukana tuike kiguoya hari Regina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Muthuri ucio atigirwo uguo na nginya no muthi marakara angikorwo ndungi ona tikaba ukirugame hau ngihurwo kiroragira tondu makire na mucinga. We ndi kura urire te muthuri aramutumia he guku ngio hari ni ukuragwo uguo we kaba uraga na niwe wihoke. Bwana asifiwe sana. Atumia Mwathani arogocwo. Mutikehoke athuri guoya. Onawe waku wono imeria mwanyitwo ure ucoke kwa menye kirio riri ya gori nyuaga turungi ni thina waku. Ni wega gukiragiriria rimwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jethero agithikiriria wega muno rugano ruru, agikena akimenya uyu mundu ni mundu njamba, ararua na thamaki, akarua na akaburu othe a Misiri na ni amatore. Na ni akite atia? Ni akite atia? Kaguku kuria atumia matoragirio Ngai. Mwathani arogocwo. Tariu uyu wakwa kwi hindi acogothetwo ni sister in law ciake, ndamakoraga rucini tene, matiakoragwo mokirite kwao rucini. Ni inyue nguriire uyu. Bwana asifiwe sana. E mwega kana e muru ni wa? Bwana asifiwe sana. E muthaka kana e mucongi ni wa? Na ngimera ngaigua nginya riria Jesu akagira kanitha. Riu maikaraga harai tondu no nginya watua gutwika mundurume utwike mundurume.
watu wa gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba, na watu wa kũrũĩrĩra nginya wĩra wa Ngai ona mũciĩ ũrũĩrĩre atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩthurwo gũtuĩka mũtongoria wĩ kĩguoya, ndũngĩthurwo gũtuĩka mũtongoria ũkĩinainaga, no nginya ũtuĩke njamba. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wakorwo ndũragĩrio nĩ ha, no ngĩkona mũthuri waku akĩaga gũkũrĩria kũrĩ andũ ao, ũkamenya ona mĩkora ĩngĩũka nĩ kumĩria kume. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũra gwĩka atĩa? Nĩ kũra ekũra. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jethero agĩthikĩrĩria rũgano wega mũno rwa mũndũ gwĩtwo Musa, akĩmenya ĩno nĩ njamba, akĩmenya ũyũ nĩ mũndũrũ, na niĩ kĩrĩa hithĩte gĩothe njĩri ndikwaga kũmũnengera, tondũ ndamenya nĩ njamba ndĩranenge. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndamenya nĩ mũndũrũme ndĩreka atĩa. Atumia Mwathani arogocwo. Nĩigana marĩ matiganĩrio mbara-inĩ nĩ athuri ao, tũhoere athuri acio mahonoke. Mwathani arogocwo. Security nĩ mũndũrũme ũheanaga, kana tiguo? Mwathani agocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, nake Jethero agĩkena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega Jehova ekĩte andũ a Isiraeli, akĩmahonokia akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Mwathani arogocwo. Nake Jethero akiuga atĩrĩ, Jehova ũcio wamũhonokirie inyuĩ, akĩmũruta moko-inĩ ma andũ a Misiri, ona akĩmũruta guoko-inĩ kwa Firaũni, arogathwo. Ugai ameni. Ũcio wahonokirie andũ akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũtare. Ũcio wahonokirie andũ akĩmaruta ũkombo-inĩ, akĩmaruta igongona-inĩ cia ũhoi, akĩmaruta igongona-inĩ ciogo, akĩmaruta igongona-inĩ citarĩ njega itakenagia Ngai wa igũ. Jethero agĩkĩra ũndũ ũcio ũira, akiuga Jehova ũcio arogathwo, Ngai ũcio aroneneha, ũcio wakũhotanĩire mũriũ wakwa, ona ũcio wahotanĩire tũhĩĩ tũtũ twaku twĩrĩ, ona Ngai ũyũ wakũheire meciria ũkĩamba gũcokia spora mũciĩ, no ndona tora ndirĩ ndamenya ngũkũrehera ũkĩwanja, atwarĩirwo kanitha. Mwathani arogocwo. Githĩ nduonaga athuri mathiaga kũnyitithanio hiki, magĩthiĩ kũnyitithanio hiki, ũkona mũtumia nĩ oimĩra harĩa, tondũ aikaraga Nairobi na mũtumia aikaraga Gĩca, na twana twĩna ribok na kamũbuto ka buraki, ũkerwo nyitithanio naya, ona aya noa ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Musa onire rũkũngũ ona harĩ ũthoni na harĩ ndũgũ, ũira wa matwarĩirwo andũ kani, katiguo maandĩko maroiga hema-inĩ ya kĩ? Hema-inĩ ya gĩtũngano. Akĩona mũthuri woka, no akĩamba kũmũrutĩra ũira, akĩmenya ũyũ ngũmũhũnia na ũira, ngũmũhũnia na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ mũthĩnjĩri, ngwamba ndĩmwĩre Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jethero agĩthikĩrĩria, akĩmenya na gũtirarĩ mbara, na mũciĩ ũcio gũtigũrĩtwo mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũciĩ ũcio no mwarĩ wĩkĩ? No mwarĩ wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Jethero akiuga Ngai ũcio wamũhonokirie, Ngai ũcio wamũrutire ruo-inĩ rũu, Ngai ũcio wamũhonokirie mathĩna-inĩ macio, ũcio Mwathani arogathwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuri guo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. No ngĩkona mũtungatĩri ta ũcio, ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, rĩu ti itherũ ndĩkũmenya atĩ Jehova niwe mũnene gũkĩra ngai ciothe, ona mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa amakĩririe hinya menenehetie. Ũcio nĩ ũira wa Jethero. Bwana asifiwe sana.
akira Musa nĩ ndakena tondũ Ngai ũyũ nĩ akĩririe andũ arĩa menenehagia hinya, nĩ akĩrĩtie andũ arĩa ogĩ hinya na ũgĩ, ona menenehia Ngai ũyũ nĩ ahotanire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ati ona Firauni enenehetie netũgĩrĩtie, ona Firauni agĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akĩmenya kwĩ Ngai mũthamaki wa thamaki ũhotanagĩra nginya andũ arĩa matarĩ hinya. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa menenehetie mũtũrĩre-inĩ waku Jehova arohotana igũrũ rĩao. Andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya wonaga tarĩ watongu, tarĩ ongĩrĩa na tarĩ ongĩnyua, acio metũgĩrĩtio ũtũũro-inĩ waku nĩ mamenye Jehova nĩwe Ngai, na mamenye Ngai nĩwe ũũgĩ na nĩwe ũhoti wa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mekũmenya kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere atĩ kwĩnenehia kwao nĩ gwa tũhũ, gwĩtũgĩria kwao nĩ gwa tũhũ, ona menenehio na meyambararia nĩ kũrĩ ũngĩ mũthamaki wa thamaki ũtarabatara kwĩgatha, ũtarabatara kwĩgũtha gĩthũri, atũraga mũnene na atũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Jethero akiuga andũ acio matũraga menenehetie, nake Ngai akĩmakĩria kĩ? Akĩmakĩria kĩ? Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 12 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jethero mũthoni-we wa Musa akĩrehe kĩndũ gĩa kũrutĩra Ngai ihaki rĩa njino, ona indo cia magongona mangĩ. Nake Harũni ona athuri arĩa angĩ othe a ciana cia Isiraeli magĩthiĩ kũrĩanĩra irio na mũthoni-we ũcio wa Musa me mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Jethero ndoigire ndekũruta tondũ kĩgongona kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũthoni. Indo cia igongona nĩ atĩĩte Musa na agatĩĩa Harũni, akiuga no ngũruta kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũrutwo, tondũ ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko. Na ndoigua marĩ kĩ? Marĩ hema, na nĩ akuĩte spora na tũhĩ twake, na agacoka igũrũ rĩa maũndũ macio, ona marĩte mũtu wa gĩthĩi kwa Jethero makanina, ona marĩte nyeni cia mũgũnda wake makanina, akongerera igongona nĩ tondũ wa gũtĩĩa maguta ma Musa, nĩ tondũ wa kwaga kũnyarara maguta ma Musa. Akĩmenya no ngũruta kĩndũ gĩakwa kĩa igongona gĩa kũgocithia Ngai. Nake Harũni agĩthondeka, magĩthiĩ makĩrĩanĩra metha ĩmwe na mũthoni ũcio wa Musa arutĩte kĩndũ gĩake kĩa igongo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkanaire mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake arĩ mũthĩnjĩri, ndũkanaire mũthoni ta Pastor Dani haha anjira nĩwe ũkũrĩa, nĩwe ũkũrĩa kĩ? Nĩwe ũkũrĩa thĩna. Mwathani arogocwo. Anjira nĩ thĩna na gũtĩĩa atambaga na maguta macio, na nĩ ona ingĩenda atambe na nĩ mũkuona akĩrĩa korwo igũrũ kũndũ kũraihu mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ thutha wa gũtĩ. Pastor Dani nĩ ũrĩ neneha mũno thĩinĩ wa thĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ egũgũkũria, no nĩ watĩ. Ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ igongona rĩa Jethero. Onawe wona watĩĩa, maya maguta nĩ megũgũtindĩka na matigĩrĩre nĩ wakinya igũrũ mũno, kũrĩa guothe wĩriragĩria gũkinya ũkinye, na kũrĩa guothe mĩrango ĩhingĩtwo ĩhingũke nĩ tondũ wa gũtĩĩa tu, ĩhingũke tu nĩ tondũ wa kwaga kũnyarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona wakorwo we ndwĩkinya, rũciaro rwaku Ngai egũtigĩrĩra nĩ arwambatĩria, Ngai egũtigĩrĩra nĩ atũma rũgacĩre, Ngai egũtigĩrĩra nĩ atũma rũkinyanĩre. Wahota kuona to taciarĩte athĩnjĩri, no mũthenya wa ũmũthĩ tũramaciarithia na njĩra ya Roho Mũtheru, na nĩ megũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na gũciarwo atumia njamba, gũciarwo arũme njamba, mekũrũĩrĩra wĩra wa Ngai na mekũgitĩra wĩra wa Ngai ta ũrĩa Spora ekire. Eliezeri mangĩatigirwo matarĩ na ithe, Gerishomu ũngĩatigirwo atarĩ na ithe, no nĩ tondũ wa ũcamba wa nyina
akirugama na murume na akimenya uria iguru riendaga na uria ritendaga, akimenya riri ti ihinda ria guthaithana, ni ihinda ria gwika giko kwenda kumako. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 13, na gũgĩkinya atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Musa akĩroka gũikara thĩ acirĩre andũ acio, nao magĩtinda marũgamĩte marigicĩirie Musa kuma rũcinĩ nginya o hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Toka haha Regina, toka haha Danieli, toka haha Pastor Lucy, toka hau uguo muri andu ta 10 uguo 20. Bwana asifiwe sana. Jethero ikare ndenda mundore. Jethero ikarite ha? Aikarite ha? Aikarite haria. Hallelujah. Thutha wake kuruta igongona na kurianira na nyumba yothe njeri, Musa akiambiririo tungata. Ukaujire uria urenda. Mugunda waku ri ni ugucokio. Wiharirie uthii ukahunjie thi yothe. Hinya muingi wa Ngai amukira. Jethero ikarite ha? Akiona andu ane mekunjuragira sanini ru. Bwana asifiwe sana. Atire guthekia Musa. Na kiaga kwira uria Mwathani arogocwo amukira kiria wiririirie. Ngai akwihokeire kawangore wi wiki. Ucio niwe Bishop wa Machakos. Ucio niwe Bishop wa Nakuru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jethero akiruthiriria akiona giki kirindi nigikuninira murio wa muthuri wakwa. Ningugutara tondu nimenyire ndutete mwari wakwa. Nigukuhigia, nigukuhe ciugo cia gukuguna. Mwathani arogocwo. Nihoke andu angi marenda kwirwo undu uria marenda. Mathati mathiru. Utungata ni smart with na muno no nginya urugame mbere ya andu. Mundu ucio ungi. Haya hatire mundu ungi. No yo nemu tungata Ngai uguo wiririirie. Giconoko kia family ni gia thenga. Hinya mweru wo tungata amukira. Amukira roho mutheru wa Ngai. Ucio niwe ukumenya. Wabici imwe yo tungata me amukire. Guturira Ngai turira Ngai. No tungate Ngai tura riri uri. Ate? Ohoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ciaku ni njohoku. Uguo wiririirie niguo Ngai egwika. Uguo wiririirie niguo Ngai egwika. Ni wohoretwo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai agwike wega mutungatiri. Na theremia utungata waku. Utungata wa mahoya wa mukire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akuhonie thiini wa ritwa ria Jesu. Tura hema-ini icio uguo wiririirie. Uguo niguo Ngai egwika. Tura nyumba-ini yo wiririirie gutura. Ni ucoke moko-ini maku. Ngai akurathimire uguo wiririirie. Ni acoke kuria agirirwo ni gucoka. Ngai ni akuohorera kiu wiririirie. Ngai akuririkane ciana na kuhereria toro kanitha.
utungata mweru wa mukire tungata Ngai tungata na hinya Ngai ni akorathimire kiu wiririirie Ngai amucokerie indo icio mutunyitwo ate mwaka ucio ni muriku thiini wa oya ni muriku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai akohe undu ucio wiririirie Ngai amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu ohorwo na wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu tungata Ngai no turire Ngai ni njohore thiini wa ritwa ria Jesu no tungate Ngai eruhirio ndu ucio wiririirie Ngai ni ohore muciari waku thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo gwikwo urio kuga niguo uguo niguo gwikirwo uguo niguo gwikirwo Ngai akurathimire undu ucio wiririirie tungatira Ngai ate ni coke moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu wamukire wewe ndagutwika pastor amukira kiria wiririirie ni ohoro thiini wa ritwa ria Jesu ni ohoro thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana amamenye tu deliverance ne twarikia ni horo waku gweterera hindi ingi wage ni ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu akunyitithania na ambiriria kuhanga ndwenina mieri 3 amukira undu ucio wiririirie Ngai ni agucokeria kiria giaku kiurite Bwana asifiwe sana miamukire riu thiini wa ritwa ria Jesu ga ndamukira na njira ciothe ni ciahinguka uguo niguo Ngai egwika no menye urariria kigongona-ini ndugutunywo amukira hinya mweru ikwo o uguo wiririirie thiini wa ritwa ria Jesu amukira kiwiririirie Ngai akuhe hinya no hote gutungata Ngai agutoranirie Ngai agwike uguo wiririirie Ngai witu akuririkana na akuhotanira Ngai witu akurotanire Ngai akuririkana na akuhotanire Ngai akurathimire undu ucio wiririirie ikwo o uguo wiririirie Ngai witu akuririkane Ngai Mungu akubariki na akuonekanie utaenda huko Ngai witu akurathimire undu ucio wiririirie nigiathenga thiini wa ritwa ria Jesu God bless you Ngai akurikanire undu ucio wiririirie Ngai witu ni akuhonie na akuhotanire Ngai akweroherie hinya Ngai witu akuonekanire Ngai witu akuhundurire gikeno giothe Ngai akurathimire undu ucio ndendo mundu agwete undu uguo Ngai agwikire na akuohore uguo niguo Ngai egwika Ngai witu akuhotanire Ngai witu akuririkanire undu ucio
Muthemba mwega Yeniwe Ngai. God bless you. Ngai twakoririkane. Muthemba God bless you. Oguo nĩguo Ngai egwĩka. Ona ngakorana wewa mwanya Muthemba mwega. Oguo nĩguo Ngai egwĩka. Niwe Ngai. Ngai twakoririkane na kũhotanĩra. Na uge na hinya. Amen. Ngai akũririkane. Ngai twakoririkane. Ona ngakũra. Ngai twakoririkane. Ngacama wega ngahutia. Ngai twakũhotanĩra ũndũ-inĩ ũcio. Ona we Ngai. Amen. God bless you. Muthemba mwega. Amen. Ngai ahonanie na gũcokeria hinya waku. Muthemba mwega. Amen. God bless you. Ngai akũririkane. Ona ngakorana wewa mwanya. Ngai akũrathimĩre ũndũ ũcio. Muthemba mwega. Amen. Ngai akũririkane. Ngai twakũririkanĩre ũndũ ũcio. Ngai twakweroherie hinya. Muthemba mwega. Amen. Wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. God bless you. Ngai arathime kana kau. Wewa mwanya. Muthemba mwega. Ngai akuohorere kĩu kĩohetwo. Ngai twakuohore. Amen. Ngai akuonekanĩre. Ngai agwĩke ũguo wĩrirĩire. Ngai akuohorere kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Amen. Ũguo wagwetera kĩgongona-inĩ nĩguo gwĩkĩrwo. Amen. Ngai akũhotanĩre. Muumba wega akarĩa na akanyua. Mwakĩra nyũmba. Ngai akuohore na akũririkane. Ciĩko ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai agwĩke ũguo wĩrirĩirie. Amen. Ngai akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Amen. Ngai akũhingĩrie ũguo wĩrirĩirie. Amen. Ũndũ wothe ũragwetera kĩgongona-inĩ wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũririkane na akũhonie. Muthemba mwega. Ngai witũ akũririkane. Ona ngakorana. Ngai akũhandĩre kĩu wĩrirĩirie. Mwanya. Muthemba Amen. Amũkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kĩheo kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai akuonekanĩre mũno. Amen. Ngai akũhotanĩre. Amen. Ngai akuonekanĩre. Amũkĩra guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona gũthiĩ kũndũ kwega gũkĩra kũu wĩrirĩirie. Amen. Ngai akũririkane. Amen. God bless you. Nĩguo guo gwĩkwo. Gwĩkwo guo wĩrirĩirie.
zaidi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Muthemba mwega. Amen. Amũkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona gakora. Amen. Ngai akũririkania kũhotana. Mwanya. Muthemba. Amen. Amũkĩra wĩra mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai akũririkanĩre ũndũ ũcio. Amen. Amũkĩra ũndũ ũcio. Muthemba mwega. Amen. Ngai akũririkane. Ngai arokũhotanĩra. Amen. Ngai arokũhotanĩra. Muthemba mwega. Amen. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũririkane. Amen. Ngai akuonekanĩre. Ona gakora. Amen. God bless you. Mwanya. Ũguo nĩguo gũgũikara. Muthemba mwega. Atakuwa nazo katika jina la Yesu. Amen. Tutapita katika jina la Yesu. Amen. God bless you. Ũguo nĩguo gwĩkĩrwo nĩ Ngai. Amen. God bless you. Na ũkananĩra harĩ. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Ngai akuonekanĩre. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka na kũhotanĩra macira-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka na kũhotanĩra. Nĩ wohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. God bless you. Ngai akuonekanĩre. Amen. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Amen. Ngai akũririkane. Amen. Ũguo nĩguo gwĩkĩrwo. Amen. Ngai akũhotanĩre. Amen. Ngai amũhonie na ũtungate Ngai. Amen. Wĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũrĩ mũrume nĩ mũndũ. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Ngai agwĩke ũguo wĩrirĩirie. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Ĩkwo toguo wĩrirĩirie. Amen. Mungu akuonekanie. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Maũndũ macio mothe no mo Ngai egũgwĩkĩra. Amen. God bless you. Utapita na utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Hiyo utapasa katika jina la Yesu. Amen. God bless you.
Jesu we ndi Amen. uhotaga Kaya kuririkane. Maria Amen. Kaya kuhonia na kuonekane. Amen. God bless you. Wendi uhotaga Amen. Ikuota uguo wĩrire-inĩ. Wendi uhotaga Amen. Kaya kuririkane. marema ya mundu Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Wendi uhotaga Wendi uhotaga Ngai akũrathime. marema ya Amen. God mundu bless you. Jesu wendi uhotaga Mungu Wendi akubariki. uhotaga Wendi Amen. uhotaga marema ya Amen. God bless you. mundu Wendi Hiyo ndio uhotaga Mungu atafanya. Wendi uhotaga Wendi uhotaga Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. marema ya Amen. mundu Ngai ni uhotaga Wendi uhotaga Wendi uhotaga Mungu amponye katika jina la Yesu. marema ya Amen. mundu God bless you. Ngai ni uhotaga Amen. Ngai akũririkane. Wendi uhotaga Wendi Ngai uhotaga agũcokagia kĩrĩa kĩũrĩte. marema ya Amen. mundu God bless you. Ngai ni uhotaga Oye wendi uhotaga Wendi uhotaga Amen. marema ya mundu Wendi uhotaga Hivyo ndivyo utatendewa. Wendi uhotaga Wendi uhotaga marema ya mundu Ngai akũrathime. Ngai ni uhotaga Amen. God bless you. Wendi uhotaga Amen. Ngai akũrathime. Wendi uhotaga Oye marema ya mundu God bless you. Ngai ni uhotaga Wendi uhotaga Wendi uhotaga marema ya mundu Ngai ni God bless you. uhotaga Ngai akũririkane. Wendi uhotaga Amen. God bless you. Wendi Amen. uhotaga Ngai akũrathime. Na wewe. marema ya mundu Ngai ni uhotaga Amen. God bless you. Wendi uhotaga Amen. Ngai akuonekane. Wendi uhotaga Amen. God bless you. marema ya mundu Amen. God bless you. Ngai ni uhotaga Amen. God bless you. Eh? abatakire Pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ngai agwĩke ũguo wĩkĩte. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ikuiturura mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo tuoya kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩkuiturura mbere ya Ngai mwene hinya
ririkana maundu mega umbata kĩrĩma igũrũ Amen. Ngai unekwo akwenda maundu mega moneka mothe Amen. God bless you. Ngai akũririkana rĩ ũndũ ũcio. abata kĩrĩma igũrũ Amen. God bless you. Amũkĩra ũndũ ũcio wĩigũ. kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya God bless you. kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Pokea katika jina la Yesu kĩrĩma-inĩ Kristo. ana wa Elikana Amen. anyũrũrio nĩ mũiruwe Penina ahotire kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Bariki. Irikana na wa Elikana anyũrũrio nĩ mũiruwe Penina ahotire kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Amen. Ngai akuonekana rĩ ũndũ-inĩ ũcio. Amen. ikũmi na ĩrĩ baba Amen. Ngai akũririkana na kũhotorere nyũmba yaku. God bless you. Na wewe. we worship you Amen. God bless you. Amen. God ikũmi bless na you. ĩrĩ baba Amen. God bless you. Amen. Wewe Kongo wĩrirĩirie. aya Amen. Ngai ike akũririkana. matũni kamaigwe Rũgamai na igũrũ nginya nginya hau mũrĩ utie gĩcũrĩ kĩa nguo yake nyana na ndwaya Amen. God bless nginya you. nginya ikamaigwe nginya nginya hau Amen. God mũrĩ bless you. utie gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mothe wagwetera kĩgongona-inĩ nĩmo mekũhinga tondũ netigĩra. Bwana asifiwe sana. Musa maũndũ marĩa athikagĩrĩria mandu nĩ matuĩkaga makumwo thutha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda atungatĩri othe arĩa twĩ nao marũgame haha. Nĩ ndaigua nĩ mwĩrirĩirie maũndũ ma bata mũno na nĩ mũkenetio nĩ ũtungata ũyũ kũrĩ airĩtu erĩ na tũmwana tũtũ tũigana ta kakua Bishop kama wewe kairĩtu kanje na ta kakua Reverend kama ure no hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũingĩrĩte na hau. Bwana asifiwe sana. Na ciana ikĩrirĩria ũtungata githĩ ti wega kamwanoga maũndũ macio mothe wagweta wamagwetera kĩgongona-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga mathaa magĩthira matukũ magĩthira mweri ũgĩthira nĩ nginya wamũkĩre ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega tondũ ndũnaira na ndũnanyarara kĩrĩa werirĩria Ngai arokĩrekereria. Ngai arorekereria hinya mwerũ. Ngai arorekereria ũtungata mwerũ. Ngai arorekereria kĩrĩa werirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na thũ ciaku iria ciohaga kĩrathimo gĩaku kuma ndagĩka-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere nĩ twaciugĩrĩria nĩ twacikararia nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tukinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana
na gugikinya atiri ati rucio ruru rungi Musa akiroka guikara thi acirire andu acio nao magitinda marugamite marigiceirie Musa kuma o rucini nginya o hwaini. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 14 na riri muthoniwe wa Musa ona maundu mothe maria ekaga andu acio akiuga atiri undu uyu urekana na andu aya ri ni uriku uguikara thi ari owe wiki nao anda aya othe magatinda marugamite makurigiceirie kuma rucini o nginya hwaini ni unduki. Mwathani arogocwo. Uga kiuria ni kiorio, kiuria ni kiorio, na kiorio ni mundu ugwitwo Jethero muthinjiri Ngai. Kiorio ni mundu ugwitwo Jethero muthinjiri Ngai. No uririkane ti kurakara arakarire ni utungata wa Musa, ona ti kuira irire utungata wa Musa, ni kuongerera ongereire ugi iguru ria Musa nigetha wira uhuthire ikatutari hamwe nigetha wira uhuthire u nigetha wira uhuthire u nigetha wira uhuthire Musa. Tukamuraini gaka igana 15. Musa agikira muthoniwe atiri ni undu andu aya mokaga kuri nie matuirie uria Ngai ekwenda. Ngai aroheaga hinya mugiuka gutuiria kirira kigongona-ini no ria Ngai arenda na inyui tukamwira na tukamumenyithia na inyui mwaigua mukamukira no ndu ucio kaingira thiini wanyu na mukagia na hinya mweru mukagia na utorania mweru na mukagia na uge wa Ngai ni tondu wa kurugamia igongona cia Ngai iria Ngai erekeire kuhanda moko-ini manyu. Ngai arotheremia moko manyu, Ngai arotheremia utungata wanyu, Ngai arotheremia uge iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromuhe hinya mweru ni tondu wa utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nake muthoniwe wa Musa akimwira atiri undu uyu ureka ti mwega, ti theru weka uguo ni ukwiyagia hinya we mwene. Ugai hau niho turi. Waruta wira githemba ni ukwiyagia hinya we mwene ona wagie andu aya mwinao hinya ni undu uhoro ucio ni ugukurituhira muno ndungihota gutura wikaga undu ucio uri o wiki. Ambararia imoko manyu na iguru. Ngai witu ni atumenyithitie tutietura kigongona-ini turi ithwiki, tutietura utungata-ini uyu turi ithwiki, tutieruta wira uyu turi ithwiki, na wira uyu ndwigairwo nyamu cia githaka, uhoti uyu ndwigairwo nyamu cia githaka, uhoti uyu ndwigairwo andu angi tiga we wambararĩtie moko maku na iguru wamũkĩre uhoti wa gũtungata, wamũkĩre hinya wa gũtungata, wamũkĩre hinya mwerũ wĩra-inĩ wa Ngai.
aria ahoti metigirite Ngai na aria a uhoro wa ma na aria mathurite kwamukira ihaki umatua nene gukira aria angi niguo mamarorage na mathage andu ngiri o ngiri na igana o igana na 50 ona 10. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akira mundu gwitwo Jethero akihuthirwo ni Ngai akira Musa withurire thiini wa andu aya mundu utangiamukira ihaki, mundu ungiaririria wira wa Ngai, mundu ungirugama mwanya-ini ithenya-ini ria wira wa Ngai. Na ni kuri andu thiini wa andu aya mekwamukira andu ngiri na ngiri, kuri andu mekwamukira magana kwa magana, kuri andu mekwamukira 10 kwa 10. Uguo tungata uyu nduiganaine, utungata wanyu nduiganaine. Kuri mekuhunjia mabururi ma nanja na mamukire andu ngiri na ngiri, kuri mekwamukira magana kwa magana, kuri mekwamukira 50 kwa 50. Amukirai hinya wa utungata thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Hurira Jesu witu ruhi na uga wabici iria wiriragiria wira-ini wa Ngai iyo ndorete gukurathimira thiini wayo, thiini wa ritwa ria Jesu. Na wanyarara ni uguteretha undu uyu ihinda ria miaka 40 utari wamukira tondu wa kugwa kigeranio kia Ngai. Mwathani arogocwo. Wahuthia ni thina waku, ni thina waku, wakararia ni thina. To turathoma kiugo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue. Jethero akiamba guthaitha Musa akimwira riu tagithikiririe mugambo wakwa ngigutara, onake Ngai arogia hamwe nawe. We mwene ri turarugamiriire andu aya mbere ya Ngai na utwaragire Ngai
rĩrĩ maũndũ mothe marĩa manyinyi matuage cira wamo arĩo. Kũngĩtuĩka ũguo rĩ, we wahũthĩrwo nĩ maũndũ mũtwaranie mũrigo ũcio nao. Ngai tũteithie kũhota gũtwarania mũrigo wa ũtungata na ndungata ici rĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai waku, we mũrĩithi mwega, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya nĩo meharĩirie tũtwaranie mũrigo ũyũ wa wĩra nao, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya nĩo thurĩte na ũkamũra, aya mambararĩtie moko mao na igũrũ, nĩgetha tũtwaranie mũrigo ũyũ nao, nĩgetha tũhũthanĩrie wĩra ũyũ nao, nĩgetha tũrutithanie wĩra nao. Woiga macira marĩa mahũthũ magatuaga, macira marĩa manyinyi magatuaga, naguo rĩa waritũha makarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mĩrimũ ĩrĩa yaremaga arutwo yatwara Yesu Kristo. Mũrigo ũrĩa waritũhagĩra arutwo wanengeranagwo moko-inĩ ma Mwathani. Nĩ twakwambararia na tũgeria nabii kũrĩ maramũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ iheo cia evangelism, kũrĩ maramũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri, na nĩcio irarekererio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya mwerũ
ijulikane, Desire is, oh Father, wewe to teach ni your word and Mungu, mysteries, oh God, to teach your words and revelation, to teach your word, ijulikane, oh God, in depth of insight and revelation, in the mighty name of Jesus Christ. ijulikane. Nakupa sifa na utukufu Mungu wa rehema. Nisaidie Bwana. Nikaweza kufahamu Jehova. Nikaweza kuwa ufahamu Jehova. Nipandishe kiwango kingine katika kiwango cha kufahamu neno lako. Nikaweza kulifundisha neno lako. Teacher of God. To teach the word of God in mysteries of God. To teach the word of God in revelations and in insight. In to teach discernment, oh God. To teach understanding in the mighty name of the Lord. That is my desire this day, oh God. That is my desire, Jehovah Father, to enlighten the mind of many from the slavery of the mind. In the mighty name of Jesus Christ. To enlighten people to know you more. And that, Lord Father, they may come out of the bondage. Because the Bible says that they shall know the truth. And the truth shall set them free. Oh God, set free people. Oh, through the word of the mouth that you're going to put in my mouth, oh God. Whenever I open my mouth to speak, oh God, may I respect your school. May I respect your May I speak revelation. May I speak discernment. May I speak understanding, oh God. May I speak wisdom and mysteries in the name of Jesus Christ. Oh Lord Father, may I be able to crack all the parables, oh God. May I be able to go to the level of understanding, oh God. May I be able to get to the level of spiritual understanding. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Oh, give me the insight that comes from you. Give me the revelation that comes from the wisdom that comes in you, oh God. Give me that discernment, oh God. Give me Isaiah 11, oh God. The spirit of wisdom and understanding. The spirit of counsel and the spirit of might. The spirit of knowledge and the fear of the Lord. May I delight in the fear of the Lord in the mighty name of Jesus Christ. May the fear of the Lord have a place in me this day in the glorious name of Jesus Christ. Oh, I worship you, Jehovah Father. You are worthy Thank of you, the glory. You are worthy of all the praises. Holy, holy is the name of the Lord of hosts. The whole heaven is filled with your glory. Blessed be your name, O Lord God Almighty. In the name of Jesus Christ. You are highly glorified, our Father. You are highly lifted up, O Jehovah. It's only you, Jesus.
Thank you, Lord. Mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua ta ũrĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wa kũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ambararia moko maku na igũrũ. Mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua,
tondu ndire no ngeigege kairathi urojigua toria waiguire Ayubu ukimoni nirathina na mirimu ukimoni nirathina na mirimu ikuma ndaciarwo baba nduire njaragia uyuirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte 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 ikuma ndaciarwo baba nduire njaragia uyuirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Thank you. In the mighty name of Jesus. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Kĩrĩa ngũrekereria ũrekererie, kĩrĩa ngwamũra wamũre, kĩrĩa ngũgaya wĩtĩkĩre kũgaya, kĩrĩa nguohora wohore, na wamũkĩre igongona rĩrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekuohoka na mathiĩ kũraihu mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ tondũ wa kwaga nganja. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri ma nanja mekwamũkĩra, nĩ kũrĩ andũ me bũrũri-inĩ wa Kenya mekwamũkĩra, na nĩ ũgũtwarana hamwe nao. Ndathĩrĩria ũtungata mwerũ, ndathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa andũ aya. Eheria mathangania, eheria nganja, eheria thieya, thigari ciothe cia ndaimono cithengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho ekuga koimbũra gũkũ ndarĩ na ihinda nĩ ekwambata matu-inĩ, ambate na rĩa theru na rĩa ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, Haleluya Mwathani, no tũtharathare tũumbe riri waku. Haleluya Mwathani, no tũtharathare tũumbe riri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoigata mbura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, Haleluya Mwathani, no tũtharathare tũumbe riri waku. Haleluya Mwathani, no tũtharathare tũumbe riri waku. Wĩ mathangania na nganja na thieya na mũthia nĩ thigari cia ngama, mwĩrute inara tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua. Haleluya, Haleluya Mwathani.
tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. We marakara mangai nemegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Waiye akĩrĩra kĩingĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Wĩthania nguo ya ngoro mũikania kuĩ na matawa makanio. No ta ibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Wĩrore kuga koimbũra wekendarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ. Ambate narĩa theru narĩo inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. We mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguana. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. We marakara mangai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tambura. Oiye akĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngara mũikania kuĩ na matawa makanio. No ta ibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthathage tũmbe riri waku. Ndahoya wĩtĩkĩre kũrekereria hinya waku Ngai. Ũthingu na ũtheru reke wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona wonekane thĩinĩ witũ mũrĩithi mwega. We nĩwe waririe na ndungata yaku Musa ĩgĩthikĩrĩria kuma kanua-inĩ ka mũthoni-we Jethero. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa ũhoti waku Mwathani, na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, na nĩ tondũ wa ũtorania waku. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri, matigatungate mehokete mahaki ma thĩ, matikae gũcompromise wĩra-inĩ waku. Nĩ tondũ ũrorete kũrũo naguo nĩ ndamathia, nĩ tondũ ũrorete kũrũo naguo nĩ mũcukani, ũrorete kũrũo naguo nĩ Saitani,
ikira andu aya meciria mao hinya, ikira andu aya ngoro cia umo wa kiugo giaku, ororowia ngoro cia andu aya, theria meciria ma andu aya, ona wigocithie nao muriithi mwega. Ndarekereria hinya wothe njeri kuma kigongona-ini giki, ndarekereria hinya wothe njeri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndarekereria hinya wothe njeri, ndarekereria hinya wa unabii, ndarekereria hinya wa utungata, ndaga yothe njeri thiini wa kigongona giki, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaga yothe njeri uyu nigetha ndungata ici igutungate. Ndire na roho wa uiru, ndire na roho wa kuhuthia, ndire na roho wa kunyarara, ona kana roho wa kuira. Ndaga ya kiria wikirite thiini wa tungata-ini uyu, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ndarekereria hinya mweru utungata-ini wa andu aya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Makiumagara na makihunduka, we uiguaga tha, twaranaga hamwe nao na wikaga maundu manene. Utorania waku Ngai reke wonekane, nĩ tondũ wa ũrĩithi na nĩ tondũ wa ũtungata. Nĩ ndegaya ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũgaĩra ndungata ici, no roho wa ũũgĩ, roho wa menyo nĩguo ndarekereria. We Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩrotũgĩra mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũtacenjagia. Nĩ ndegaĩra andũ aya hinya wa ũrĩithi, hinya wa ũrĩithi, hinya wa ũrĩithi. Nĩ ndegaĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ ndegaĩra ndungata ici magũtungate na mana roho thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai we ũtũũraga muoyo, we werũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, we wĩkĩraga andũ aku hinya. Nĩ ndagaya hinya, hinya wa ũthĩnjĩri, hinya wa ũrĩithi, ũũgĩ wa ũtungata ndaũrekereria kũrĩ andũ aya thiini wa ritwa ria Jesu. We ũthamakaga, he andũ aya meciria magwĩciragio kiugo gĩaku. Thamakĩra andũ aya, ĩkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wao. Ũtungata waku Ngai reke ũthereme, reke ũthereme. Ndarekereria hinya mwerũ, ndarekereria ũtungata mwerũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Musa gaya, Musa gaya, ũtungata nĩ watheremire, magongona magĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wegaĩire arutwo aku magĩtwarithia kanitha na mbere, na kanitha ũgĩtherema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũrungu mwene riri, Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, ũrotoranĩria ya mbara, ũromarũĩrĩra, ũromahotanĩra nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, o ũrĩa mũndũ erirĩirie, amũkĩra guo, amũkĩra guo nĩ tondũ wa ũhoti, nĩ tondũ wa ũhoti, nĩ tondũ wa hinya. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ ndagaya ũthĩnjĩri, nĩ ndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩrotherema. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũhoti. Ndagaya hinya waku, ndagaya ũtorania waku, ndagaya ũũgĩ waku, nĩ tondũ wa ũtungata. Nĩ ndaũgaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagaya kĩrĩa ũnjĩhokeire, nĩ ndagaya kĩrĩa ũnjĩhokeire, nĩ ndagaya kĩrĩa ũnjĩhokeire, nĩ ndagaya, nĩ ndagaya kĩrĩa ũnjĩhokeire, nĩ ndagaya kĩrĩa ũnjĩhokeire, nĩ ndagaya Mwathani kĩrĩa ũnjĩhokeire, hinya ũrĩa ũnjĩhokeire, ũũgĩ ũrĩa ũnjĩhokeire, thayũ ũrĩa ũnjĩhokeire, kwĩnyihia kũrĩa ũnjĩhokeire. Nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagaĩra andũ aya o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Lambosikari darinarika lainarikuya libasina, Jehova linaya, Jehova likulina, laimbasika linayalika, londosikari dai, limbusikari nalinaya, Jehova lakalinaya, limbusikari dalinaya, Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Rohi, Jehova Rohi, Jehova hinya witũ, Jehova mwega. Kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũthondekaga njĩra, kũrĩa gũtarĩ ũhoti nĩ ũrekagĩrĩria ũhoti. Nĩ wega Ngai. Thank you Jesus. Likarita, limbasika, likarida sikaritaya, limbusikari dalinaya, lakatika, ndabusina likaya, lambusikari dalinaya, lakatika lidabasina, limbusikari dalinaya, lambusikari dalinaya. Rekea mabe mathenge haha, wacha watoke hapa. Gatabaya ka. Dikaridaya, limbusikari likaya. Amukirai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũcoke itĩ-inĩ, rekei tũcoke itĩ-inĩ, na akorwo nĩ ngeithia andũ mare raini wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndagaya kĩrĩa ndĩrĩ nakĩo, wagaĩire Musa hinya akĩũgaĩra andũ. Ndarekereria ũtungata thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici, ndarekereria ũtungata thĩinĩ wa ndũ-inĩ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohe. Ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Ngai ũmũthamakĩra igũrũ rĩanyu. Ndeheria roho wa guoya, ndeheria roho wa guoya ũtungata-inĩ ũyũ, ndeheria roho wa guoya, ndeheria roho wa guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndeheria roho wa guoya, ndaregana na roho wa guoya, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, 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 ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ, ũũgĩ wa Ngai, ũkirĩrĩria wa Ngai, hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarekereria, nĩ ndarekereria, nĩ ndarekereria, nĩ ndohora, ndaigĩrĩria hinya wa mĩthaiga, ndaigĩrĩria hinya wago na aragũri othe, nĩ ndamaingata, ndohora Isiraeli aya nĩgetha matungate Ngai, ndohora Isiraeli aya nĩgetha matungate Ngai. Mamũkĩrĩo kĩrĩa mũndũ erirĩirie,
wabici-inĩ yaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, nĩ ndohora ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndamegaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai hinya, amũkĩrai ũtoorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Inyuĩ mũrĩ ohore, inyuĩ mũrĩ ohore, inyuĩ mũrĩ ohore, nĩ mũgũtoorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩra guo, roho wa ũnabii, roho wa ũrutani, roho wa iroto, cioneki ciothe nĩcio ndarekereria thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhotani, aromuonekanĩra, aromũririkana, aromũtooranĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, thayũ na gĩkeno itwaranage hamwe na inyuĩ. Ũũgĩ wa Ngai witũ ũtwaranage hamwe na inyuĩ, riri wa Ngai witũ ũtwaranage hamwe na inyuĩ. Ndohora nĩmĩ cianyu ciothe kwaria kiugo kĩa Ngai, ndohora mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke hekarũ ya Ngai, ndohora meciria manyu meciragie ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Hinya mwerũ nĩguo ndathereria, hinya wa gũtoorania nĩguo ndathereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩĩra Musa gahĩre andũ acio nĩgetha mahũthanĩrie wĩra. Mũrohũthĩria ũtungata ũyũ, mũrohũthĩria wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ aromuonekanĩra, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ arohingũra njĩra cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Rũgamai na igũrũ harĩa mũndũ harĩ, ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai, wĩtĩkĩre kũrekereria hinya wa Roho Mũtheru, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, roho wa gũthoma kiugo gĩaku, na arĩa mohetwo nĩmĩ ciao nĩ ndaimono ikaritũha, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora, nĩ ndaciohora. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire. Amũkĩrai hinya, amũkĩrai ũtoorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Semeni fire, semeni fire. Ugai nĩtwamũkĩra, nĩtwamũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, hinya ũrĩa waumire thĩinĩ wa Musa. Musa ti kwĩhereheririe ũtungata-inĩ, no nĩ kũmwerũhĩria wamwerũhĩirie. Erũhĩria kĩgongona gĩkĩ hinya, twerũhĩrie ũhoti, twerũhĩrie ũũgĩ, twerũhĩrie ũtungata. Kĩrathimo gĩkĩ ndarekereria kũrĩ arĩa marĩ TV-inĩ, kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Amũkĩrai hinya mwerũ na mũkĩra hinya wa gũtoorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Rayari Jehova Jireh, wĩohoyagwo na ũkaigua, wĩohoyagwo na ũkaheana, wĩorekagĩrĩria iheo. Nĩwe ndathaitha ũrekereria andũ aya iheo cia gũgũtungata. Ndahingũrithia raini ciao, ndahingũrithia njĩra ciao, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩgocithie Ngai mwega.
Thank you, Lord. Umenyage digenaga muno niwe todo ni ujika iliosia ko ilia dea Siode nawe kawe mudenya ona utuku niumenya ilila wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũndũ na kũiguaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũndũ na kũiguaga niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũndũ na kũiguaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũndũ na kũiguaga
mabaraka, kũrĩ ũheri na kũrĩ nduma. Itirakuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũrarora ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. nĩwaheire marũa ma bata, akũnyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanĩire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire arĩ wega ngĩreke kwarĩria. gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, ũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũraithia na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũtatũtonagia. Tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, nĩndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ konega kuo, tondũ kũu thirĩirwo maĩ marĩa ngoro yakwa ĩrakenagĩra. Ndongoria nyume bũrũri ũyũ, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba, ũcio nĩguo wonire arĩ wega ngĩreke kwarĩria. tondũ nĩguo Wonire arĩ wega ngĩreke kwarĩria. nĩ njega mũno kũraya ma kũndũ andũ arega mathiaga, Ngona gĩkeno gĩcio ciyũrĩte kuo, Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe. nĩtũthiĩ ithuothe Ĩyo njega nĩtwerekere kuo tũte kanja, njega na waganu tũtikona kũndũ kũu, tondũ nĩ kwa Jesũ tũthiora. arĩa me kũndũ kũu nĩ Amwe othe akenaga mũno ngoro ĩmwe, no wega tũgĩthiĩ tũgakenera na ithuĩ, tũtũre matu-inĩ nginya tene. nĩ Ngai waheire Mwana wake muoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu, akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. rũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ, kĩigĩrĩirwo igarĩ, nakĩo nĩ gĩtheru ganĩre kĩrĩma, kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. kĩrĩma-inĩ kĩu wenda rwĩmbo Wamuta ndungata ya Jehova, na rwatũrũme makainĩrwo me hamwe, arĩa methambĩte na mathani, makagomana arĩ Ngai. ciana cia nabii na ciatũmwo, na ciana cia Roho megate na Mwathani, muce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Kĩrĩma-inĩ kĩu wena rwĩmbo Rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa matũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa
majeru yako iguru rĩao nĩ Jehova tondũ arakenera wĩra wa mwana wake arĩa ũrumateo wa Saitani rĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru na nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Mũtũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methamĩte na Mwathani magakũnjũrĩrwo majeru yako igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa ũrumateo wa Saitani njega mũno kũraya ma kũrĩa andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo Yesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe magakũnjũrĩrwo majeru yako igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa ũrumateo wa Saitani rĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru na nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methamĩte na Mwathani makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho na Mwathani mũcere-inĩ wa Jesũ mbere makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho mehoce na Mwathani mũcere-inĩ wa Jesũ mbere. Amen. Awa kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ ndohora magũrũ ma andũ aya marĩa manohwo nĩ ndaimono kũrĩa Saitani anagiria andũ aya makinyie kiugo gĩaku nĩ megũkinyia kũrĩa manohwo matikoimagare nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ mĩciĩ andũ aya cianaritũhio ciageria kwaria kiugo gĩaku igatondoira ciageria kwaria kiugo gĩaku ikariganĩrwo ndaingata roho wa kĩriganĩro na ndohora nĩmĩ ici ndoiga nĩmĩ ici nĩ ikwaria mũgambo waku ũyũ Musa nĩwe waririe kwa Firaũni na nĩ atondoiraga na rũrĩmĩ rwake no nĩwe wathondekire mĩario nginya ũgĩtigĩrĩra nĩ akũra ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ nĩmĩ cia andũ aya nĩ ndacihũthia cigũtigĩrĩra nĩ ciakũra kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno kũrĩa kĩohetwo cigũtigĩrĩra nĩ cioigĩrĩria kũrĩa magongona mahandĩtwo ma Misiri na nĩmĩ ici nĩ ũgũcitoranĩria nĩmĩ ici nĩ ndaciohora nĩmĩ ici nĩ ndaciohora ndathereria mĩario ĩna hinya ya gũtooria a Misiri na tondũ nĩ marahũkĩte matiĩtũtoria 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 nĩ tũgũtoria a Misiri ona Firaũni na ita rĩake ona Firaũni na hinya wake nĩ tũkũmũtoria twambararia moko maitũ na igũrũ
twakwĩra tũrathimĩre moko maya kĩrĩa tũkuohora nĩ ũkuohora kĩrĩa tũkũrathima nĩ ũkũrathima kĩrĩa tũgũtheria nĩ ũgũtheria we Ngai ũyũ ũtacenjagia we Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ ndakũgoca mũno moko maya maigĩrĩra arũaru nĩ megũtuĩka kũhona nĩ mekuohora arĩa othe mohetwo nĩ mĩrimũ yothe ya kuma kusimu watwĩhokera ũtungata watwĩhokera hinya mwerũ ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate arĩa marumĩtwo nĩ ndathatia irumi ciao nĩ ndathatia irumi ciao arĩa mohetwo nĩ ndamohora nĩ ndamohora arĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ndamaruta cioho-inĩ arĩa hinyaru nĩ ndamekĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki Ngai mwene riri Ngai mwene thayũ Ngai mwene ũtungata ndarekereria wabici cia wĩra waku igũrũ rĩa andũ aya reke andũ aya marote iroto reke andũ aya mone cioneki reke andũ aya marutane reke andũ aya mahunjie reke andũ aya marute magongona magũgũteithia na magũkũgocithia ndahingũrithia raini yothe njeri Ngai ndahingũrithia raini cia mapastors ndahingũrithia raini cia evangelist ndahingũrithia raini cia apostles inyuothe mwamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie ndamũruta rebo-inĩ ĩrĩa mũrĩ ndamũtwara riri-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ mwamũkĩra wabici njerũ nĩ mwamũkĩra hinya mwerũ nĩ mwamũkĩra ũtũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Jesus. Thank you Ngai. Thank you Mwathani. Pastor Monica. Pastor Monica kuja tuombe na wewe. Ngai we Ngai. Ngai we Ngai. Ndaneana Githurai kia Theophilus Church Githurai 44. Magongona marĩa marutĩtwo kuo ndamacokia kũrĩ arĩa marutĩte ndamacokia kũrĩ arĩa marutĩte ndaregana na roho wa ikuo ndaregana na roho wa gũthata ndaregana na roho wa gũthaha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igongona citũ ciothe cia Theophilus o kũrĩa marĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa na kũrĩa ihandĩtwo ndacitheria na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki ndahitha Pastor Monica moko-inĩ maku Ngai mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere ndaregana na mĩbango yothe abangĩirwo nĩ ndaimono ndaregana na ruo ruothe arathĩrĩrio ndaregana na cioho ciothe magongona marutĩtwo tukũ ũkaguũria na ũkonania nĩmo ndamomora marĩa marutĩtwo igũrũ rĩake ũyũ ndegũkua mwana wake ndegũkua mũciĩ wake ndwĩthira kĩgongona kĩrĩa mwĩhokeire gĩtiĩthira ona kĩahakwo thakame ahakie thakame mũthikĩrĩrie ndatangatha gĩkuũ kũrĩ ciana cianyu kũrĩ athuri anyu kũrĩ atumia anyu ndatharũrũkania magongona marĩa mothe mũrutĩire curtains cia Githurai 44 ndagĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ arĩa othe matungataga Githurai 44 nĩ ndaũingata nĩ ndaugĩrĩria nĩ ndaũtharũrũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo ndaria hinya mwerũ ndaria ũtũrania mwerũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nyita magũrũ maku hau ũrĩ magũrũ maya mohetwo nĩ ndaimono nĩ ndamohora nĩ ndamohora mĩĩrĩ ĩno yohetwo mĩĩrĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora ugai tũrĩohore tũrĩohore
ugai turiohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Muthamaki wa thamaki, timu ino ya George, kujeni hapa tuombe pamoja. Hii timu ya George, kujeni hapa tuombe pamoja na nyinyi. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, ndamehereria ruo ruothe rũrĩa rũrerekerio na kũrĩo, ndamehereria irumi ciothe iria ingĩerekerio na kũrĩo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa othe matungataga nao ndamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mwathani mohetwo nĩ ndaimono, nĩ ndamohora ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake, igũrũ rĩa airĩtu na ciana nyinyi. Inyuothe mũrĩohore, ndakanja gĩkuũ kĩa ndaimono, ndakanja ikuũ cia Saitani, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya ndaimono, ndoiga tũrĩohore, tũrĩarathime, tũrĩahotanĩre. Ugereria ndaimono, muge nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge ũtoorania nĩ wa Ngai witũ. Hũra rũhĩ rwega na uge amen. Uga nĩ ndamũkĩra ũtoorania mwerũ, nĩ ndamũkĩra kĩrĩa gĩothe kĩarekererio na wabici ĩrĩa ndĩriragĩria, ndambĩrĩria wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na nĩ ndagaya hinya wa ũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Coka mũhuko waku ũrute igongona rĩrĩa ũkwenda kũruta, ũcoke mũhuko waku igongona rĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai ũrute na ũke ũrĩrehete. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Aya maroneka ta matangĩruta wĩra, nĩo wehokera wĩra. Aya maroneka ta gũtarĩ ũndũ mangĩka, nĩ kũrĩ ũndũ megwĩka. Aya maroneka ta marĩohe, nĩ wamohora. Aya maroneka ta matangĩtoria, nĩ matoranĩrio nĩwe, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Thakame ya gatũrũme ĩrotoranĩria rũrĩmĩ rwaku, ĩrotoranĩria meciria maku, ĩrogũtoranĩria ũkiumagara na ũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Uga amen na hinya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kumenyerera watho wa Ngai, nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru, tiga ithirizo na remi, matu-inĩ ngerenwa ciarĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo, wĩgunye wano kĩrumi, wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkugaugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera, o mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria ratiri ya maya mwĩthima, nĩ ngoro yaku ona wara
ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka. Toro ciũire wĩhokeku, mũgirĩrĩria wa mathĩna. No mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Mũciri mũhĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. No nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Na wĩtigĩri na wandĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka. Ngoro ciũire wĩhokeku, mũgirĩrĩria wa mathĩna. No mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Mũciri mũhĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Wĩtigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Nĩmaregire kĩrathimo, mũhunjia wao na kĩrumi. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Nĩmaregire kĩrathimo, mũhunjia wao na kĩrumi. Theka ta ũrĩa wathanĩte. Andũ aya o wabici ĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩamĩamũkĩra. Wĩra ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩawamũkĩra. Ũtungata ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩawamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahitha ũtungata ũrĩa mũkwambĩrĩria thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahingũrithia njĩra ciothe cia mabũrũri ma nanja, ndahingũrithia njĩra ciothe cia bũrũri wa Kenya, na kũrĩa mũkwambĩrĩria gũtungata mũgacĩre, mũthereme na mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na roho wa guoya, ndamũtigithũkania na roho wa ũkoroku wa indo cia thĩ, ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrai rũhĩ rwega nĩgetha twamũkĩre our mom Reverend Rachel, tondũ ingĩkĩria hau nĩ ngũmũhe ndeto itarĩ na kĩene na itarĩ na kĩguni. Karibu sana our bishop, maitũ wa kĩgongona, ũtwarithie na mbere na hau hangĩ nginya ũrĩki. Kwa nĩngwendete, nĩngwendete Ukirugame na iguru no geithio ciothe umuinire ukimwiraga uguo. Pastor Moi ndunageithia brother uyu wihano wa muhetuka no mugeithio gikenda geithio tutiarathimwo nĩngwendete
murata wakwa nĩngwendete. Ta nĩ twambe tũrũgame. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na arata. Ũbatiĩ gũkorwo na mũrĩ erĩ tu. Ũmũgeithĩtie na guoko gwa right. Mrs. Ruby ndwethe kĩrĩa murata nĩkĩ kaĩ mwarimũ nawe tigira nĩ wetha murata. Nĩ wetha murata mwĩre nĩngwendete. Mwĩre nĩ twarathimwo nĩ hagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũndũ ũcio menye kuma ũmũthĩ. Nĩngwendete murata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ng'eno yakwa yothe. Nĩtwambe tũhe George key nĩgetha ambĩrĩrie. Nĩndambĩrĩrie na key ya thĩ. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. No mũinie hanini na mũthenya akĩrĩ mũrata waku. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa cenjia mũrata ũngĩ na ũcoke ũmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Cenjia mũrata mwĩrĩ ũcio ũngĩ na wendo wa Mwathani. Nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa. Cenjia mũrata wa kana rĩu ũthi kũrĩ ngĩ ũmwĩre nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa. Haya kinya makinya merĩ matatũ ũgĩethaga mũrata number 5. Mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa. Haya kinya mangĩ wethe mũrata wa gatandatũ. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Haya rĩu tũretha rafiki number 7. Tafute rafiki, mutafute toka mahali uliko mpaka umutafute. Ukimpata ndio tutaimba sasa. Tafuta rafiki ukijitingiza kidogo. Jameni, ni upendo wa Yesu tunasambaza tu. Yesu ni upendo na Theophilus ni upendo. Niona murata number 7. Haya kwako George. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na
ngoro yakwa yothe ngĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete mũrata wakwa nĩkwendete. Haya, kanyanga hatua tatu, tafute rafiki namba 8, mũrata namba 8. Tũtiramba kũina ũtonete na tũtirenda ya haha wethe biũ. Mũrata wakwa nĩkwendete na ngoro yakwa yothe ngĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩkwendete mũrata wakwa nĩkwendete. Haya, kana gaciaragwo thutha wa mĩeri 9 kĩrĩa gĩaciarĩka tũrakenengera Jesũ. Nĩ twĩrai Jesũ witũ nĩ tũkwendete. Haleluya, moko igũrũ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tũgũturagia ndungata tũgũturagia ndungata na Ngai. rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tũgũturagia ndungata na igũrũ tũgũturagia ndungata. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Shangwe na vigele kwa Yesu. Pigia Mungu wako makofi. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai. Inua Yesu, inua Yesu, inua, Inua. inua, inua Yesu, inua, Inua. inua Yesu, inua, Inua. inua Yesu, inua, Inua. inua Yesu, inua, Inua. Haleluya. Ngai wa matuine, ni wa bararetio, ni wa bararetio, ni wa bararetio. Ngai wa mamatine, ne wa bararetio, ne wa bararetio, ne wa bararetio. Ngai wa matuine, ni wa bararetio, ni wa bararetio, ni wa bararetio. Ngai wa matine, ne wa bararetio, ne wa bararetio, ne wa bararetio. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa. Mungu wa mbinguni, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa. Ngai wa matine, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Kia Yesu wako. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Piga makofi ya juu, makofi ya juu. Oh, shai mwathani wa Ngai. Rĩu tũmĩteiria ĩku mathĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Oh, shai Gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru mathĩ mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. oh, shai
Gocai maitũ gocai, gocai Mwathani wa Nderu, magĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Inua mikono yako, piga makofi. Piga yako makofi ya shangwe na vigelegele. Praise Him in African way. We must praise Him. Praise Him in African way. So we must praise Him. Praise Him in African way. So we must praise Him. Praise Him in African way. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa ezini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa ezini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa ezini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Inua Yesu. Nataka uchezea Mungu wako. Zunguka kidogo. Ukichezea Mungu wako. Zunguka. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bwana Yesu anameremeta. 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 Bwana Yesu anameremeta. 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 Tutabadilishwa tufanane. Tutabadilishwa tufanane. Tutabadilishwa tufanane. Tutabadilishwa tufanane. Inua Yesu, inua. Inua. Yesu, inua. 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 Shangwe na Hallelujah. pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Tunamwimbia nani? Yesu. Tunamwimbia nani? Yesu. Tunamwimbia nani? Yesu. Tunamwimbia nani? Yesu. Tunamrukia nani? Yesu. Tunamrukia nani? Ruka, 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 ruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Ruka, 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 ruka. Amurukia Yesu namna hii. Chezea Yesu, chezea. So we must praise Him. Praise Him in African So we must praise Him. Praise Him in African So we must praise Him. Praise Him in African Emoyo Jesu, emoyo. Emoyo Jesu. Yo emoyo. Emoyo Jesu, emoyo. Eka. Ekera inani tanu emoyo. Yo emoyo, emoyo. Jesu, emoyo. Emoyo. Emoyo Jesu, Yo emoyo. emoyo Jesu, emoyo. Oh. Ekera inani tanu emoyo. Atonyaga thĩinĩ wa mũiretu agacuca thaiya magathira mũiretu akarũgĩra Jesu ĩkĩ Ekera inani tanu emoyo. muoyo muoyo Emoyo Jesu, emoyo. muoyo Emoyo Jesu, emoyo. muoyo Emoyo Jesu, emoyo. Oh. Ekera inani tanu emoyo. atonyaga thĩinĩ wa mũtumia agacuca thaiya magathira mũtumia akarũgĩra Jesu ĩkĩ muoyo muoyo
Emoya. Emoya Jesu emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Nekyo. Ndera inani tondu emoya. Atonyaga thĩinĩ wa mũthuri agacuca. Mũthuri magathira. Mũthuri akarũgĩra Jesũ nĩkĩo. Ndera inani tondu Emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Oh. Nekyo ndera inani tondu Emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Emoya. Emoya Jesu emoya. Nekyo ndera inani tondu Athuri a kĩroho tũgakena tugakena tamwona. Tamwathani athuri a kĩroho tũgakena Tugakena tamwona. athuri a kĩroho tũgakena Tugakena tamwona. Mwathani Athuri a kiroho tugakena. Nĩcio Yesu sasa Tugakena tamwona. nakĩo gĩkeno gitũ kĩnene Tũkenete na tondũ Mwathani nakĩo gĩkeno gitũ kĩnene. Oh. Kĩnene twamwona. arĩa twendete Jesũ tũgakena Tugakena twamwona. Mwathani Arĩa tũretũgũthia tugakena. Oh. Tugakena twamwona. na arĩa mamũregire makarĩra Makarĩra mamwona. Arĩa mamũragire makarĩra. Makarĩra mamwona. arĩa mamũregire makarĩra Makarĩra mamwona. Arĩa mamũregire makarĩra. Makarĩra mamwona. nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene Kĩnene mamwona. Mwathani Nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene. Kĩnene mamwona. na arĩa twendete Jesũ tũgakena Tugakena twamwona. na Mwathani Atwendete Jesũ tugakena. Oh. Tugakena twamwona. na arĩa twendete Jesũ tũgakena Tugakena twamwona. Mwathani Arĩa twendete Jesũ Oh. tugakena. Eh. Tugakena twamwona. nakĩo gĩkeno kĩnene Kĩnene na twamwona. Mwathani Nakĩo gĩkeno gitũ kĩnene. Oh. Kĩnene twamwona. gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Sunday no haleluya no haleluya Hallelujah. kũu tũgacemania oh no haleluya No hallelujah. kũu tũgacemania so we must praise him Praising him African oh we way. must praise him Praising him African way. Tukarogatia tukarogatia matine tukarogatia tukarogatia matine Tukarogatia, tukarogatia matine. Oh, Tukarogatia, Rukia Yesu sasa. matine. tukarogatia tukarogatia matine tukarogatia tukarogatia matine Tukarogatia, tukarogatia Rukia matine. Yesu sasa. Tukarogatia, tukarogatia matine. Oh, tugakenatia tugakenatia matine tugakena tugakena matine Tugakena, tugakena matine. Tugakena, tugakena matine. Oh, tugakenatia tugakenatia matine tugakenatia tugakenatia matine Tugakenatia, tugakenatia matine. Oh. Tugakenatia, tugakena matine. Oh, tugathekatia tugathekatia matine tugathekatia tugathekatia matine tugatheka matine
Kahurokatio, kahurokatio matuine. Kahurokatio, kahurokatio matuine. Kahurokatio, kahurokatio matuine. Oh, kahurokatio, kahurokatio matuine. Oh, tocarogate, tocarogate a matine, tocarogate a tocarogate a matine. Tocarogao matine, tocarogao. So we must praise Him, nothing can wait. So we must praise Him, hallelujah. Nide morata mwega unyadete Tevaga imorata kwa Nayo na dasera kelwa Wakaro enera Nide morata mwega Tevaga imorata kwa Nayo na dasera kelwa Wakaro enera Yana Yana goitare kianadeno Etwale akuba varia barario Nasio kumana atine tiaku Aya Yeso Tomorai ne morata mwega Veni Venga yo kuna guako Tomone aina mwega Nide morata mwega unyadete Tevaga imorata kwa Nayo na dasera ewa Akata enera Yana niego kumbia Agana waitare kianadeno Etwale akuba varia barario Nasio kumona atine tiaku Aia Toma caia agua. Nida na yinye ya monanedo, neri monanari ronada. Ni ngagunya tana ya kweuba, akaya gaina kanoboya, ego kumbia imonyobi. Ni agana goitare kianadeno, etwale akuba varia barario, nasio kumona atine tiaku. Yesu, como era ina kwenye helio. Weka hiyo. Wow, mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Geithio cio ngimwire ndi murathime. Mwire nawe rathimo ni Ngai. Amen. Rekei tuikare thi. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagiriire
kunenehio na Ngai wagereire kugocwo na gwitigirwo. Aria muri nja ni muratuigua wega Kezia? Ngai amurathime na mwike wega. Daudi araugire ni kaba guikara ki? Ati guikara? Ati araugire ni kaba angetuika ki? Murangeri ki? Koguo ithio na oti arathime. Ngai ameke maundu mega. Ngai nĩ ndagucokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩa rĩarutĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku, our Archbishop John Githiri, na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Tumũra kanua gaku hoere ndungata ya Ngai o wĩikarĩte thĩ, ũmwĩtĩrie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtumũre kanua gaku wĩtĩrie our Archbishop wa Theophilus Church rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaneana ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩake, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩake, ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩake, ndaria ũhoti wa Ngai igũrũ rĩake. O ũguo atũrathima na niĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmũrathima. Ndarathima ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githiri, ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũhoera thayũ na gĩkeno, ndamũhoera hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtungata mwerũ, ndamwĩtĩria anointing njerũ, ndamwĩtĩria ũũgĩ mwerũ, ndamwĩtĩria ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo atũrathimĩra mahinya merũ ma ũtungata, na niĩ ndamwĩtĩria mahinya mangĩ merũ ma ũtungata. We werũhĩirie mũndũ gwĩtwo Moses, onake noguo ndamwĩtĩria ũtungata ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia. Ũrokũmwo mũcukani rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagithia njemo ciaku ciothe na njĩra ciaku hinya iria ciothe ũngĩũka nĩgetha attack ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ciothe nĩ ndeganĩte nacio cia mĩrimũ, ndeganĩte nayo na ngamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, ndeganĩte na mĩnoga ya shaitani, ndeganĩte na mĩbango yothe shaitani angĩbangĩra ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ndahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo John Githiri, na ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario na rĩnenehio. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũgagũtĩĩa na tũgakũgoca gatagatĩ-inĩ ka motungata marĩa mothe twarathimĩrwo mũtũũra muoyo twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, we ũtũmaga kĩndũ gĩgakinyanĩra rita, wĩreragĩra wĩyoyagĩra ũkererera na ũgatũma kĩndũ kĩu gĩgakinyanĩra. Ũtungata ũcio warekererio thĩinĩ witũ ũhithie ũrũĩrĩre na wonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathaia na twakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario na gwĩtigĩrwo nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku, na tha ciake nĩ cia gũtũũra tene na tene. Twerekereire kũrĩkĩrĩria no tũtanarĩkĩrĩria. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Thama cigana? 18 kuma verse K, verse 1 nginya K. Twakinyia verses K 21 na twerwo atĩa? Thimu yuma kĩ? Kũrekererio gwa kĩ? Kuotungata. Ithe ndwamũkĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, rĩu ndũgũcoka kugaga ndũrĩ kĩndũ. Tũinaga rwĩmbo tukauga angĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Rĩu wetĩkia he kĩrĩa gĩekĩrwo nĩ thĩinĩ waku, na niĩ no njĩkĩrie ciugo icio hinya na kuga ciugo ici.
Jesu Kristo rĩrĩa amenyire ihinda rĩake nĩ rĩakuhĩrĩria rĩa gũthiĩ, erire arutwo ake, thiĩi mũkahunjĩrie ndũrĩrĩ, mũtũme matuĩke kĩ? Mũtũme matuĩke kĩ? Na ithuĩ nĩ wĩra twaheo. Tũtikahane andũ arĩa maneirwo taranda. Wa mbere aheneirwo taranda cigana? Wa mbere aheneirwo taranda cigana? 5. Ekire atĩa nacio? Nĩ acirutithirie wĩra? Wa kerĩ aheneirwo cigana? 2 angĩ 3. Wa kerĩ aheneirwo cigana? Eithio cio ngĩ mwĩre haleluya. Mwĩre haleluya tena. Wa kerĩ aheneirwo taranda cigana? Aneirwo 2 kana 3? Aneirwo 2 kana 3? Muthi mutuĩrie. Nĩ arutithirie wĩra. Nake wa mũico aneirwo cigana wa gatatũ? Ekire atĩa? Akĩmĩhitha. Tiga gũthiĩ kũhitha yaku. Amĩhitha igiri atĩa? Atĩ wĩ mũndũ kĩ? Mwĩi mũno. Atĩ we ũgethaga kĩ? Kũrĩa ũtahandĩte. Koguo akĩrega gwĩka atĩa? Nawe thiĩ ũrutithie wĩra. He mũndũ ũratwĩrire handũ, anake amũtungatĩria bishop ũmwe wakuire. Arĩ Mũrwanda no akoragwo Kenya. Tũramoria vava wanyu rĩu kuma akua kana mamu wao agĩkua, makuire hĩndĩ ya corona. Mamu wao agĩkua, vava wao agĩkua. Nao matiakĩrĩ ũndũ ũngĩ no kũhinga, mahingire kanitha na indo cia kanitha. Rĩu tũrarĩ kũu tukona keyboard ũrĩa baba wao ahunjirie, kila kĩndũ kĩahingirwo ũguo na makĩehera. Ndĩoria mwanake ũmwe atĩrĩrĩ, vava wanyu akua rĩ, gatagatĩ-inĩ ka inyuĩ anake mũrĩ 5 rĩ, mararĩ 5, gũtirĩ mũndũ warĩ na kĩheo gĩa ithe angĩatwarithirie wĩra ũyũ na mbere? Agĩtwĩra aca. Marorota ũcio ũmwe mũnini marauga ũyũ nĩwe arĩ nakĩo, nowe araiga atĩrĩrĩ, we ti kĩheo gĩake ti gĩa kũrũgama kanitha kwarĩria. Ndangĩhota kwarĩria andũ makĩria 2 kana 3. Koguo we nĩ ahunjagia, no ahunjagĩria andũ igana? Ndĩamwĩra atĩ koguo mũtikĩhingĩte ministry, tondũ kanitha wa Ngai bishop aramwĩrire ona ũcio nĩ mũnene wake, nĩ harĩa erĩkana kĩ? Koguo nawe kĩu gĩkĩro thĩinĩ waku, mwaki ũcio wakio thĩinĩ waku, o ta ũrĩa Leviticus iratwĩra, ndũkareke ũhore. Kuma haha nĩ ũthiĩ ũrutithie wĩra, tondũ ingĩ mũico wa mweri magetia Ngai gĩa kũrĩa ũrĩa proverb ĩroiga, na matiahandire. So rĩngĩ ndũrĩ na hinya wa kwambĩrĩria kũhunjĩria andũ ũguo, to mũndũ nĩ agĩkĩa na guoya, ũgacemania na andũ magagũkũrĩra maitho, ũkarigwo nĩ atĩ ũgwĩka. Nĩwe wambagia kũhunjia ũkona andũ mambia gwĩka, ũgeciria kana ndĩ na makĩria magũkũ, nawe ũkambĩrĩria rĩu karemwo. No wĩna thimũ, thimũ ĩno no ũhunjie nayo, gũtarĩ mũndũ ũrakuona. Wambĩrĩrie gũpost kiugo. Nchi yetu ya Kenya unaweza tumia lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kimombo ambayo inaitwa nini? Kikuyu. No ũhũthĩre. Koguo no ũthiĩ wambĩrĩrie, okorwo nĩ kũina, ambĩrĩria kũina wĩika thĩinĩ wa nyũmba. Okorwo nĩ dancing rĩngĩ kwe gũkorwo wekĩrwo thĩinĩ waku kũrũga. Ithe tũtinaga nĩ rwĩmbo rwainirwo nasira marĩ korokoro atĩ nĩ rwĩmbo rwainirwo Evaũrũ nasira marĩ korokoro atĩ ũkaitũ mũinĩra ũcio rĩ igũrũ. Tarũgamai. Rĩ na hinya igũrũ rĩa mai, atĩ ũkaitũ mũinĩra ũcio rĩ igũrũ mũno, tondũ rĩ na hinya igũrũ rĩa mai, ũkaitũ mũinĩra ũcio rĩ igũrũ mũno, rĩ na hinya igũrũ rĩa mai, atĩ ũcio nĩ Daudi wainĩrire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩo, atĩ ũcio nĩ Daudi wainĩrire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩo. Amen.
Reke tuikare thĩ hanini. Ngai amũrathime nĩ gwathĩka. Koguo rĩ, Daudi nĩ mũigua atainire Ngai kĩng'ang'a-inĩ. Paulo na Sila mamũinire korokoro marĩ erĩ matarĩ na backup. We wĩ kuo, wĩna ciana, wĩna mũthuri, wĩna mũtumia, wĩna arĩa mũciaranĩirwo. Na tiga ũguo, hau hena TV ĩkũrorete kana hena thimũ ĩkũrorete. Thi wambĩrĩrie. Musa korwo etigĩrire akĩaga gwĩka ũrĩa Ngai ekire, amwĩrire ke. Rĩrĩa mahinya marekereirio kũrĩ we. No anga wĩra ũcio ũngĩahũthire wa kũruta ciana cia Isiraeli Misiri. Koguo nawe kĩrĩa gĩekĩrwo thĩinĩ waku ũthiĩ ũtungate. Korwo nĩ kũhunjia, ndakwĩra wambĩrĩrie na thimũ, ũkambĩrĩria kũrekondi kanini, ũkaiga ũguo, ũgaikaranga, tũmĩra mamu wanyu ũkauga no ndĩrahunjia, no Jesũ nĩ mwathani, ũguo tu. Okorwo nĩ gũthaithana. Tiga gwĩciria atĩ rĩrĩa ngagĩa na hinya rĩrĩa ngahota gũthaithana. Athaithani ti arĩa wĩciragia atĩ manyitaga microphone. Kũrĩ aingĩ mũno mathaithaga Ngai secretly. Mena hau mehithĩte gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩmona. Thiĩ ũthaithanĩrĩre wĩra wa Ngai. Thiĩ ũthaithanĩrĩre ndungata cia Ngai. Ũcitirĩrĩre na mahoya. Koguo wĩra tũwambĩrĩrie. Twaigua na nyĩmbo ũkarekondi na kĩ? Na thimũ. Ũkambĩrĩria oro ũguo, o kahora, o kahora. Ũtungata ũcio thiaga ũguo. Mami witũ na baba witũ matandaũkĩtwo. Niĩ ndĩ mwana ũrĩa ũgiĩte aciari mũno. Mũno, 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 mũno. Na okorwo he mwana o mũthenya ingĩagire kũhũrwo nĩ ndonaga. Ndahorerire ndanenehanga gwĩciria. Ingĩagire kũhũrwo nĩ ingĩarigirwo nĩkĩ. Koguo ndetagĩrĩra. Nĩkĩ? Nĩ gũtaũkĩrwo matandaũkĩirwo. Baba witũ agũra radio yarĩ ho. Ciĩtagwo pana? Ciĩtagwo pana? Panasonic. Ũguo nĩguo ciĩtagwo Mr. John. Na mũrĩega na mũrĩ athaka. Koguo rĩ, cia agũrokire na cassette ndiĩ ndariganĩrwo ya Swahili. Rũinagwo. Wĩra wakwa warĩ kwĩnyita nyĩmbo icio na ndarĩ mũnini mũno. Koguo niĩ ndiũĩ atĩ warĩkia kũ-delete kamũkũ ithe nduonaga cassette ũrĩa gakoragwo. Ũkĩnjidab, radio icio nĩ ciarĩ na ũrĩa ũkwĩnjidab. Rwĩmbo rũu ũkarweheria. Niĩ ndiũĩ ngĩka ũguo ndeciririe tũkũina nao. Koguo cassette ĩyo yarĩ ya Kiswahili. Baba witũ akĩgũra radio gũkũ Nairobi, ndirĩ ndariganĩrwo. Agĩũka nayo na gakaseti kau ka Swahili. Na kaseti ĩyo nĩ ndiũ nĩ amainĩte nyĩmbo icio. Ndiririkanaga no rwarĩ rwa Kiswahili rwa kwaya. Ngĩthiĩ ngĩcibuta, ngĩcirecord. Baba witũ oka nĩ ahũraga at the same time nĩ anyendete. Tondũ na niĩ through mũceneneko wakwa nĩ wandeithĩtie nĩ ndamũthomagĩra ngathĩti na ndarĩ third born gwitũ. Koguo my brother first born na second born matiahotaga gũthoma ngathĩti. Niĩ ndathomaga ya Swahili na ya Gĩthũngũ. Koguo tondũ wa ũrĩa mathekagĩra nĩ kũhũrwo nĩ mĩtugo na niĩ ndendaga mahũrwo to matiũĩ gũthoma. Koguo baba witũ oka na Taifa Leo nĩ niĩ ndamũthomagĩra. Rĩu koguo gĩkinya no rĩrĩa ndĩhie ndiendaga kuma. Rĩu baba witũ agĩũka akiuga rĩu nĩ ndamwĩkagĩrĩra rwĩmbo. Rĩrĩa ndamenye ndabuta rwĩmbo ruothe nĩ thaugi rekondi nyĩmbo icio ciothe. Rĩu ngĩciria cikũina o rĩmwe o ũguo cikũinaga. Ngĩigua nĩ ndĩraina cassette-inĩ ng'ima. Ngĩtiga hau. Baba agĩũka agĩkĩra. Tondũ ndakomaga sitting room gĩtanda gĩakwa kĩarĩ igũrũ. My brother akomaga thĩ ngakoma igũrũ. Ngĩona arũga hĩndĩ ĩno ino ndiramũrora ti hĩndĩ ndarutia kũhingĩra andũ ritho. No ndiramũrora ũguo. Ngĩona acoka thutha agĩthikĩrĩria rĩngĩ akĩruta cassette akĩrora. Yetagwo asijui mkombozi mtoto akizaliwa huzana. Hari nyĩmbo rĩu niĩ ndendete ndiendete rĩu hari icio ciothe rĩu ndangĩci-delete. Akĩrora cassette yake. Akĩoya bairo agĩcokia thutha. Agĩkĩra. Agĩthikĩrĩria. Agĩtanya na nderi. Akĩmwĩra thikĩrĩria mwarĩ guo ũrĩa ekire.
mwana ni arangia muno nditorongirite akihumburia murengeti hindu enge thaa icio ingi ciari mbu ngiu to ndari kanua kanene muno ngiugiriria so makoro ni mataukitwo baba niguo athire tondu agura nyingi kana ciao na ciaheze ndungu wira wakwa wari wa gubuta ngeikira ngamuinira uria rwimbo ru rufuatanite hindi no ru Saturday naguo akoragwo na thina to ngubuta kwaga gukorwo na empty cassette ngubuta imwe rwimbo njikire kihunjio hindi ni Pius Muiru wahunjagia uria Muiru wahunjirie ngukahunjio guo okiathikiririe koguo niguo ngwenda kuga atiriri bara no ndabokerire no ngwicirikana iboko icio ni ngarihwo iguru no hari mwingirigwo kana ni ukarihwo kana ndukarihwo riu koguo niguo ngwenda kuga atiriri uhunjia na wini to muhaka uke haha mbere ya andu ni kuraihu muno niguo hindi mami tu makuranire mwana niguo mami ambiirie kunguaga tugathi kiungano nake to ni njeranirwo mbere ni anake thutha ni anake koguo riu ndu atwathia kiungano ni ningutongoria nyimbo cia kiungano koguo ngwenda kuga atia utungata ti uri ungicire ti no muhaka unyite microphone no utungatire na hau utungato na Musa ndarereirwo ni Ngai king'ang'a-ini githi tiguo arereirwo na hau gutire mundu wi miaka 40 weru-ini wa ku weru-ini ucio wa Jethuru ndi witaga wa Jethuru to ni wira wa Jethuru arutaga gutire mundu wi uria Musa thondekagwo ni Ngai no Ngai ui koguo nawe utungata ni warekererio tiga guthi guikara thi tiga gweterera ati jetereire o riria tugathie jetha-ini Pastor Lucia tuhe kanya ga kuina o riria tugathie Kawango are tuheo kanya ga kuina riu nirio ihinda ambiria kuinira Ngai ni we uroraga mundu tumuinagira tukamwira ati Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira ngegenaiga niwe ugukurera no ndareraga ithayo ndareraga andu amathangania erire Joshua gita kugia na hinya na umiririe muno akimwira we Joshua niwe ukuoya ciana cia Israeli ucikinyie bururi wa ciiraniro Joshua breakeirwo ni Ngai news akirwo Musa ndungata yakwa ni arikitie gukua akirwo kira koguo nawe ti gukuo kurakuo no ni utungata ni miaramano yo tungata nawe arahuka agikorwo ni kurugira Ngai kuinira gikorwo Paulo na Sila kuina tu maandiko moigaga ati thiini wa Thimo 15 Thama 15 hindio Musa atongoririe ciana cia Israeli kuinira Jehova rwibori Miriam twiragwo ekiria atia oire kihembe kana tiguo no withondekere kihembe gwaku nyumba wina twina thuburia ni cino cia kuruga ngima ithe tutironire hindi gikioni mwecimu akioni cikirite mutwe agituonia no ituike ki ngufia riu na ithe tuciuthire kanitha-ini ukamioya ndire na kihembe kiu ndina muiko kana tiguo coco wa Mwangi ndina muiko na thuburia ukainira Ngai to muhaka tule wetereire ndarama twana natuo tukoya gituciko tutu ni na ngirathi mukambie kainagio guo gaciko rwimbo rurumaga wega rukai kinyira Jehova iguru akarwa kona andu aya kwaingi mehokera machini no manyenere mwathani arogocwo koguo tutigathi guikara uguo undu cio ririragiria warahuke Ngai aroiga ati wira ni muiki arutia wira ni ugutari Theophilus ni nini Ngai ni arenda tumagare tutingiiganira ithuothe haha njatha-ini tutingiiganira ithuothe Mutalia tutingiiganira ithuothe Naikuru tutingiiganira ithuothe Kawangware tutingiiganira ithuothe ha 44 Ngai arenda tumagare tuthie amwe mahiukio na guku na guku na guku no Ngai no nawe no nginya ukorwo wiruteire kuhuthirwo ni Ngai mwathani arogocwo
Ngai atuteithie na atwike wega. Reke tugeithio ni atungatĩri aitũ. Pastor Carol rũgama nĩgetha ũgeithie andũ a Ngai na nĩgetha ũmerĩre kanitha harĩ ũrĩ. Rũgũrĩra bishop witũ wana kũu mwena wa Mtalia, Machakos County. One bishop witũ wa Machakos County. Mwĩre bishop witũ wa Machakos County rathimwo nĩ Ngai na wagĩrĩrwo nĩ itũra rĩu. Ngai arogũtongia, Ngai arogũtheremia na Ngai arogũthegeia. Twakũrathima. Amen. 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 Ndamũkĩra irathimo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai akũrathime mam. Amen. Na Ngai amũrathime. Amen. Amen. Njĩtagwo Pastor Carol. Kristo nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩngenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndungataga itũra rĩa Mtalia Joska o toguo mwaigua Machakos County. Twĩna mũthuri wakwa na ciana ciakwa nyingĩ cia kĩroho, na ũngĩenda gũka Mtalia wĩ mwene ĩno ĩngĩ ũkuoya bus station number 39 ũke nginya Mtalia stage, hau hena automat ũkũingĩra guoko kũu wacukĩra, na kanitha witũ wĩ hau mbere ũhakĩtwo rangi wa blue, na wĩtũra rĩu rĩothe rĩa Malaka, Ntafu, Joska, wapi miene ĩyo yothe ũgũcukĩrwo hau kĩrĩa Joska, hau Mtalia stage, na wacuka nĩ ũkũingĩra hanini. Tũkoragwo na ibada 2 ya rũcinĩ na ya thaa 4 ũkatũtungate hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi. Amen. Amen. Ndũnatwĩtĩra mweri wa 7 nĩ njũĩ kwĩna Thanksgiving. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you mam nĩ ũndũ wa kanya kau. Ndĩna igongona rĩa gũcokia ngatho mweri wa 7 nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩthoma na nĩ graduate thĩinĩ wa Harvest International School of Theology. Mweri ũcio wa 7 nĩguo ngakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho mweri 1. Karibuni nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo, na Mungu awabariki. Amen. Ngai aromũrathima na tukahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mweri cigana? Mweri 1 Mtalia Theophilus Church. Amen. Mwĩra-inĩ tũgoka. Gwakorwo mũthenya ũrĩkũ? Gwakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday. Ithe tũtigathiĩ angĩkorwo Archbishop witũ nĩ agathiĩ nyumũkĩrege gwĩthiĩ nĩkĩ? Mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai. Amen. Nĩ twendete Pastor Carol. Amen. Tumĩte kũraya na nĩ atũnyitagĩrĩra. Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Koguo mweri 1 ũthi wandĩke kalenda-inĩ tũgakorwo itũra rĩa Mtalia Saturday tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo agĩthoma, nĩ okire akĩhoerwo agĩthiĩ gũthoma, akorwo agĩthoma ihinda rĩa mĩaka 2 ti mĩaka mĩnini. Koguo nĩ tũgathiĩ. Ithe tũtiarĩ gwa Pastor Dan kuga nĩ wega athoma mĩaka 2 na thaa ici nĩ njũĩ no arapasuire to ũrapasu degree. Yes. Koguo nawe nĩ ũrabatara gũthiĩ gũthoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe tũtiarekererio angĩkorwo ũrenda gũtuĩka mũtungatĩri ambĩrĩria kwĩharĩrĩria. Tokorwo ugaga Theophilus ũtithomaga, Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Rũgama Pastor Lucy nĩgetha ũgeithie kanitha na nĩgetha ũkĩmanyitie ũgeni. Pastor Lucy niwe ũkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Theophilus Church Jetha-inĩ, na no ũyũ ũkoragwo itũra-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Kawangware, na nĩ njũĩ andũ a Kawangware. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pastor Lucy geithie kanitha no manyite ũgeni. Amen. Amen. Thank you. Karibu sana. Njĩtagwo mũtungatĩri Lucy Njoki na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Jetha-inĩ. Mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire na mũke rĩngĩ na rĩngĩ ona Sunday. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni, mũke mwĩgithie iheo iria mwaheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo karibuni sana. Ũngĩũka itũra rĩa Jetha-inĩ ũgũka ũguo ũkire. Haya arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online na arĩa marĩ online umĩte na mĩena ya Limuru na mĩena ya Gĩkũyũ
ukuhaica Gikuyu ngari ciĩtagwo matara uke uigĩrwo Ngomongo stage hau nĩ ũkuona tuk ũrĩhio ciringi 20 uke ũigwo haha gate-inĩ. Ũngĩkorwo umĩte mĩena ya Mũrang'a nĩ ũgũka ũigwo Gĩthũrai kĩa 45 woe tuk ĩgũkũrehe nginya gate-inĩ ya kanitha. Ũngĩkorwo umĩte mĩena ya Ngong na Gĩthĩria na Nairobi na kũu ũgũka ũigwo Nairobi woe ngari cia Gĩthũrai kĩa 45 ucoke woe tuk igũkũrehe nginya ha gate-inĩ ya kanitha. Ũhoro wa Kawangware hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka nĩguo ngakwĩrĩra kanitha wa Kawangware harĩ. Amen. Mũtikũhũrĩra Ngai rũhĩ. Amen. Koguo karibuni sana, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai mwĩre Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Lucy niwe nyina wa counselor witũ ũrĩa tũrarĩ nake counselor Jane niwe twarĩ nake gũkũ agĩka ciana cianyu counseling wega, ciana citũ to nginya ciakwa ciarĩ ho counseling wega, na mũirĩtu ũcio wake nĩekĩte counseling na nĩguo wĩra ũrĩa arutaga wa gũkorwo agĩtara ciana, na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Lucy Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Amen. Mũhũrĩra irũhĩ mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Ũka Pastor Mwai nĩgetha ũgeithie kanitha na Ngai witũ akũrathime, na ndatigĩrĩire wĩna kwaya ũtwĩre harĩa ũkinyĩtie na kwaya. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor David Mwai, toguo mwaigua, na Jesu nĩ mwathani. Twatwĩte tũtungatĩte Kawangware na rĩu tũrĩ gũkũ Njatha-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Kwaya ĩho no ĩrathiĩ na mbere, na ona ni ndikĩũrĩte ndio behind the scene, na rĩu nĩ ngũka in front of the scene. Mwathani agocwo. Wow, hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Amen. Na Ngai atigwo Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Ngai akũrathimwo, mwĩre irathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Amen. Pastor Mwai Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathimire mwena ũcio wa training ya kwaya, na nĩnjũĩ nĩmegũteithania na George nĩgetha tũgĩe ithe tũtigane ihinda rĩa kũrutũrũra na kũruta wĩra, na woka werwo ũtige mahasira, woka werwo nĩ ũraina ũru. Angĩkorwo niĩ haha nĩ njũkangerwo mamu nĩ ũtũgũithirie nĩ ũinire flat key na ngahoya ũrekeri, tiga ũkakuga atĩ haha ũguo atĩ nĩ gũkuonerwo. Gũtirĩ mũndũ ũrakuonera. Mathurĩtwo nĩgetha meke atĩa? Matuonererie nĩgetha tũthondeke mĩgambo, nĩgetha twakinya kũrĩa matu-inĩ gwatuĩka nĩ soprano makaugagĩrĩria, no ti soprano nayo raina bass, no nginya thauti wĩthondekwo. Koguo Ngai akũrathime Pastor Mwai, na nĩ mũrata wa Bishop mũno makĩria, maumanirie marĩ anake na kũrĩa, na nĩ mũrata wa hakuhĩ na Bishop, na ndiendaga ithako na ũrata wao ndiwĩingagĩrĩra. Ithe nduonaga Pastor Mwai ndiwĩingagĩrĩra, nĩ ũrata wa kũraihu me werũ-inĩ, makĩũrũria ma-t-shirt na nguo ingĩ cia atumia. No njĩre andũ aya ndũhe ngiri, no njuge niĩ rĩu ndĩmwĩraga agakũhe we, thiĩ kũrĩa Mr. Kahĩgĩ nyanĩrĩre kũu guothe. Mwathani arogocwo. Bishop akoragwo acicurĩtie haha nĩ mbica ndĩmũtũmĩra, acicuragia mwena ũmwe icio cia atumia, na no ndiramera nĩ irĩkũ, na ici ingĩ agekĩra haha, agathiĩ akiugaga kumia mwana na mama. Mwĩre irathimwo nĩ Ngai. Mwĩre Pastor Mwai irathimwo nĩ Ngai. Nĩ mwatũteithirie tũrĩ atumia hau, mwatũkĩririe mwena ũcio ũngĩ. Pastor Danu ũkĩrogeithanie nawe kana njuge kĩrĩa wendagia. Mothe nguga inyuothe. We no ndĩmere. Thank you so much. Archbishop wakwa na my bishop Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Na niĩ ndetwo
Pastor Dan na tondu he hindi njiriga kuheo ritwa ringi ni my Archbishop ngirire ndiariumbũrire mbere ya andu rĩrĩa nderwo ũmũthĩ ndigũkira narĩo ngĩtwo senior pastor ndigana kwĩta ũguo na ti niĩ ndetĩte nĩ gwĩtwo ndetĩtwo nĩ Mike Archbishop no mũthĩ ndanjĩta bishop ũguo niĩ njĩtagwo Bishop Dan. Wow. Na sifiwe ũguo niĩ ndirĩĩtaga Pastor Dan niĩ ndeterwo kĩgongona ndĩthiĩra tũrutithie wĩra kwambĩrĩria thaa ici ũguo niĩ kumania na thaa ici wanjĩta Pastor Dan ndagwĩtĩka ũmenya ti nĩ ũre no kororeta Pastor Dan ũrĩa ũngĩ ona rũcinĩ no ngũmwĩra gethe rĩtwa atige gwetha rĩakwa no rĩu nĩ wamweherera ndamweherera rĩu Dan ndakũherera rĩu niĩ ndĩ Bishop Dan. Bwana asifiwe. Amen. Ekai Bishop Dan ũguo ekai Bishop Dan ndĩna thayũ ndungataga Naikuru na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩkuo ndũmĩtwo nĩ my Archbishop pamoja na my Bishop na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ tũratungata Naikuru na tũthiĩte harĩa ũkũiguĩra ũhoro nĩ gũkũmakia ũgakomakia nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega na tũtungataga pamoja na Pastor Margaret na mutumia wakwa ndĩ mũthuri wa mutumia ũmwe na ciana Ngai nĩ atũrathimĩte na no aratũrathima tondũ mwĩhokeku Mwathani arogoco tũgũtherema kanitha nĩ gũtherema mĩena yothe na Ngai witũ no mwĩhokeku na ũngĩenda gũcera kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru twĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket niho tũratungata ũngĩcuka ngari umĩte na Nairobi wĩre ndereba njigĩra handũ hetagwo Nakuru Blanket hau egũkũiga warora mwena waku wa ũmotho kanitha nĩ ũkũwona nĩ wa ũrĩa harĩa ũguo no reri ũrakĩra ũkinye kanitha-inĩ harĩa ũrĩ na Sunday you're so much welcome nĩ twambagĩrĩria ibada citũ as early as 5 nĩ tũkoragwo na our first service ya online kuma 5 tũgathiĩ all the way nginya 6:30 tũgĩtungata Ngai then from there 7:30 tũgakorwo twĩna mahoya kanitha-inĩ nginya thaa 2:30 rũkũm from there tũkambĩrĩria morning devotion tũgagĩthiĩ na mbere oro ũguo tũcerere na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũgĩka maũndũ mega. Thank you so much. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩra Bishop witũ arathimwo atwĩrĩtagwo Bishop Dan wako Nakuru County niwe wĩhokeirwo Naikuru tungata mũrwa wa baba nake Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake no tugi wake na tondũ nĩ Ngai na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Pastor Daniel rũgamĩrĩre ithenya-inĩ rĩa pastor waku nĩ ndona pastor waku ereteire gũthiĩ kũhurũka hanini. Ũyũ nĩ Pastor Daniel na Pastor Daniel nĩ makoragwo na Pastor Monica kũrĩa Theophilus Githurai 44 na niwe ũkoragwo mũnini wa Pastor Monica na matungataga kĩgongona-inĩ gĩa 44 koguo reke arũgame nĩgetha ateithie kanitha na atũtarĩrie kĩgongona kĩao harĩa kĩrĩ. Amen. Thank you muno my Archbishop. Ngai akũrathime na akuongerere kĩrĩa kĩauma thĩinĩ waku ũgĩtwamũra no gĩtũrekererie ũtungata hakwa nĩ ndauga nĩ thengiũ na Ngai agũtũrie. My mom Bishop wakwa Ngai akũrathime nĩ tondũ we nĩwe wanjĩtire ngũririkanaga mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩnjĩta 44 wanjĩtire na wendi waku ũrĩa wateithĩtio nĩ Ngai kanitha Mwathani agocwo. Amen. Ũmũthĩ ona niĩ nĩ ngũyumbũra na marĩtwa ma pastor ndirĩ ndegweta ũguo rĩngĩ na nĩ wega nĩ tondũ ndataũkĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya ũrĩa wanjĩtire ciatigana na mweri ũmwe hĩndĩ ĩyo wanjĩtire kwĩ mweri 6 mweri wa 6 mweri 12 mwaka wa ũcio mũthiru na ũmũthĩ nĩwona nĩ mweri 5 mweri wa 5 nĩ mwaka mũgima koguo kana kau nĩ karaciarĩrĩkĩte biũ na nĩ nguga Mwathani agocwo kanitha ha marĩtwa nĩ Pastor Daniel Mburu wa Muciri na ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Githurai 44 rungu rwa senior Pastor Monica Kuria na kanitha witũ wa Githurai 44 umĩte ũrĩa nyumaga mwena wa Nairobi nyumaga mwena wa kũrĩa mwena wa Zimamani rũgongo ngĩikũrũka tũkinyaga stage ĩtagwo Sokoni o hau Sokoni he supermarket ĩkoragwo mwena wa ũmotho ĩtagwo Resta na he betũrũ ĩtagwo
Akon petrol station kanitha witũ nĩ wonekaga ũngĩcukĩrio hau ũngiuma mwena wa west Nairobi Githurai mwena wa west Kahawa West ũgũgĩũka wambatĩte o hau Sokoni stage ya Sokoni no ho gũcukĩra na nĩ ũkuona kanitha witũ na arĩa othe tũtungataga nao kanitha wa Githurai 44 Ngai amũhe hinya na tũgĩe na ũmenyo tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ tũrute wĩra wa Ngai tũtarĩ na gũkanĩrĩra kana kũinganĩrĩra tũrute wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ tondũ nĩ Ngai ũgayaga wĩra niĩ hakwa ndawambĩtie o mũciĩ kũrĩa njikaraga nĩ tondũ no Ngai wahonoketie na gũkinyita microphone ngamwĩra nĩ thengio ona nĩ kũhe kĩgongona gĩa Shiro Theophilus Jatha-inĩ Ngai wa mũrathime ona atungatĩri othe tondũ nĩ mũnyitĩrĩire hakwa na Ngai amũrathime ona Pastor Monica harĩa arĩ agĩe na hinya ngoro-inĩ na wĩra wa Ngai tiwe weheire nĩ Ngai wamũheire amen. Thank you. Mwĩrei arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Ukamase nĩgetha ũgeithie kanitha. Mase nĩ mũirĩtu wa our pastor Korea Theophilus Thika, Pastor Francis Maina na nĩ wega nĩgetha ithe tũtiarekererio motungata. Kwa gũkorwo Pastor Maina nĩ retire arathiĩ bishop we. Korwo nĩ maciũroya. Kwa ũgeithia kanitha no merire kanitha wa Theophilus Thika harĩ ũrĩ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Maceduta wa Pastor Maina na ndĩ mũhonoku. Thank you ma'am. Kanya kau. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamĩte haha ngiuga ngita ya baba ndĩkũguma waya Mwathani agocwo. Noguo gũgũthiĩ. Amen. Pastor Maina angĩigua nĩ anoga nĩ wĩra kana matukũ make ma gũtungata nĩ mathira ithuĩ tũtikahinga Mwathani agocwo no tũgathiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Uga no ndĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ wawoya. Na no ndĩrathiĩ na mbere. Amen. Kanitha wa Thika wĩ harĩa ũguo Gatito harĩa hendagio mbũri hau ũguo ũngiuga ũtwarwo itũra rĩa Kaso Theophilus nĩ ũĩkaine itũra-inĩ rĩa Kaso na mwĩ so much welcome. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩrai Pastor Macerathimwo nĩ Ngai wa Theophilus Thika na wathiĩ ũmageithie ona kuo nĩ tũgũthiĩ agĩthiĩ kwamũrwo kana tiguo. Mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Pastor Masi Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩngwenda gwĩta Pastor Gladys ndamuona harĩa. Pastor Gladys Soka. Pastor Gladys Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Gladys mwana witũ wa kĩroho Reverend ekuo o ndarĩ kuo mothe iha microphone. Pastor Gladys nĩ ahunjagia na kĩgongona kĩa Blessed Chapel na mahunjagia mena mũtungatĩri wake tagwo Reverend Blessed no ndakĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ciana citũ cia kĩroho na nĩ tũmendete. Rĩngĩ no ũkorwo ũgĩciria atĩ rĩu tokorwo amendaga ũhingũre kanitha na kanitha wa Theophilus. Aca no igũ ici nĩ ciana citũ cia kĩroho na kanitha wa wĩtagwo atĩa Blessed Bread Chapel na nĩ tũmendete. Pastor Gladys geithia kanitha. Tutirakũigua. Bwana atukuzwe kanisa. Hamaretwa makwa njĩtagwo Pastor Blessed Gladys na tũhunjagia rungu rwa mũthuri wakwa ariwe Reverend Joe Blessed na Pastor Josephine Mwathani aheo goci. Amen. Archbishop nĩ ũhotete ngoro yakwa mũno mwĩna mam mũrĩ andũ a magegania. Amen. Nake Ngai witũ angĩro mũhingũrĩra dirisha ciake cia matu-inĩ. Amen. Kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩirie mũngĩromũkĩra. Ngumo ya mawĩko manyu nĩ tandĩte kũrĩa thĩinĩ wa kanitha wa Blessed Blood Chapel nĩ tũmwĩroragĩra na nĩ tũkenagio nĩ Ngai. Rekei andũ a Ngai tũtĩye maguta maya. Maguta maya nĩ mahonagia, maguta maya nĩ mekaga maũndũ manene. Ngai wa muoyo angĩromũtũria angĩromwĩka wega. Wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu ũkuoya ngari ĩtagwo na Kiduka yoke ĩkũige thĩinĩ wa stage ya Duberi. Wakinya stage ya Duberi on your left hand side nĩ ũkuona kanitha wa Blessed Bread Chapel twĩ handũ igũrũ tũgĩtĩkagia Ngai
mwaka o uyu o haha turi no hongoka ndugame ngira Ngai ni thengio ni guturathima na mugunda wa kanitha. Amen. We are still trusting God tondu aratwira twararamie hema citu. Amen. Ngai wa muoyo amwike wega na akiririe kumurathima. Amen. Mwire yarathimo ni Ngai. Ngai oguo Pastor Gladys ahoya mugunda wa kanitha kuria mwena wa Nduberi wa kigongona kia Blessed Bread Chapel ni twaurekereria ni ndauhingurithia na ndaria kirathimo ndamuhoera financial breakthrough mena muthuri wake Reverend Blessed ndatiria kigongona kiu tiri wakio haria Ngai ukwambira hema yaku makugocage na makwambararagie ni tondu wi Ngai rugari ni ihinda ria kugacirithia ria thingu aria marahunjia uhoro wa mategwitigira undu ucio ni ndakucokeria ngatho mwena ucio wa Nduberi ukihanda kigongona kia Blessed Bread Chapel thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Ngai akurathime na gwike wega mwire yarathimo ni Ngai na mukire kirathimo kia Ngai. Thank you. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na niagirire kugoco na niagirire kwambarario. Ningwita mutungatiri ungi oke nigetha tugeithie no witu wa kuria Thika mwire ira ucio ungi Theophilus no irathie koguo ngumetwo marieri ndikana ni megugiuka niyo njetereire niki muramarora thutha ira ucio ungi rora mbere murenda kumenya ni aniki tokorwo niwe mwathani arogoco geithio ucio ungi mwire niwe we niwe mutungate ithe ndamurwo muthenya wa muthi ahunjie Ngai na mbararie ritwa ria Ngai na tugirie ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru na ni ageire kugocwo. Pastor David ukogeithie kanitha nake Pastor David no mwe witu thiini wa Theophilus Media Limited na ni akoretwo agicokereria nake ni akoregaia murathimire kwa mukora guku agitonya irabu-ini ucio nikuo tungata wake uri ni acokereirie nake ginya na haria Membli ona ni ithu tutomonete bishop ni atinda kijere na anake ingi na hau anakero makoraga bara makomete makanyua we ukamatigo hau ukamatigania onwe ni athiaga akamakorana ni ahotete kwariria ingi na ingi magacoka wega-ini wa Ngai na 44 na wacokereirie ona guku njatha-ini na wacokereirie mwire yarathimo ni Ngai na tukamukunika na thakame ya Jesu Kristo. Geithia kanitha mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Amen. My Archbishop, I'm so humbled mbere yaku na my bishop thengi muno tondu akamweke gaka ona gwitwo pastor, it's a very great thing to me na ndiracoki ngatho ni tondu wa Theophilus tondu they have nurtured me na ni makoretwo mari aciariega na ni ngoda guthi na mbere na thabari nao o uria Ngai atuhotithitie. Njitagwo David pastor. Jesu ni muhonokia thini wa ngoro yakwa na ndi wa kanitha wa 44 na njatha-ini guku ni mucii. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Thank you. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Rugama na iguru tuge haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu
reke tuikare thi hanini nigetha tugeithio ni atungatiri nigetha marikiririe nigetha gwire hau hangi. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru kenjete atumia eri tungatiri nigetha matugeithie na ni njui Ngai ni ekumeka maundu mega ona ono wa Theophilus na ni njui Ngai witu ni mwihokeku na ni ageire kugocwo na wamona meyohete itambaya ndukae gukirigo kaimeyo kai Theophilus kuyohagwo itambaya mwire we ni we utoi rira cio ngiwe ni we utoi na we ni we urega kwiyoha ithe ciocio wa Mwangi ndeyohaga ithe ona ciocio akigongona ndeyohaga. Yes, reke moke nigetha matugeithie ni inyuĩ njetereire kai murenda kuremera mamu wanyu. Oh, umenibeba umenibeba ni mkono wa Mungu umenibeba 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 ni mkono wa Mungu umenibeba umenibeba ni mkono wa Mungu umenibeba. Karibuni sana watumishi geithie ikanitha. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Marita makwa njĩtagwo Mama Jude na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Tena ndungata ya Ngai tumĩte itũra-inĩ rĩa Thĩka na tũrĩ anyu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nyambe njokerie Ngai ngatho, njokerie Archbishop na nĩngenete mũno na njuge Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũkenu nĩ niĩ nĩ tondũ nĩ nyonete wĩhitho. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũnginyia thĩinĩ wa kanitha-inĩ wake kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake na ndĩmwĩre kĩgongona gĩkĩ gĩtirio haha o ũguo. Mwathani agocwo. Nĩ wendo wa Ngai na ngĩkorwo wĩ hau no ũrona tarĩ o ũguo nĩ ngũkwĩra ti oro ũguo. Mwathani akumio. Mũgĩe na hinya nĩ tondũ wa Ngai na mũgĩe na hinya nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai nĩ atũthurĩire ndungata ciake njega. Ngai ya igũrũ matu-inĩ nĩ kuona onete. Mwathani agocwo. Ngai amwĩke wega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Milka Wangui kana Mama Shiro na ndungataga kũrĩa itũra rĩa Thĩka. Wakinya ũgĩũka Thĩka umĩte Nairobi ũkumĩra Njomoko kana ũkũingĩrĩra njĩra ĩyo ya Njomoko ũthiĩte na mwena wa Kamwangi kana mwena wa Mang'u na ndũgũgĩkinya ũkumĩra handũ hetagwo Ngoingwa. Mwathani agocwo. Rĩu wĩ hau ũngĩhũrĩra thimũ hau nĩ ngũkũgĩra na Ngai wa muoya mwĩke wega na mũrathime. Nĩ tũkire na tũkire tũrĩ aingĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Mani magĩũke matũgeithie. Tũkĩrĩga thondeka kĩgoco hau nĩgetha tũkĩinio na ithuĩ tũtiĩrĩga kana tiguo. Eha wa Morini ndũke haha tũteithie arĩ ithe witũ. Kanyĩrĩ harĩa ũrĩ nĩ tũgwetereire. Nĩ moke othe acia Thĩka kĩgongona-inĩ gĩa Thĩka kũrĩa Ngoigwa. None nĩ ũrĩa mageithanagia na korwo nĩ inyuĩ mũngĩoka mwĩkanĩte ũguo mũigĩte mweithanagie cia gĩthũri ũguo wega. Mahũrĩra irũhĩro wega. Ithe ti kanitha mũnene. Ithe ti mũnene. Merai marathimwo nĩ Ngai. Na mwĩkwo wega nĩ Ngai. Ithe mũtiona Theophilus Thika Ngoigwa. Ithe Ngai twareka wega. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Rekei magoce Jehova Ngai. Na rĩo rĩtwa rĩa Ngai nene nene. Kana naya ngereke marĩkĩrĩrie gũtũgeithia. Onao nĩgetha maigue wega. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Yvonne Wanjiru. Nimeokoka. Na huyo ndio mamangu.
Nashukuru Mungu juu ya hivyo. Mwathani akumio. Niĩ njĩtagwo Joseph Mudia na ndĩ mũhonoku. Na niĩ kũhonoka gwakwa kwena hinya mũno tondũ ndahonokire ndaumire thibitarĩ na twahoya makahoya nginya ngĩhona. Rĩu ndaumire hau kuma hau niĩ ndokire kanitha wa Achuru ngiuga nĩ ngwenda kũhonoka na ngĩhoerwo na ngĩhonoka. Amen. Na nĩngũtũra mĩaka ĩrĩa yothe ĩthirĩte rĩ ndiathũkagia kanitha niĩ no nderaga andũ a kanitha mũgĩthiĩ mũtũhoere ndagĩtũhonoka mahuti-inĩ no mũthiĩ mũtũhoe no ndiendauga kanitha nĩ njũru no nĩ kũrakinya ndĩ kanitha-inĩ ũyũ ndauga nĩ ngwenda kũhonoka na ndĩrahonoka. Mwathani agoce. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama rĩtwa mwakwa njĩtagwo Kanyĩrĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia tutungataga thĩinĩ wa kanitha wa ũrĩa tutungataga kũrĩa thĩinĩ wa Tora thĩinĩ wa Ngoingwa Tora. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ andũ a bata mũrorathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Jude Kudia, niko na wimbo. Wakati mwingine najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, katikati ya maswali nasikia sauti ndani ikinitaka nikiri na kusema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Nitasimama tena, nitainuka tena, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Nitasimama tena, nitainuka tena, mimi ni wa juu. Amen, amen. Makofi. Amen. Praise God. Ngai akumio na marĩtwa nĩ Julia Mrs. Kahura kana wa Mori thomaga Theophilus Njatha-inĩ na nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ngenete nĩ gũciarĩrĩrwo nĩ andũ mena itambaya. Ngai akumio tondũ ndũraga Njatha-inĩ ndĩika no nĩ ndona Ngai nĩ anyendete na gũikara he Ngai noho hakuhĩ. Jesu anenehe. Ngacokeria Bishop na Bishop ngatho nĩ tondũ ngoro iria cinamĩte nĩ mũcinamũraga, ngoro iria kana arĩa maroka mathuĩte nĩ mũikaraga mũmohete, arĩa maikaraga matarĩ na nguo thĩinĩ wa ngoro ciao magaikara me njega nĩ mũmahumbĩte nguo. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Aha marĩtwa njĩtagwo Jane kana nyina wa Mũndia. Mwathani agocwo. Areke njuge mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ amenyereire ngoro yakwa na akamĩkĩra kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Mwathani agocwo. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ mũthenya ũrĩa twatanyĩte nĩ tũgũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ no kuga twatuĩkire wa kuga nake Ngai aratuĩka wa gũkinyithania. Mwathani agocwo. Na ndirĩ maingĩ na Ngai amĩra. Mwathani arogocwo. Jesu anenehe. Amen. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ahonoketie na agakorwo aginyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na gakenera gĩkeno kĩnene makĩria nĩ tondũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ
twatuire akubanga kiamba kuna kiratukaga kinyane muthenya arogocwo nitukenete ni tondu aguka guku ngoro yakwa ni kenete ni tondu muthenya wa umuthi ni tukite wa kwamukira kiria kiheanitwo ni mwathani muthenya arogocwo koguo ni ndaigua gukena muthenya wa umuthi amen niwe ndukataitu muthenya arathimwo amen mahurire iruhiro wega maheo rwimbo magoce Ngai na rwimbo rumwe mwathani agocwo rugamai tafadhali tuinire Ngai witũ tondu ni mwega Jehova mwathani kuma kiambĩrĩria ndũrĩgatiganĩria ndungata ciaku ũmaitagĩra na wathani mũingĩ kuma na ũgacira ũcokerera Baba kuma na ũgacira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagana ũtaboroketie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira ũcokerera na makemuraga mũthenya wetano nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona wathani mũingĩ kuma na ũgacira ũcokerera Baba kuma na ũgacira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagana ũtaboroketie moko igũrũ rĩao Baba kuma na ũgacira ũcokerera arĩa wĩ hinya mũingĩ Jehova monana waita arĩa atabarĩirie matiotagwo kuma na ũgacira ũcokerera Baba kuma na ũgacira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ũtaboroketie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira batoro na njũa na mataracete kĩama ya theni na matiarĩ nacio atarekera ũkĩra wĩtware kuma na ũgacira ũcokerera Baba kuma na ũgacira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagana ũtaboroketie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira barĩte tũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku mwathani nĩũgeretie ngoro citũ wee nĩ we Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra karandari yaku igua gĩcoka thutha wararĩrie ihiga rĩkaima maya rwakuma ngaiwa wee nĩ we Ngai ũrĩa andũ cakũrai akorwo nĩ maritũ mĩtugate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce wee nĩ we Ngai ũrĩa tũrĩra iria inene rĩakuonire rĩkĩũra karandani yaku igua gĩcoka thutha wararĩrie ihiga rĩkaima maya rwakuma ngaiwa wee nĩ we Ngai ũrĩa tũrenda amen wow tigai kwamba guthie atomera ugate ngumeraga mwathani amarathime muno na meke wega amen nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai waigua tũkiuga atĩ we ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ũguo nĩguo kũrĩ mwathani akumie Ngai amwĩke wega na amũrathime amen roraina gũkũ nĩgetha mũrathimwo nĩ baba wanyu karibu sana wak bishop thank you Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa wetwo nĩ ũndũ wa ũrama Paulo akĩmera gĩcoka gĩa gatho na ngamuoera ngwatanĩro ndũra ndiora makunjioroma angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio agũtũra muoyo ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamuoera na wendo ingĩ
irunagara angĩkorwo njega narĩa kĩwendani nĩmekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Maujagia nĩ irunagara angĩkorwo njega narĩa kĩwendani angĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho niwe oi kiria wonire thĩinĩ wa kanitha wa Filipi ũkĩaria ũhoro wa ngoro njega ũkĩaria ũhoro wa wendani na ũkĩaria ũhoro wa andũ kwaga mũthutũkanio wa iruka ndũkanareke thinĩkanie ng'ondu ona ĩmwe yũkĩte kũhoya ũteithio kĩgongona-inĩ ndũkanareke tũgũtheruo totia nĩ tondũ nĩ watũkanirie kuma kĩambĩrĩria aya mokĩte moko-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ ũmatũmĩte nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmathure na ũmamũre na ũmerekerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũiru na ngarari na rũthũro na kĩhũthio nĩcio ndarega ngĩtungatĩra ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi angĩ no mamorote na no marie na no moige no ithuĩ nĩtũmamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩtũmamũkĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ na rũirigo rũrĩa wĩkagĩrĩra andũ aku arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao nĩo ndekĩrĩra gĩkundi gĩkĩ nĩgĩgũtherema nĩgĩgũthiĩ na mbere no ũtugi wa Ngai nĩ ũkuonekana thayũ wa Ngai nĩ ũkuonekana riri wa Ngai nĩ ũkuonekana ndamahumbĩra na ndamatheria na thakame ya gatũrũme ndamatheria na thakame ya Jesũ Kristo ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru magĩtungata Ngai reke magũtungate makũgocithie magĩtungata kiugo gĩaku na makĩaria ũnene waku Jehova etĩkĩra kũhũthia nĩmĩ ciao mahũthĩrie wĩra wao mahũthĩrie ũtungata ũyũ Mwathani matheremie no monekanĩre ndamahitha harĩ we Ngai ũmatungate no marĩithie arĩ we ambararia imoko manyu na igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu rĩrĩa mũrĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa ngoigwa ndamũtigithũkania na maroho marĩa maceraga kuo ũtukũ marĩa maceraga kuo mũthenya na marĩa mamomoraga wĩra wa Ngai ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia itũũra rĩu ndoiga nĩ mũgũtoria na mũrĩ ohore mũtirĩ ohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kanitha ugai nĩ arathime ugai nĩ arathime na nĩtũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ amen thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega ugai marathimwo nĩ Ngai na Ngai ameke wega nĩnduona nĩ andũ arathime nĩ ndungata cia Ngai na tũgacokia ngatho kũrĩ Pastor Milka nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai akũhete Ngai arogũteithia na akũhotithie nĩ tondũ nĩ mwega reke twĩte pastor witũ ũrĩa arutire wĩra mũnene mũno wa gũkorwo arĩ coordinator wa gũteithĩrĩria youth aitũ Pastor Gathu karibu sana nĩgetha ũgeithie kanitha wa Ngai mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai
kana mutinona ciana cioka ci njega ni urakorirwo akibanga maundu macio mothe ugai Ngai amurathime Amen. na magiteithania Pastor Caro na Pastor Dan. Amen. Ndamukira kirathimo kiu. Amen. Thengi wa Bishop na ndawa Bishop ndio akamweka gaka wahe nigetha nduke wa kugeithia kanitha wa Ngai muriega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Amaritwa njitagwo oguo mweru Pastor Gathu. Koragwo ku kanitha-ini wa Njatha-ini ihinda riri no ni twaheo maguru. Mwathani agocwo. Amen. Koguo hindi ria muri uka giti-ini kiria munjage ri umenya ni maguru turekiri atia turaheirwo. Mwathani agocwo. Amen. Ngai wa mwenda kimurathime. Amen. Thank you. Mwire yarathimo ni Ngai. Uka Pastor Daniel ugeithie kanitha na Ngai witu agwike maundu mega. Karibu sana. Ni akoretwo ari guku thiini wa Theophilus Church. Mutimuhurire ruhi rwega. Ni akoretwo ena morning devotion. Tukoragwo na morning devotion yambagia rucini kuma thaa imwe cia rucini makanina thaa igiri na nuthu hau, na ni makoragwo na lunch hour service ria tuoka gukuona lunch hour no ithiaga na mbere kuma thaa thita nginya thaa inyanya, na evening service woka ndungiaga kuma thinashara. Mere imarathimwo ni Ngai na ni anyitirire wira ucio na ciana iria Ngai amuhete guku kanitha-ini rigwa makiruta wira makauga nyambu we ni uthirite na ni marahota gutungata. Geithia kanitha. Mwire yarathimwo ni Ngai. Amen. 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 Thank you Archbishop na Bishop. Ndacokia ngatho nĩ inyuĩ. Ngai wa moyo amũrathime mũno. Amen. Amen. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Bishop Dan. Amen. Amen. Riu tutire hingicanaga tukarigwo Pastor Dan. Riu ni Bishop Dan na Pastor Dan. Pastor Dan naga nĩ ũkũthengerera na nĩ nĩgetha njũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Karibuni kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ, na karibuni mũno tũcabu hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa moyo amũrathime mũno. Amen. Thank you. Mwire yarathimwo ni Ngai. No mwire ũrathiĩ kũraihu. Ithuĩ tũtierwo twaheo magũrũ. Thank you. Ngai akũrathime Pastor Daniel. Nĩ twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime. Rũgama-inĩ igũrũ nĩgetha tũhoe nawe unyite wega, tathikiriria wega, ta ikara thĩ rĩngĩ ũrũgamĩte ndũngĩigua. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ kwĩrutĩra gũkaga. Ta wĩcirie korwo mũtinoka tuma hana Bishop nĩ tũngĩũmanĩrĩirie no mane atĩ ngoro nĩ ingĩinama. Naguo proverb Ngai agĩtũma mũndũ ũrĩa mũũgĩ andĩke akiuga ũingĩ wa andũ nĩ ũtũmaga ngoro ya mũthamaki ĩkene. Nĩ tũkenete na ithuĩ twakena Ngai akaharũrũkia kĩrathimo. Mũkoretwo mũrĩ support nene thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Nĩ mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ, mũkaũnyitĩrĩra na mahoya, mũkanyitĩrĩra ngoro citũ na mũgacitirĩrĩra, na muoka hĩndĩ ya kũgaĩrwo mawĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai iromwerekera nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Jesũ aroririe arutwo ake nĩgetha marĩrie ciugo iria marĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Jesũ amaroririe akĩona andũ aya maratwaranaga na niĩ ũtukũ na mũthenya. Andũ aya ngĩhungura nĩ marahunguraga. Akĩrorwo arutwo ake akĩrigwo nĩkĩ angĩmatigĩra. Akĩona matigĩrwo ũtonga ndũngĩigana, kana tigo Mrs. Matheri ndũngĩigana. Akĩona matigĩra amarathimĩra makanitha ndũiganĩte. Agĩtira maitho igũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana akiuga awa ndigũkũhoya marute gũkũ thĩ. Ahoirie kiugo kĩmwe no kũmaikaria ũmaikaragie. Na niĩ ciugo icio nĩcio ndahoya. Awa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũguo Jesũ waroririe arutwo aku ũkĩona nĩ makũnyitĩrĩire ũkĩhotwo nĩ wendo wao. O ũguo tũgũkwĩraga rũcinĩ rĩrĩa tũkũmeroragĩra television-inĩ, andũ aya nĩ matũhotete, nĩ matũnyitĩrĩire na mahoya, magatũnyitĩrĩra na mbia ciao, makatũnyitĩrĩra na gũkorwo ho kwa mĩĩrĩ yao, magoka na atumia ao na athuri ao na ciana ciao cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu, ciana ciao cia nyanake na ciana cia airĩtu. Mokaga na mbura makiuragĩrwo, amwe mokaga na riũa magĩcinagwo, amwe mokaga makĩmeragĩria ndawa barabara, amwe mokaga magatuĩkania matarĩ na tigiti wa kũigana kĩgongona kĩa matu-inĩ.
ciugo iria Jesu wahoire na riu urugamite guoko-ini kuria kwa Ngai mwene hinya wothe ukirawa ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ ĩndĩ kũmaikaria maikaragie matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. We wonaga hitho-inĩ, we ũririkanaga andũ aku, we ũthuthuragia ngoro na meciria, ũkahithũria maũndũ marĩa mahithe, ũrathuthuria ngoro ciao, ũrathuthuria meciria mao, ũrona mathĩna mao, ũrona maruo mao, ũracemania na mohotho mao, maringĩre kĩama, macerere mũtũra muoyo, marathime kĩgongona kĩa matu-inĩ kũringana na irathimo ciaku. Ũrĩa matuĩkanagia kilomita icio ũramarĩa tondũ ndũrĩ mũtunyani, indo ciao manaruta ũramarĩanaga kĩnji-inĩ tondũ wĩ Ngai. Kwĩrutĩra manerutĩra gũkorwo ho, ũrakorwo ho maũndũ-inĩ mao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku. Amwe mokaga makĩinainaga mahĩndĩ matarĩ na hinya, ũrotũma mahĩndĩ macio thetherete magĩe na hinya. Amwe mokaga makĩmeragia ndawa, amwe moimaga kanitha makamba kũmereria ndawa nja, kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrauga wĩ mũhonania. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nginya arĩa marĩ TV-inĩ ndathereria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa matarĩ mawĩra ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo, ambararia moko maku angĩkorwo nĩ wĩra ũtarĩ na kana nĩ mwana waku. Aya matarĩ mawĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Macerere mũhingũri wa mĩrango, macerere mũtuthũri wa ithima, macerere mũthondeki wa njĩra rũĩ-inĩ, macerere mũtuthũri wa maaĩ ihiga-inĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima arĩa maigĩte mabiacara, ndarathima biacara ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima arĩa mandĩkĩtwo mawĩra me kanitha-inĩ, me online na me TV-inĩ, ndaria kĩrathimo na kũmetĩria promotion. Arĩa makinyĩte handũ makona mawĩra marĩa maigĩte ta marathira, we nĩwe ũtũmaga Ngai mũtũra muoyo kũrĩo na kũnyuo, nĩwe ũtũmaga Ngai mũtũra muoyo. Kĩambĩrĩria kĩa mũndũ na kĩngĩoneka ta gĩkundĩrĩte, nĩwe ũkĩandandũraga nĩ tondũ wa hinya. Macerere na ũtugi waku, macerere na kũmatheremia. Aya moheirwo mbia ciao ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ndatia financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ambararia moko maku, ndatherithia moko na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩohirwo kĩao mbeca ciao, ũtonga wao nĩ ndawohorithia, nĩ ndamarathimĩra, ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũnene. Wonire mĩtangĩũko ya Jacob bũrũri-inĩ wa Canaan, ũkĩamba kũmwehereria njiarwa ciake ũgĩcitwara bũrũri-inĩ wa Egypt. O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, bũrũri ũyũ nĩ ũtũkundereire. Ũguo nĩguo Elisha oigire, tũciarĩirwo gũkũ, aciari aitũ magaciarĩrwo gũkũ, twarathima njiarwa citũ, mũndũ anyite nda yake matware mabũrũri-inĩ ma irathimo kũrĩa irathimo ciao irĩ. Twarathima njiarwa citũ, mahingũrĩre njĩra, mahingũrĩre njĩra, twamarathimĩra mabũrũri ma nanja, mathondekere njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tumũra kanua gaku ũrathime njiarwa ciaku, kĩrĩa wanohagia ku kĩrathime, kĩohorere mabũrũri ma nanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa na ndakũgoca mũndũ arũgame na magũrũ make, ngĩkwambararia na ngĩkũnenehia. Mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri, ndarathima njiarwa ciakwa, ndacirathimĩra bũrũri wa nanja, ndahingũrithia mabũrũri ma nanja, ndametĩria motungata merũ, ndametĩria mawĩra ma kĩrathimo, ndametĩria gĩthomo gĩa kĩrathimo, ndametĩria motungata merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai,
ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtu. Twagutia na twakugosha ndoiga njiarwa ciakwa nĩ ndathime. Tumũra kanua gaku gwete ciana ciaku na kanua gaku marĩtwa merĩ. Ũrathime njiarwa ciaku. Ririkane wĩ mũciari wĩna kĩrathimo, nawe ũtarĩ rathima njiarwa ciaku. Ngai erire Ibrahimu na tarĩ mwana ona ũmwe akĩmwĩra nĩ ngarathima ciana iria ikauma mũthimo-inĩ waku, na nĩ acirathimire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndarathima njiarwa ciakwa, ndohorithia njiarwa ciakwa. Ndaniana John Kuria arĩ wa irigithathi rĩakwa, ndaniana wa Gladys wa Irimũ arĩ wa second born, ndaniana Benson Kuria arĩ wa third born. Ndaiga njiarwa ciakwa nĩ ndathime. Irumi ciothe ndanaria ciĩgiĩ ciana ciakwa nĩ ndaciũraganga, na ndoiga rũciaro rwakwa nĩ rũrathime. Ndamarathimĩra ũtonga, ndamarathimĩra kiugo gĩaku, ndamarathimĩra gũgwĩtigĩra, ndamarathimĩra gĩthomo. Nĩ megũtonga, nĩ megũthegea thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndamarathimĩra mabũrũri marĩa ũkũmatwara me ma kĩrathimo. Ndarathima ciana ciakwa cia kĩroho iria ciothe onete, arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha, arĩa marĩ online, arĩa marĩ TV-inĩ. Ndarathima ciana ciakwa ciothe cia kĩroho. Ndamarathimĩra kiugo kĩa Ngai, ndamarathimĩra gwĩtigĩra Ngai, ndamarathimĩra ũtonga, ndamarathimĩra mawĩra ma kĩrathimo, ndamarathimĩra gĩthomo, ndamarathimĩra riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, na wĩ mũtheru, na wĩ mũnene, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndarathima nginya arĩa tũciaranĩirwo nao, ndarathima nginya aciari akwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Amen. Mathaithano macio mothe mathaithanwo nĩ ndungata ciaku, mathaithanĩra njiarwa ciao igongona rĩu twarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twagũtĩa, twakũnenehia na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ndagũcokeria ngatho tũkĩruta sadaka citũ iria tũhete. Arĩa mekũruta 10% igongona ici ciothe ndacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo, na ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ andũ aku nginya kanitha witũ wa Theophilus online members, Theophilus television members. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima sadaka ciao magĩciruta kũhetũkĩra paybill number, makiruta kũhetũkĩra account number, makiruta kũhetũkĩra namba citũ cia thimũ. Ndatherithia mĩhothi-ĩno yothe na thakame ya Jesũ Kristo, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kei turute sadaka citũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe rwĩmbo George, na keyboard ndiratwarana na drum set, koguo keyboard ndiratwarana na drum set. Hena thĩna wa communication ya nyinyi. Naona mambo yakibadilika, yabadilika wema. Naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika.
kwa wema wako. Mambo yabadilika, mambo yabadilika, naona mambo yakibadilika, oh, naona mambo yakibadilika, oh, naona mambo yakibadilika. Nipe jina, naitwa Mbarikiwa. Nipe jina, naitwa Mbarikiwa. Naona mambo yakibadilika, oh, naona mambo yakibadilika, oh, naona mambo yakibadilika, naona mambo yakibadilika. Nipe jina, oh, nipe jina, naitwa Mbarikiwa. Mambo yabadilika, mambo yabadilika, naona mambo yakibadilika, oh, naona mambo yakibadilika. Nipe jina, nipe jina, mambo yabadilika, mambo yabadilika, naona mambo yakibadilika, oh, naona mambo yakibadilika. Nipe jina, haleluya. Nikurikiriria turarikiriria na hoima mutumia gukite na kana gake nigetha tukaiyukie. Ndikwenda kuhingiriria undu ucio uke nigetha tuyukie mwana ucio na nigetha tuthie na mbere na kurikiriria maundu maria twinamo. Undu uria ungi wona twarikia kuyukia mwana na ungikorwo wi hau na no wende nawe kuyukirio mwana ingiro haha Pastor Lucy ngiria mutumia uyu haha nigetha tumuyukirie mwana. Nitwambite kurugamia uhoro wa kirima uguo ndugoke guthumbura andu guku utuku nginya githondekwo uria turenda na nginya giakike uria turenda. Twahingura githe to tukumwira twahingura no tugwika atia tondu andu moka na maheni. Ndatumwo ni Pastor Monica kuma Githurai 44 na gutire mundu utumitwo kana utumane na ti wega kuingira kirima na maheni. Ndungiteithika handu ha kuinuka na kirathimo ukuinuka na kirumi. Mwathani erogocwo. Uguo ni twambite kurugamia uhoro wa kirima hanini nigetha twambe twibange uria turenda kwibanga. Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Ngai ndatheria matha wa Njiru uyu urari na ruo runene no gwati munene wa kuohoka. Uramuohorire na uramuhe hinya na thayu na riu no amwihokera gukorwo arugamite kigongona-ini giaku. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Na ni thengio Ngai ni tondu niwe umurutite mitandiuko-ini ya kwa ngoma ono ukamuruta ruo-ini na thina-ini na kirumi-ini ukamuhotanira. Ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo iguru riake. Tugacokia ngatho ni tondu wa mwana uyu Ngai kigongona kiama tukamuyukia. We niwe wetirie ciana ukiuga irekwo ciuke kuri we ugiciukia moko-ini maku no gicirathima no gicigirira moko. Ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu Mwathani. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia thi ino na ndamwathiriria kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia kana gikugaruruka. Jesu ni muthamaki wa thamaki. Matu maku mwana uyu maigue na manyite. Jesu ni muru wa Ngai. Ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo na ndamwathiriria utugi wa Ngai na wega wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Amen. Nikaire tukane kahe
Reka iretu. Harĩ ũngĩ. Ona waciara thaa ici no ngũiyũkia. Niĩ ndirĩ thĩ. Ũguo rĩrwo ũcio mũriganĩtie ndũkaigue wĩna thĩna. Ona waciarĩra hau no tũkũiyũ. Macuka me gũkũ nĩ tũkorwo tũigĩte macuka na mũtumia ũyũ. Tũkorwo twĩbangĩte mũno. Wĩtagwo atĩa? Ndatheria Isabella Muthoni na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ ũyũ mũnene wa kuohoka. Ũkamũhe hinya na ũhoti akarũgama hĩndĩ ĩngĩ. Rũkoragwo arĩ rũgendo rwa ruo na rwa mathĩna. Ũkamũhotanĩra na ũkamũhonokia gĩkuũ-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria na mũgambo mũnene, Jesu Kristo nĩ mwathani. Na Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na nĩwe ũtoretie thĩ ĩno ona kwa ngoma. Ndamũra mwana ũyũ mwathani na ndamũiyũkĩria kĩgongona-inĩ. Ndoiga mwana ũyũ nĩ mũrathime. Ugai nĩ mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩtagwo atĩa? Michelle. Na wewe nani mkubwa? Aya ni huyu. Kwani unamfanya hivi? Aya nisalimie Michelle. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ mwathani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndamwathĩrĩria ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia. Nĩ tondũ wa ũru ũrĩa werekeire thĩ. Hitha mwana ũyũ mwathani na ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ. Ndoiga mwana ũyũ we moko-inĩ maku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩrĩa ĩtoragia wara wothe wa ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtherie no mwamũre no mũthathimĩre maciaro ma nda yake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ambararia imoko manyu na igũrũ muge nĩ arathime. Ndahitha ndungata ici cia Ngai guoko-inĩ gwaku mwathani. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mĩgui yothe ngĩikio kuma kusimu. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twamĩhũndũrĩra rĩera-inĩ na tuoiga ithuĩ tũtigũkinyĩrĩrwo nĩ maroho ma kwĩrĩhĩria. Mĩciĩ itũ ndĩgũkinyĩrĩrwo nĩ maroho ma kwĩrĩhĩria. Ciana citũ itigũkinyĩrĩrwo nĩ maroho ma kwĩrĩhĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oka Pastor Steve. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Steven nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutire ngĩti-inĩ. Hamwe nake nĩ kũrĩ arĩa marutire wĩra nake mũthenya wa semina. Mĩũthĩ ĩrĩa tũrarĩ gũkũ mwathani ya semina. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno. Ndamũcenjeria mũtũrĩre wake. Ndamũcenjeria ũtungata wake. Mũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Mwĩhokere ũtungata mwerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kĩrathimo. Tũrathimanaga na ibuku rĩrĩkũ? Ndari cigana? Yugaga atĩa?
Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Tacokera iringi njigue. Jehova na mwananirire kurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwathani arogoco no rocio muriganitio mwire tiga roho gutarugama. Tiga roho gutarugama Pastor Dan. Bishop Dan. Oh, Bishop Dan, sorry. Yukuri oburi. Yatungatiri. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogoco. Amen. Nimukenete. Nimuiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nimwĩharĩirie gũtungata Ngai. Nimwĩharĩirie gũtheremia injiri. Nimwĩharĩirie gũtũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩmũrekereirie. Mwathani arogocwo. Ndũkae gũtungata wĩgwatie bishop. Archbishop. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndũkage gũtungata wĩgwatie Honorable Right Reverend Archbishop Doctor. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Aya nao marĩtwa marĩa mahe na nĩ rĩrĩa marenda kĩndũ. Maya marĩtwa manene. Ona Monica akĩenda kĩndũ. Ambagĩria kũnjĩtĩra harĩa gate-inĩ. Ndĩmũmenyete inyuĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No thĩnjiri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mami wanyu Ngai arohitha na Ngai aroũtheremia na mũrothiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ nĩ ngũhunjia. Niĩ ndĩ muohore. Niĩ ndĩ muohore. Niĩ ndĩ mũtherie. Niĩ ndĩ mũtherie. Niĩ ndĩ mwamũre. Niĩ ndĩ mwamũre. Na ngũhunjia biũ. Na ngũhunjia biũ. Itarĩ na itherũ. Itarĩ na itherũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwĩre niĩ ndĩ mwamũre. Niĩ ndĩ mwamũre. Niĩ ndĩ mũtherie. Niĩ ndĩ mũtherie. Nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ thakame ya gatũrũme. Na ndigũkua. Na ndigũkua. Itaingĩrĩtie andũ thamaki-inĩ wa Ngai. Itaingĩrĩtie andũ thamaki-inĩ wa Ngai. Ndigũkua. Ndigũkua. Itahoeire andũ makahona. Itahoeire andũ makahona. Ndigũthira. Ndigũthira. Nĩngũtũũra muoyo. Nĩngũtũũra muoyo. Na to ũguo tu. Na to ũguo tu. Ona gũtongania ũrona haha nĩ ngũtonga. Ona gũtongania ũrona haha nĩ ngũtonga. Tamũrore wega. Tamũrore wega. Mwathani arogocwo. Amen. Tamwĩre githĩ ndwanyonete na gakuo gaka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Githĩ ndwanyonete na gakuo gaka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Githĩ toko ndarĩ nako na mweri ũcio ũngĩ. Githĩ ona toko ndarĩ nako mweri ũcio ũngĩ. Ũyũ Ngai ndetĩkia. Ũyũ Ngai ndetĩkia. Nĩekũhe cia magarũrĩra. Nĩekũhe cia magarũrĩra. Ngai nĩekũnjenjeria mũtũrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩekũnjenjeria mũtũrĩre. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Uga ndĩmũcenjerie mũtũrĩre. Ndĩmũcenjerie mũtũrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩaka yakwa yothe ndũrĩte ngomborete. Mĩaka yakwa yothe ndũrĩte ngomborete. Na njikaraga Gacingo. Amũkĩra ũtũũro mwerũ. Amen. Na wamũkĩre ploti yaku. Amen. Wamũkĩre nyũmba ciaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wow. Kĩnyũrũri gĩa kũnyũrũrio nĩ marandirodi nĩ gwanĩrwo. Amen. Nawe ũrute wĩra na hinya. Amen. Na ndũkarĩage ciothe. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tutunganaga na andũ na gũkũ magĩũka mahoya. Reverend akambia kũmahoera Ngai onayo rĩ maririkana ũmahe ngari ciao. Ngai aroigua ihoya rĩaku. Amen. Andũ aya makinyĩrĩrwo nĩ indo cia kumagara. Amen. Na mũtikagũre ngari ngũrũ mũgũre ngari njerũ. Amen. Na mũtikagũre ngari cia auctioneers. Yes, in Jesus' ona arĩa name. metĩkĩrĩtio nĩ thirikari gũtaha. Hey. Icio tũtikũgũra to timande. Timandĩko. Timandĩko. Mandĩko nĩ maregete kũgũra indo cia auctioneers. Andũ arĩa matahagwo nĩ mathirĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ona ũngĩkorwo wĩna thirĩ wa mũndũ akĩenda gũkũrania ũthiĩ gwake ũmwĩre nyita kanyamũ gaka o nginya rĩrĩa ngona mbeca. Ũguo nĩwe wĩtwa no ti moke gũtaha. Nacio matahaga nĩ arume to mandĩko nĩ magirĩtie no thirikari nĩ ĩkoragwo ĩmahete marũa. Nĩ thĩna wanyu na thirikari yanyu. Thirikari ya matu-inĩ ndĩheanĩte marũa ma gũtaha. Gũtaha andũ. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mũtigatahwo. Amen.
Mutigataho. Indo cianyu itikuhurunjuka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ mũtigũkua na mĩtino ya barabara. Mũtigũkua nĩ mĩrimũ ya ndaimono. Mũtigũkua nĩ mĩrimũ ya Saitani. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ndaimono. Mĩrimũ yothe ya Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ arathime. Na wamũkĩre hinya mwerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, mwamũkĩre hinya mwerũ na mwamũkĩre ũtorania mwerũ na mũtigũikara ta ngombo. Mũgũikara tene matũũra na mũrĩ ene state iria mũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ njĩra nĩ ihingũkĩte cia thĩ yothe, mũthiĩ muoe passport mumagare. Na visa mũkũheo tũhũ. No ũmenyerere uge wa Ngai, ndũkae kũgarũrũka Ngai nĩ tondũ wa gũcenjia environment. Mwathani arogocwo. Ngai aromũhingũrĩra njĩra na Ngai aromũhũthĩria ng'endo cianyu. Mũroimagara mabũrũri marĩa mena kĩguni na mena mĩcara mĩnene. Mwathani arogocwo. Nĩtũhatĩrĩirio mũno na ngiri 40 na ngiri 50 kwa arabu. Ngai aromũtũmaga wathũngũ. 800,000. Milioni 1. 100,000 maingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwamũkĩre hinya wa gũtorania. Mwathani arogocwo. Na Ngai amũtware level igũrũ mũno. Na Ngai witũ amũririkane mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai tũrĩ atoranĩrie na tũrĩ aririkane nĩ Ngai witũ. Na wathiĩ bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ tondũ nĩ ũgwĩka atĩa? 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 Ndũkariganĩrwo nĩ Ngai. Ambararia guoko gwaku na igũrũ uga ndikũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndikariganĩrwo nĩ Jehova Jireh. Na Mwathani mwaka ũyũ ũtanathira. Ũhe andũ aya mbeca. No mahe passport. Twambe tũguthũke haha Isiraeli. Tũthiĩ tũkone mawĩko maku. Na tũthiĩ tũkone ũrĩa Ngai wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Nĩ aigana meharĩirie gũthiĩ Isiraeli? Mũnyone kando. Na haha nĩ harĩa mũndũ okaga na thenge ya kuona mũthika. Muthikafu. Bwana asifiwe sana. Na woka ũke wĩnyihe tondũ nĩ ngarora kana nĩ ũkumuthaga ndwara na ndira na haha niĩ ndigathi na andũ agacu magũrũ. Ngai aromũhe mbeca cia gwĩkwo manicure, pedicure. Ona Ngai amũhe mbeca cia kũrutwo cuticles tondũ kũrĩa tũgathiĩ tũrĩ atheru nginya mwĩ. Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũrĩkũ? Na tũtirenda mburũka. Ithuĩ Ngai nĩ atũhingũrĩte mai. Bwana asifiwe sana. Alafu ona bishop wanyu na reverend wanyu nĩ ũgĩ. Kana ndũrĩ mũgĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ megũthiĩ kũbatithĩrio kũu. Kũrĩ megũthiĩ kwamũrĩrwo kũu. Tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Ũguo wambĩrĩria gwetha mbeca nyingĩ. Tondũ ũkũrĩhĩrwo ndege nĩ mũndũ na ndũkũreherwo gwa gũikara nĩ mũ. Noigua Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Nĩ moigua andũ a Ngai. Tũtigũthiĩ ithuiki na mũtumia ũyũ. Tũgũthiĩ mũndũ athiaga na andũ kĩ? Mũndũ athiaga na andũ kĩ? Ake na tũtigũthiĩ thikũ nyingĩ. Ngai ona angĩtũhe thikũ 21 ithuĩ tũtangĩkĩrũngũrĩrwo. Ithuĩ no tũrũngũrĩrwo nĩ gũikara na kũu. Tũtingĩrũngũrĩrwo nĩ gũikara Isiraeli. Nĩgetha tũthome na tũnyi. Ona niĩ tũngĩthimwo ndige kũu ndingĩrũngũrĩrwo. Tũtingĩgũtiga. Akibishop arugĩrwo nũ. Mwathani arogocwo. Tũgathiĩ na waregera kuo tũgũkue na hinya. Wewe wanyonete hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko mwĩre Jehova arokũrathima. Na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Na atũme ũgĩage na thayũ.
Ngai akũhe mbeca cia kumagara gũthiĩ Isiraeli na arĩa mohaga ng'endo rĩu rũtingĩoheka nĩ tũruohorete arĩa maritũhagia matingĩritũhia tondũ Jehova nĩ agũtũmenyerera na Jehova nĩ atũrathimĩire ũndũ ũyũ na Jehova nĩ agũtũma ũthiũ wake ũtwarĩre na Ngai ũyũ nĩ agũtũkinyĩria wega wake na Ngai ũyũ atũtirĩre gĩthithi gĩake na twakinya Isiraeli tũgĩe na thayũ wa Ngai tũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ igana mareharĩrĩria gũgathiĩ kũbatithĩrio na kũu tamũrie na tondũ ũranĩrĩra ũguo wĩna passport nĩ ndamwĩrire muoe passport nĩ igana mena passport ũguo na arĩa maroigĩrĩria nĩ arĩa matarĩ kana nĩ wĩtĩkio wanyu ũrogĩa na hinya wĩtĩkio wanyu ũrokinyanĩra Ngai aroigua mahoya manyu na Ngai aigue mathaithana manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Abararia imoko na iguru twarie kĩrathimo iguru rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tumere atiriri andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ marathimei wega mere tũramũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ our mother church gũkũ nĩkuo maitũ arĩ nĩkuo baba arĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa irathimo gĩa Theophilus Church. Ũguo irathimo ici mũkinyĩrĩre o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ o harĩa ũrĩ wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai na nĩtũmwendete na nĩtũmũhoyagĩra na inyuĩ mũtũhoyagĩre na ithuĩ nĩtũmũhoyagĩra na mũnyitagĩrĩre Archbishop witũ na Bishop Lecho maitũ wa kĩgongona. Ngai akũrathime nĩ kũmenyerera Archbishop na kwaga kũmũhe pressure ona stress na ndũrĩ wora mũthenya ona ũmwe. Ngai akũrathime na ndũkanore tondũ Bishop egũkũra gũtigĩ ũguo ndũkanamũtiganie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kuma kusimu, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kuma next week Monday, muthenya wa Monday, no ndikore ndĩ na ikuru twĩna mũtumia ũyũ tũgĩthiĩ kuona kaũndũ tũrenda gwĩka atĩa ũguo ũngĩtuona na ikuru ndũkoige twaregete gũka nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ a kanitha witũ wa Njirũ, tondũ kanitha wa Njirũ nĩ wambĩrĩirie tũgatũngana gũkũ Sunday twarĩkia service nĩguo tũgatũngana na inyuĩ nĩgetha twaranĩrie na tũranie. Ndĩrathoma 44 no mandĩrĩ ngekora ndĩ na ikuru.
ningoka guku andu a Njirũ mugathoma guku ni ngathoma 44 Sunday Ngai witũ andeithia na hotanĩra no nĩ ngacoka ndarĩkia njuke guku njatha-inĩ nĩ tondũ wa mũcemanio witũ na andũ a Njirũ. Mwathani arogocwo. Andũ a 44 Mwathani arogocwo. Toyai moko na igũrũ. Nĩ mwetereire Archbishop no ndikwenda he rwĩmbo itekwenda mũine. Mwathani arogocwo. Moko matherithie o ũguo ndonge moko atĩ no karikĩra atĩ no geka atĩa ĩra ũcio mũriganĩtie nyĩmbo cia ũrimũ tũtikwenda. Moko matherithie o ũguo ndonge moko rĩ wakwa na asa ti moko mathe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Amen, amen, amen. Rora mundu ucio muriganĩtie mwire mweri 2/6 ugoka na wĩra ũrĩa ũrutaga. Mweri ũyũ nĩ mweri wa kwambararia mawĩra na arĩa matarĩ mamũkĩre mawĩra, arĩa matarĩ biacara-inĩ mamũkĩre biacara. Ũguo mweri 2/6 ugakinya tene na kĩrĩa wendagia wĩra ũrĩa ũrutaga ugoka ũkuĩte na moko maku nĩ tondũ nĩguo karathimĩrwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ tiguo na mũthiĩ mũhunjanĩrie nako kabiacara kau ũrona ge kanini kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩtũmaga maũndũ manene meke atĩa. Ndũkae gũkaira na ndũkae gũgeta kabiacara. Nĩ biacara, nĩ biacara. Biacara ĩyo ũrona teta angĩgũtwara kũndũ ĩyo nĩyo ĩkũgũrĩre ploti, ĩgwakĩre nyũmba thaka, ĩkũgũrĩre ngari na ĩgwĩkĩre maũndũ mane. Andũ marora kĩrĩa wendagia makarigwo nĩ atĩa, no nĩ tondũ nĩ irathimo cia Ngai. Ciana igathoma na ikarĩkia na wera mũndũ nĩ mbembe ũhĩhagia andũ makaga gwĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ kĩu nĩkĩo gĩgũgũtheremia. Nĩ mweri 2 mweri wa kaigana. Ũguo ũikare ũkĩhoyagĩra wĩra waku, ũkomitaga wĩra waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũkĩaragĩria ũtheremu thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio waku. Na mũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ akorwo eharĩirie gũthiĩ Isiraeli. Tũkaheana mũthenya ũrĩkũ? Harĩ ũndũ ũngĩ mũrenda? Ũguo mũthuri ũhe mũtumia rũtha, mũtumia ũhoe rũtha wĩnyihe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia ona athuri maigĩrĩra thogithi ũkanege. Ona kaĩ nogaga nĩ kuoya ici ũgacioya na ũgacikũnja we. Thank you so much. Tuhurire our Archbishop rũhĩ rwega. Asante sana. Ngai wa mwendwa na ndũgĩcoke wĩhũrĩre rũhĩ rwega. Gie makofi mazuri. Thank you so much. Nĩtwakinya mũthia wa ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ harĩ andũ ndona makĩhiũka haha, athuri a itũra kana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, harĩ kĩndũ megũtũtwaragĩra harĩ ũguo ndũgetĩkĩre gũgĩtiga. Ta imagine ũkuĩirwo cai nĩ athuri. Tũkuoya athuri aitũ matũtwarĩra cai harĩ ũguo na to wega gũtiga, kana tiguo? Secondly nĩ tũrĩ na ciana iria tũrarĩ nacio gĩthomo-inĩ na nĩ mari arĩa mathire hihi ihinda rĩtarĩ tũtarĩkĩtie na magĩtiga certificate ciao. Ũguo nĩ mekuona Teacher Gathu na nĩ njĩ Ngai nĩ egũkũrathima. We wĩ mwana waku arĩ kuo na nĩ ndakuire certificate yake, ĩtĩkĩra kuona Teacher Gathu nĩgetha makuone rũgamo hanini, nĩgetha makuone ũkũmũkoro haha ũguo nĩwe ũcio Teacher Gathu, ũkũmũkoro haha ũguo ũkuoya certificate oro hau na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega
nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Mwathani arogoco. Ruthu Kimani ndũkĩnguhĩrĩrie na ihenya na mũtikainĩre Bishop rwĩmbo rũu arega kũrĩa ũguo.